nĩ ngatho tumwitaga Lucy Ng'ang'a rwĩmbo rwĩtagwo Mbeu ya Ngai na rwatũkinyeria wega thinacara rũcinĩ. Ukiri mwega nĩndakũnyita ũgeni nĩndakũgeithia na ndakũgeithia andũ mageithanaga ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria nĩgetha tũtwarane hamwe nawe nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ gagũkaribithia Mũhĩa wa Maina atumenyithia ũrĩa gũikarĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ciĩgiĩ maandamano ma mũthenya wa ira na ũrĩa kũragĩtindire na ngehoka mumona mahinda mega na wa Karura mena Shiro. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ na atongoria a makanitha nĩ makomithĩtie ciĩko cia njũragano kiundutho iria ikoretwo igĩtabanio nĩ honge cia ũgitĩri irongoreirie andũ matarĩ na ũcuke. Kũrĩa mwena wa Mombatha tungatĩri moigĩte nĩ nginyagia bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mĩaka ĩrĩ mĩthiru ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna ikinyĩrio ihoto ciao. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ arĩa marenda thigari iria ikuruhanĩtio na njũragano icio inyitwo na irũgamio mbaũ-inĩ nĩguo kĩhoto kĩrũgame. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Kanitha-inĩ wa ACK gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ kuo mbeũ njĩthĩ magomanĩte na gũtabania igongona rĩa kũririkana arunao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Na thutha wa igongona rĩrĩ mũtungatĩri akĩũria thirikari ĩtigĩrĩre ihoto cia arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ciathingatwo nĩguo gũkinyia mũthia ciĩko cia njũragano gũkũ bũrũri-inĩ. Let us provide justice to our brothers and sisters ambao walilala, kwa sababu hakika tuna imani na matumaini pale ambapo patakuwa na justice then amani itapatikana. Those people ambao walifanya matendo haya maovu, kwa ombi letu ni kwamba washikwe na wapelekwe kotini. Tulikuwa na wao kwenye mstari wa mbele, wakapigwa risasi, wakauliwa, na wale ambao waliwaua si watu wengine, wale ambao waliwaua ni polisi wa serikali hii. Ndio maana rais ametoa compensation, otherwise ingekuwa si polisi ambao waliwaua watu, rais asingetoa compensation. Makiuga he bata hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire ithurano nene, atongoria mahunjie thayũ nĩguo gwĩthema na ciĩko cia njũragano bũrũri-inĩ. Mbele yetu kuna uchaguzi mkuu unaokuja, kwa hivyo uchaguzi huo tutaanza kujenga kuanzia sasa. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba ujengwe saizi, na wale ambao ni magunzi ambao hakika ambao wanatumika, ombi letu ni kwamba tafadhali serikali muna nguvu na uwezo wa kufanya ambayo inakana tuyafanye. The best memorial service we can give to our fallen patriots is to demand for justice, and we continue to demand accountability and good governance for our country Kenya. Sisi wamama tumechoka kuzika vijana wetu. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wanadhulumiwa. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela. Wamewasha kandoli yao, wamekumbuka wale wamekufa, wamesema atumewakubalia na imeisha kwa njia ya amani. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na wahunjia dini ya Ithĩramu nĩ maroria mbeũ njĩthĩ rũciaro rwa Gen Z kũririkanaga arunao arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri makĩrũrũngana na njĩra ya gũthaganagia mahoya ma mwanya makĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu. Moigĩte mĩrũrũngano ya o mwaka tarĩki 25 mweri wa gatandatũ yahota kũiga mĩoyo ya aingĩ hatĩka-inĩ. Magĩtongorio nĩ Sheikh Abubakar Bini na Abdulaziz Mohamed. Ningĩ nĩ morĩtie andũ ethĩ gũthiĩ na mbere kũririkana arunao
o makihunjagia ndumiriri ya thayo. Ni riboti ya mwandĩki Salome Murugi iria tugukorwo tukiamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tuthie nja bũrũri rĩu na mĩhang'o ya ũhonokania ĩraingĩra nduko ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ũmũthĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩ ya gĩthingithia ĩrĩa ĩragomeire bũrũri wa Venezuela. Gũkinyagia rĩu andũ 235 nĩ mandĩkithĩtio gũkorwo nĩ makuĩte na angĩ makĩria ma 500 makahonokio marĩ muoyo. Mũciĩ mũnene wa Caracas hamwe na mũciĩ wa gĩcũa-inĩ wa La Guaira nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo mũno nĩ mogwati ma ithingithia kana mĩtino ĩyo yerĩ ya gĩthingithia. Ataaramu a maũndũ megiĩ ithingithia kuma bũrũri-inĩ wa Amerika maugĩte gĩthingithia kĩa mbere kĩrarĩ na ũritũ wa 7.2 kĩracoka kũrũmĩrĩrwo nĩ kĩngĩ kĩa ũritũ wa 7.5 na gũcũngĩrĩra ũthũkangia mũnene. Wow. Riboti yo ya kĩhaku kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela ĩtũhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thinacara ĩrĩa ĩrahĩtũkio ndagĩka 6 nĩ kwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi Notana Inoro FM ihinda rĩtarĩ kũraya. Rĩu tũhiũke kũrĩa ndũnyũ-inĩ na werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũhanyũke thoko-inĩ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kwale mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Waru ikonia rĩa kilo 50 thoko-inĩ ya Kwale Rongai Kajiado ya Rũgongo irendio ciringi 4,000. Baketi ya waru ikendio ciringi 1,000. Kabici imwe irendio ciringi 50 narĩo ikonia rĩmwe rĩa kabici rĩkendio ciringi 1,300. Minji itarĩ njũe kacuku imwe ya kilo 2 irendio ciringi 180 narĩo irebe rĩa minji rĩkendio ciringi 900. Karati ikonia rĩmwe rĩa kilo 140 irendio ciringi 5,000 nayo baketi ya karati ikendio ciringi 900. Nyanya kilo 1 ikendio ciringi 100 nakĩo gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio o ciringi 100. Ngĩribotera Inoro FM kĩgũithiranĩria ciĩgiĩ thogora wa indo thoko-inĩ ya Kwale Rongai Kajiado ya Rũgongo ngĩtĩka wa Cuka wa Kĩarie. Tũingĩre thoko-inĩ nene ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratũtarĩria ũrĩa indo citiganĩte cirendio thĩinĩ wa thoko ĩyo. Tukimurika mathogora mwanya thoko-inĩ citũ nĩ ndĩkinyĩte thĩinĩ wa thoko ya wendia wa irio thĩinĩ wa mũciĩ wa Olkalau na mathogora mahana toũ. Waru irebe cirauma gatagatĩ ga ciringi 550 nginya ciringi 600. Kabici irendio o imwe gatagatĩ ga ciringi 25 nginya ciringi 30. Ngwacĩ cirendio gĩbango gĩa 5 ciringi 100. Irenge rirendio o rĩmwe ciringi 150 na nĩo nĩ kũringana na mũigana warĩo. Nyanya cirendio o kilo ciringi 60. Ibaĩbaĩ narĩo rĩrendio ciringi 80 kũringana na mũigana warĩo. Avocado irendio gatagatĩ ga ciringi 25 nginya ciringi 30. Kuma thoko-inĩ ya wendia wa irio ya mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua wa Olkalau njĩtagwo Patrice Simbili. Na macio nĩ mũtũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria onjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Mathogora maido ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Mali aliona hambusini Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyakaka, Huruma, Yamobi, Maili 4 Huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni ngemishia Inoro FM. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho na rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 ukiri mwega we muthikiriria wa Inoro FM nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
Magona Mozamaki, Inyamweka Shapa, Onomona, Kaleshura Kararia, Baimi, Ashoa Yuko, Kadewe, Monino, Mobile, Narora, Yoreno, Westiagai, Urujoka, Ela, Neshokyo, Namoro, Keriko, Ronemwaki, Ogono, Guareganu, Mokanino, Morega, Metagwo Shangilia Melodies hari mundu kujititie kifungo kimwe na chorus reke thome thiini wa ibuku ria Aroma 15 muhari wa 13 ekugo na riri Ngai mwene kirigiriro gitu arotuma muyuragwo o kuyurwo ni gikeno ona thayo tondu wa uria mwitikitie nigetha mukiragiririe kugia na kirigiriro ni undu wa hinya wa Roho Mutheru njokere ringi na riri Ngai mwene kirigiriro gitu arotuma muyuragwo o kuyurwo ni gikeno ona thayo tondu wa uria mwitikitie nigetha mukiragiririe kugia na kirigiriro ni undu wa hinya wa Roho Mutheru Uguo niguo kiugo kirauga rucini rwa mothe tukiambiriria mwathani atorane hamwe nawe atindanie hamwe nawe na ngehoka ni warahuka wakamano wa kirere ni ndakuona waria mukurino ni nguonire oro nawe ni warahukire mundu gwitwo wamuna Michael Jogu wa Kivirigwe urauga we mwarahuku rucini mama Ken wa Varisho orona Ken ndona ni arikitie kwarahuka Mugo wa Bidani ni ndamuona mena ndirangu wa famkomokirire tene na maina wa maguru marahuketi to wa Shai Marigiti omothe ndiraguthikire gukubera-ini Marigiti Mary Kiaragana urauga we kuo rucine Admiro wa Keng'ori na ndereba Thagia urauga ni warahukire rucine toni wa tukutuku thank you very much Dikon Masharia Mugambi AIPCL Shao MC Majipia geithiria waina muno Mwatha Bob wa Makoboki Boroma Tigari kuma mwena wa Nyeri Mwalimu Kemani wa Mayoyo Gathanga thank you JM Menge asante sana Mwalimu Jago ni kumakagira Kadara Sami kama Wairaya Sun City wa Matara Mwaniki Giga kuma Korea mwena wa Nyahururu MCA Maina wa Magoro thank you na Steven Gamba kuma Kiregero Subukia ni arikitie kwarahuka na Simba wa Subukia Aganyox athi nake no guthiathia ruhi wako White John Muthoga wa Kiamatheri thank you na mundu wetagwo waria ni ngumuonete asante sana Jaba wa Makutano Masaga na John Githenya kuma Hilti Timboroa Jaba MC Gathi Eliza thank you very much Charles wa Gas asante wa Kamoneda Mona na pole sana kure muthuri murata wakwa kuma kure Eldoret gwitwo Johnny Jage na Johnny Jage ni Reverend Chaplain John Jage ni gutigwo ni maitu wao ogwitwo Jane wa Jage pole sana Mujiristi original thank you good morning na ukiarahuke owega no tide wega gitao muthe titawaitito muthe arauga nake ni mwarahuku rucini rwa umuthe tukwamba gukinya hau Namoro keriko ne mwaki Ogono guarega nu mokanino Morega kwiro Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Miss Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Igoro no igashina mungu ni kwarahuka na riu turenda kwamba kwariria murimi mureithia wa mahiũ ni ukoretwo ugitindikana na mahiũ maku ukeyuragia kagwathire atia tondu ri kindu wonaga gwakinya ni maundu megie mahiũ maku wikaraga o githiaga hathara nene ni tondu warahukaga rucine ugetha kahuirubaro na to kahuirubaro gwetha ugetha ikonia ati nigetha ukamathire kana ukaharaharire ng'ombe ciaku nigetha uthie ucio ti urimi wa ng'ombe urarima ucio ni urimi waku wa gugukenagia na gukuigaga busy na gutiri undu uraguteithia oro na hanini niki
ng'ombe ciaku kana mahiũ maku kana ngũrwe ciaku kana ngũkũ ciaku nĩ igũbatara ũkorwo ũkĩrĩma kĩndũ gĩtagwo kilimo biashara, na nĩkĩo Nice Choice Animal Feeds makũreheire irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio cia mahiũ kuma Dairy Meal, Maize Jam, Sour Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ikoragwo ithondeketwo na macini cia teknolojĩ ya kĩrĩu nĩ tondũ wa quality na tugaga ciĩna wega wa gĩkĩro kĩa igũrũ na itigaga mahiũ maku magĩa riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ iroka kuma kũrĩa kana ironekana thĩinĩ wa nduka cia kwendia irio cia mahiũ na kũu kwanyu. Ningĩ ũngĩthiĩ kaunti o kũrĩa ũkoragwo kana nĩ Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua, Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mĩtu maita merĩ, mũtu wa Nice Extra Premium ũcio nĩ mũtu wa ngano, mũtu wa Nice Extra Premium nĩ mũtu wa ngima, na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Na to ũguo tu, Nice Digital City nĩ ho kũrũgama nĩgetha wĩke maũndũ maku. Kana nĩ conference mwĩnayo, kana wĩna ũrenda gũkoma kũu, kana nĩ kĩndũ ũrenda kũgũra, kana nĩ mbia ũrenda kũruta kana kũiga, kana nĩ kũnyua maguta nĩ marĩ Shell hau mũthikĩrĩria, waingĩra Nice Digital City ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo nĩguo twaria mũthikĩrĩria rũcinĩ, wambĩrĩrie mũthenya waku no wambĩrĩrie wega nĩgetha ũgĩthiĩ harĩa ũgũthiĩ ũtinde wega na andũ megwĩtwo Nice Digital City na nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra njega. Na mũthikĩrĩria rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwambĩrĩria mũthenya waku na njĩra njega. Rĩu ningĩ tũgĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwĩrutanĩria, tũkwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwĩrutanĩria, na to kwĩrutanĩria nĩ kwĩrutanĩria na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ twarĩtie nawe haha igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mwene kana andũ arĩa matwarithagia boda boda matũteithagĩrĩria harĩ maũndũ marĩa twĩkaga ma o mũthenya o mũthenya. Mũndũ wa boda boda nĩwe ũkwĩrwo aguthũkie mwana thukuru, mũndũ wa boda boda nĩwe ũkwĩrwo aguthũkĩre ndawa na hau hetagwo pharmacy, mũndũ wa boda boda nĩwe ũkwĩrwo ambatia gĩtĩ gĩkĩ, batia ũrĩrĩ ũyũ, ng'ombe ĩno twagũra na haha mĩkue, ndĩrenda gũtwara mbũri ĩno thoko, mĩkue, ũkue mbũri na ũkue mũndũ na ũkue andũ angĩ erĩ. Andũ arĩa marutaga wĩra wa Kanoenoe kana Gapower Soul makuanaga marĩ erĩ kana marĩ atatũ. No nĩ ũĩ atĩ nduthi kĩndũ gĩa bata mũno nĩ injini ĩyo yayo, tondũ nduthi nĩ power, nduthi nĩ hinya ũrĩa ĩkoragwo naguo wa kwambata irĩma, nduthi nĩ hinya ũrĩa ĩkoragwo naguo wa gũtuĩkania na maũndũ mangĩ ta macio. No andũ aingĩ matiũĩ atĩ injini nĩyo ngoro ya nduthi, na matiũĩ atĩ nĩgetha injini ĩyo ya ngoro ĩhote gũkorwo ĩkĩhũra wega, ĩhũre injini kana injini ĩhũre wega, ĩtware maguta wega haha ĩtwaraga kana harĩa kĩraci-inĩ, ũtige gũtindaga ũkĩruta heho, ĩthambie injini, ũrabatara ũiro mwega. Nĩkĩo kambuni ya Shell ĩgwĩcirĩtie na ĩgakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya gũkũhotithia we mũtwarithia wa nduthi kũruta wĩra waku na njĩra njega na hũthie makĩria, na magakũrehera ũiro ya injini ĩgwĩtwo Shell Advance AX7 na ĩkoragwo na mawega mĩthemba mĩingĩ. Shell Advance AX7 ĩmenyagĩrĩra na ĩgatheria injini yaku na gĩcunjĩ kĩnene makĩria ya injini iria ingĩ. Shell Advance AX7 ĩkũhotithagia gũtwarithia nduthi yaku ũtegũtinda ũgĩthiĩ service ihinda iraya gũkĩra ũiro iria ingĩ. Ũguo nĩ kuga kũruta wĩra ihinda iraya na ũhonokie mbeca makĩria. Shell Advance AX7 nĩ ĩteithagia nduthi yaku kwaga kũnyua maguta kwa wĩingĩ na koguo ĩgakũhonokeria makĩria ma ciringi 11,000 harĩ o mwaka. Shell Advance AX7 tũmĩtaga upgrade ya power. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ ũrenda gũkorwo kĩrĩma kilimo biashara. Kilimo biashara wambaga kũrora harĩa wakĩire mahiũ maku, na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mwanya ng'ombe kana mahiũ maku nĩ kĩrĩa mararĩa. Nĩ ũĩ kambuni ĩkoragwo kũrĩa Nice Mwea ĩtagwo Nice Choice Animal Feeds. Ĩno nĩ kambuni ya irio cia mahiũ, mendagia Dairy Meal, Maize Jam, Sour Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Macini citũ nĩ cia ũgĩ wa kĩrĩu mũthikĩrĩria, irio ikoragwo ciĩna standard ya igũrũ mũno na mahiũ maku maikaraga mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, nawe ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ mũthikĩrĩria igokana kũrĩa matuka-inĩ ma kwendia indo cia ũrĩmi na twĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua, na harĩa hĩndĩ ũgũikara wonera ũritũ yahĩtũka mwena ũcio. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Rĩu ningĩ wenda kũrĩa ngima njega yaku na famĩlĩ yothe, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium,
keki, thabutha na indo iria ingi, Nice Extra Premium ngano, na nitukoragwo na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, na maundu mothe tugaga siri ni Nice. Undu uria ungi wa bata ni haria ukwenda kurugama haria Shell ya mwena wa Nice Digital City, wikire besha ugure indo supermarket, na ningi no ukome kuna no wikire surprise birthdays, na ningi no wikire mishamanio kou ya kanitha kana ya mathukuru. Wetereire ki maundu mothe tugaga siri ni Nice, no guo niguo kuri. Kongo ni mutwarithia wa nduthi na Kongo o thutha wa wiki igiri ni acaragia ciringi 600 agathia kagura wiro. Agura wiro ningi thutha wa guikaranga wiki igiri akagura wiro ungi. Kongo kiria tataukitwo ni ati nduthi yake ni fataraga power, na mahinda macio ratinda agiteanga ekwa makanika, besha icio nyingi ratinda agiteanga akiguraga wiro wa ciringi 600 ni ihuthitio na njira njega. Na to Kongo tu, thuo ni mutwarithia wa boda, na to thuo tu, ona Kimani ni mutwarithia wa boda, ona Kamande ni mutwarithia wa boda, na uria magire ni gukorwo makimenya ni ati Shell ni makureheire Shell Advance AX7 ihotithagia gutwarithia nduthi yaku tegutinda ugithie service kwa ihinda iraya, na ni gukira mawiro maria mangi. One kuga ni ukuruta wira ihinda iraya no honokie besha makiria. Shell Advance AX7 igateithia nduthi yaku kwaga kunywa maguta kwa wingi, uguo kahonokia mabesha cia maguta, na ningi gakonokeria besha ta ciringi 11,000 hari o mwaka. Muthikiriria ciringi cio 600 uragura o thutha wa wiki igiri ni besha ungihonokia wina Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 tugaga ni upgrade ya power. Mutwarithia wa nduthi afataraga power, mutwarithia wa nduthi afataraga kunyihanyihia mahinda maria rathie garage, mutwarithia wa nduthi afataraga gukorwa kinyihanyihia mahinda maria rathie kuria gwika service, na nikio wina Shell Advance AX7 ndumiriri yaku igakinya wega no gakorwo teithikite na njira iria njega. Wetereire ki Shell Advance, maundu maku ni megukorwo magirite na njira njega, noguo niguo kuri na hatiri undu wa gucoka na thutha. Maundu maku magire muthikiriria rucini rwa muthi no gakorwo gitinda wega. Riu hatiri undu ungi ni thinashara nehitukitie ndagika 30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Nagikorwo ni hindi urarahuka guku ni kwa Inoro FM. Maundu ni maingi maria mari kuo. Muthenya wa Wednesday thirikari yatwirire tukaumira andu ni makaroka mawira, ciana ithie mathukuru na gukorwo maundu magikika uria kwagiriire. Ede muthenya wa ira mathaini ma thaa 10 rucini maabitha borithi marokirire na nyambo marahinga barabara cia kuingira mucii munene wa Nairobi. Andu aria marari na ngari ciao marerwo macoke micii, ngari cia muingi iracokithio, o tiga hihi mundu urari na gitumi kiega niwe urakorirwo agitikirio gukorwo agithie wira. Ede nituronire maabitha borithi andu makirungana guthie kuria parliament kana kuria bunge, amwe ao ni marakorirwo makionanwo nao nginya kundu andu makoragwo na mawathe maratungagio bara mbukirira ngucanio. Ni maundu maingi muno marahanikire muthenya wa ira. Family cia aria moragirwo magithio na mbere na kuria kihoto kiao, makiuga besha ticio mendaga, magienda ciana ciao ikorwo ci muoyo, na ona makiheagwo besha ri athigari kana maabitha borithi aria moragire ciana ciao makorwo magikinyokirio makinya ma kiwatho. Onoguo honge iria cirwagirira ihoto cia umundu ikoragwo kana ikoretwo igika gwetia kihoto kia andu aria monire mathina. Ni ndatigana na ndeto icio, na Inspector General wa borithi Douglas Kanja ena wira munene wa gukorwo agicarania na guthambia bisha ya maabitha borithi, tondu matuikaga nio mathianagia na andu megwitwo goons. Kama anaweza agikorwo no ahote no nginya athambie bisheo ya goons na maabitha a borithi. Muthikiriria twaria horo wigie kurima urimi wa kilimo biashara. Irio cia Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea.
kwina irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ igathondekwo macini nĩciokire cia technology ya kĩrĩu, ũguo quality ya irio yumaga ĩrĩ yake ya kĩrathi kĩa igũrũ, na kũrora mahiũ maku kana nĩ horo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kana nĩ kuongerera ũritũ, kana nĩ kuongerera iria mũthikĩrĩria, ũrakorwo wĩ mũndũ ũrũmbũĩtio na njĩra njega. Faita nĩ tu, na nĩkĩo tũrakwĩra ũgũthũke nduka-inĩ ya kwenderia cio ũrĩmi hau kwĩna hakwanyu, na twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. No tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium ngano, Nice Extra Premium wa ngima, rĩa ngima omepa, Nice Pure Pishori, mũcere ũrĩa mwega mũno wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice, na toguo tumuthikĩrĩria ririkana atĩ Nice Digital hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩkuo kũingĩra wĩke maũndũ marĩa mothe ũkwenda, nĩ maũndũ megiĩ gũkenia andũ a nyũmba yaku. Ririkana nĩ kũndũ gũgwĩtwo Nice Digital, guthũka hau moja kwa moja na nĩũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Rĩu mũthikĩrĩria, twambe tũkinyie hau, twambe tũikĩrie nĩgetha tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ mũhĩa wa Maina, na wona ciakĩhanda thaa 1 cia rũcinĩ mũthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrora marĩa tũharĩrĩirio na njĩra njega, na andĩki twa mohoro nao me kũndũ kũrĩa matũra-inĩ na makoretwo marĩ standby. Ede muthikĩrĩria mũthenya wa ira nĩ tũronire maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩka, no niĩ ndĩna ngatho tondũ tutinaigua ikuũ mũthenya wa ira, tiga andũ maranyitĩrwo 160 Nairobi na kũrĩa kũngĩ he kũndũ kũingĩ mũno andũ maraikirio ngono. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũragurarire, gũtirĩ mũndũ ũrakuire, ona korwo nĩ tũrathire hathara ya mbeca, tondũ gũkũ Nairobi nĩ gũkĩingĩraga mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũingĩra kuo. Kaba mbeca cikare no andũ makorwo marĩ mĩoyo, tondũ aciari arĩa ciana ciao ikuĩte, aciari arĩa ciana ciao ciũragĩtwo, ona ũngĩmarĩha mbeca cigana, gũtirĩ kĩndũ kĩigana wendo wa mũciari kuona mwana wake emwe, ona korwo arĩ o hau, gũtirĩ kĩndũ kĩega mũciari kuona mwana wake arĩ muoyo. Maabitha a borithi mena wĩra mũnene mũno, mena mbica njũru mũno mũingĩ-inĩ, kunyita andũ mĩgwate, kũhũra andũ, kũratha andũ, kũraga andũ na kuga atĩ oneo thirikari. Na twauga Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja ena wĩra mũnene mũno wa gũthambia mbica ya maabitha a borithi arĩa kwĩrĩkanaga atĩ nĩ manyitanagĩra na mĩkora kana guns. Tiga kũrĩa Gĩthũrai tũronire kwĩna maũndũ matarĩ mega, andũ kũiywo mbeca hau na tũthimũ na kĩ. Maũndũ macio mangĩ mothe matirarĩ moru mũno, no andũ kũhũrwo, na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma maabitha aitũ a borithi makorwo na marũrũ maingĩ na kũrakara kũingĩ na mathũgũta. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Onjoria mwena wa Moro gũkũngũĩra thayũ ũrĩa ũratindire ũhunjĩte taũni ĩyo mũthĩ wa mĩrũrũngano. Atongoria makanitha kũhinyĩrĩria thigari iria cioragire mbeũ njĩthĩ mĩaka 2 mĩthiru cikio ngono na ithitangwo, na andũ 235 gũkua kumana na mĩtino ya gũthingitha kana gĩthingithia bũrũri-inĩ wa Venezuela. Macio na mangĩ maingĩ nĩ wona cihanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Haya, karibu sana Jama. Asante sana Jeff Dirayu. Good to see you again. Na rĩu ndĩna ndeto ndĩrenda gũkũhe cia kũrĩa gwitũ gĩcagi. Hohoro.
Gwitu gicagire ti kuraihu muno na Nairobi kuma nginya muciĩ nĩ kilomita 25 nĩ ritho na iniũrũ nĩ ibucia gwitũ rĩ nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe kũrĩ Njaruo kũrĩ Baruya kũrĩ Gĩthii na ithuĩ of course na Gĩkũyũ na andũ arĩa angĩ othe rĩu rĩ thengia gũkorwo twĩ hakuhĩ na Nairobi rĩ kũrĩ kaũndũ gatonyerera itũra rĩu rĩa Thamanda kwa Mindo na kunako ga ikundi itarĩ njĩtĩkĩrĩku kana ikundi iria njĩkĩrĩre mũkana ũraria ũhoro wa Kikuyu constituency itũra rĩu rĩa Thamanda na kũrĩa kũrigicĩirie yes na twaragia gũkũ andũ arĩa magĩsupportaga ũndũire magagĩũka gũtũruma gũkũ makiuga tũtiramenya ũrĩa tũrauga rĩu rĩ nĩ meharĩrie wega tondũ kũrĩa gwitũ nĩ gũkuĩte anake aigana makinya erĩ makuruhanĩtio na ikundi cigana ikundi ithatũ ikundi icio igĩrĩ ici cia ũndũire ũrĩa mũhĩtũke nĩ mahinda na ciĩkuo tondũ marahunjia kĩrĩra kĩrĩkũ kĩrĩra kĩrĩa kĩogomu piũ anake mĩaka 19 mĩaka 20 mĩaka 21 na horo cio wĩ gwitũ gĩcagi na nĩ mũnene mũno ndĩrahũrĩre cibũ wa gwitũ wetagwo Rĩbũthĩ ndĩramũria mũthuri gwathire atĩa gwakinyire atĩa haha akĩnjĩra nĩ marageria kũrora ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio he handũ itananyita wauga Gĩkũyũ gũikaragwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe rĩu kĩrĩra gĩkĩ rĩ kĩraheo aũ ithuĩ ya Gĩkũyũ andũ a kĩrĩma nĩo maraheo ũhoro ũrĩkũ makaheo kĩrĩra gĩgakinya kũ macotwara irima turarĩ mathiko he mwĩrĩ twathomaga nake wĩtagwo Wanjikũ na ndĩraigua akũmithia gĩko kĩu mũno tondũ mwanake wake nĩ erĩgĩte gũkuĩra harĩa KU Rĩbaro na ndĩraigua akũmithia gĩko kĩu mũno akiuga rĩu gũkũ rĩ gũkũ ti kwa maũndũ marĩkũ macio tondũ magĩũkaga mũndũ agĩkua rĩ nĩ maperformaga nĩ makakorwo na rituals ona thiĩ ka nĩ Wednesday na kũu Gacuthi he mũndũ wa nduthi wakuĩte na nĩ marĩ kũu makuanĩte andũ atano ũguo nĩ aingĩ mũno na to kũu gwitũ by the way ũhoro ũyũ wĩ kũndũ kũingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ na ndiũĩ nĩ kũraumire na anyway ũguo nĩguo kũrĩ na aciari memenyerere no rĩu marĩ ũguo nĩguo kũrĩ ndiũ no watũrogire akorwo ti ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda nĩ njohi akorwo ti njohi nĩ ndawa akorwo ti ndawa nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩa tũkĩragwo atĩ nĩ deadbeat father akorwo ti deadbeat nĩ kũrerete kwa ũguo gũtinda mũndũ atekũruta wĩra na kwaga ũigĩrĩrĩki no rĩu gĩkĩ kĩraheanwo nĩ marika marĩkũ nĩ athuri Gata anake no marahĩngĩca arĩa angĩ gatarĩ o anake katarĩ u rĩ niĩ rĩ ketige kuga ũguo tondũ gũkorwo ndĩraria ũhoro ũcio nĩ wa kĩeha ndakũra nĩ angĩkorwo nĩ ũndũ ũrakinya mĩoyo ya andũ ĩkora rĩ nĩ ũhoro ũrabatara attention na guoko gwa thirikari mathiĩ Thamanda kaĩ Thamanda ithe ndauga nĩ kilomita 25 kuma haha nginya gwitũ mũciĩ nĩ 25 kilometers hĩndĩ ndaikaraga Kamakisi rĩ gwakwa kwarĩ kũraihu gũkĩra gwitũ gĩcagi nĩ ũhoro serious arĩa marahunjia kĩrĩra kĩheanagwo tukũ kana mũthenya mekuo mũno matũraga gũkũ maragia makiugaga atĩ nĩ ndũkauge kiugo kĩu tondũ rĩrĩ ona nĩ kũrambĩirie kũgĩa njohi ĩretanio na tũmaũndũ tũrĩkũ rũcinĩ ndacoka ndarikara rĩndĩ anyway nĩ ũru mũno reke ngwĩre aciari maumire ona gũciarai matũraga manegena by the way niĩ nĩ nduragwo mũno gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩthĩ mũndũ ũngĩrakũria bũrũri very unfortunate mũndũ waciarirwo akĩrerwo acoke anyitĩrĩre family kana ambĩrĩrio na mũciĩ wake akĩrũgamie mũciĩ wake na arĩ ũcio tu peke yake na tareke ngwĩre ndeto ici na kũu ciaragio na mĩheho tondũ ũngĩaria ũhoro wa icio irĩra rĩu nĩ ũkũinũka ũruma kwaga kũinũka tondũ ngakua maigana kaĩ mũtũraga kũi Ngai kaĩ Ngai jama mũciari ũciarĩte mwana wake akamũthika nĩ tondũ wa gĩkundi mũcoke mũrĩ ngũinũka kũ rũciũ ndĩ kũu tene thaa 8 gakorwo hau saa 8 ngoja mimi hapo mtaona kĩrĩra tũtikĩũru kĩrĩra nĩ kĩega no nĩ kĩheanwo kĩrĩa kĩraguna andũ kĩrĩa gĩtaratũguna rĩ nĩ kĩhetũke nĩ mahinda o ũguo tũciugo nini nĩ kĩhetũke nĩ mahinda no kĩrĩa kĩratũguna nĩ kĩega na nĩ kĩrĩmĩrwo ici ingĩ rĩ
ici ingĩwacha tuachane nayo aciĩkuo tondũ nyingĩ rĩu mũno. irĩra ici ĩto cio ciagĩthire cakahora Nĩcio ici. ngũrani karĩ ĩrĩkũ nĩcio icio to ũrĩa kĩrĩa gĩakĩrĩ gĩokanĩte na mahunjio ma kĩndini rĩu gĩkĩ kĩroka na maũndũ ma ũndũire irĩra icio ciĩkuo na cia ũndũire na cia kanitharĩ nĩ hĩtũke nĩ mahinda Okay. na ndauga ũguo itekwĩhitha very good tuthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo nerauga atĩ Nairobi ngwendaga gũthoma na Gĩkũyũ Nairobi yafungwa ũngĩuga atĩa na Gĩkũyũ Nairobi kũhingwo yothe nĩguo nĩ ũhoro wa ma Nairobi nĩ ĩrahingirwo mũthenya wa ira thutha wa maabithaa a borithi gũkorwo mekĩrĩte nyambo cia kũhinga njĩra ciothe cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũ mĩhang'o ya o mũthenya na matuka makĩhingwo. Mbica ya mbere ĩronania hekĩrĩtwo nyambo harĩa Kangemi, mbica ya kerĩ maabithaa a borithi magĩikia tear gas, mbica ya gatatũ maabithaa a borithi mahingĩte kũrĩa Ruiru bypass, mbica ya kana nĩ maabithaa a borithi makĩhũthĩra thĩgĩngĩ kũhinga kũrĩa Bunge, na mbica ya mũthia nĩ imwana igĩthaka mũbira kũrĩa Thika Road. Mbica icio ciothe nĩ mbica cia mũthenya wa ira ona thutha wa Murkomen Kipchumba gũkorwo erĩire a Kenya magakorwo makĩroka wĩra maabithaa a borithi marokĩrire tene mũno marahinga bara. Na rĩu ũndũ ũrĩa wakĩeha nĩ atĩrĩrĩ Murkomen ndarakĩaririe hwainĩ biũ ngũkũ itanacoka kĩaga araririe aroiga atĩrĩrĩ andũ 99% gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana maratindire mawĩra-inĩ mao kama kawaida. Mau nĩ maheni maumĩrĩte ta ngwacĩ maheni moru piũ na aronire kwa andũ ta rĩu na taũni ĩrakĩrĩ kĩberi gũtirarĩ andũ gũtirĩ kĩndũ niĩ tondũ ndĩraumire haha thaa 4 na kĩndũ rĩ ndirathiĩ na kũu Kiambu Road gũtirarĩ oro nao ũngĩrora harĩa hegwĩtwo nona kuma haha embassy ya Dubai gũthiĩ nginya harĩa St Andrews roundabout ya University way roundabout gũthiĩ nginya Central gũtirarĩ ona kahĩ ũguo thigari irarĩ nyingĩ gũkĩra raia kuma hau rĩ wambatĩre ũguo ũthiĩ igũrũ uthi harĩa museum wambate igũrũ umire Parklands ona kĩũguo ona ndũngĩona kĩndũ ũguo Murkomen ikia maitho aronire andũ anyway tathikĩrĩria harĩ mũirĩtu wĩtagwo socialite ũyũ rĩ arakorirwo akĩũra andũ kana akĩanĩrĩra thutha wa gũkorwo onete mwanake ũrendaga kũmũhikia aramwĩrire niĩ rĩ kĩhiko nĩ koragwo arĩ ũgwati mũnene niĩ ndingĩenda maũndũ ma kĩhiko nĩ kĩrĩ ndiro kĩhiko nĩ kĩrĩ ndiro na mĩtino mĩnene mũno o tiga hihi ũkorirwo na ithito rĩ kĩhiko ndũngĩhota gũikara thĩinĩ wakĩo ciĩ karatathi-inĩ kau gakenda socialites nĩ aya airĩtu aya makoragwo marĩ athaka mekĩraga mbica ciao kũrĩa mĩtandao-inĩ ya ũkinyanĩria na makenjipondoa piũ mũndũ akongerera ũrĩa after rĩa acio rĩ aramwĩrire nĩ ekũmũhe mbeca nyingĩ mũirĩtu aramwĩra we ndarĩ na bata na kĩhiko. Aya arĩ mũndũ ũngĩ wĩ haha aranyitirwo nĩ mũtumia wake atũraga manegeranagia na mũtumia wake akamũria njung'e ũgũtũra monyuaga njohi nginya rĩ nake akamwĩra atĩrĩ nima ndarora rĩ nyonaga matandekĩrĩirwo ithito nĩkĩo itakauma kũrĩa kwa mama pima mũthuri ũcio rĩ arĩ mũthuri mũthomu agĩbutwo wĩra nĩ kũnyuaga njohi o mũthenya na ũmũthĩ by the way rĩ mũthenya wa gwĩcũrania maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia yothe na njohi rĩ tarĩu kũrĩa engineer rĩ kũrĩa Kinangobu ĩroraga andũ ta kũbucia ĩyo ndĩraiguĩretwo gathuri ngui njohi piũ Jeff kogũtheka ĩkĩũragĩte andũ 5 ndatheka tondũ wa rĩrĩ rĩu harĩa nyakĩo nũ wamĩtuire ũguo rĩu ti gathuri ngui nĩ marĩ yarehire thĩna njohi rĩu rĩ nĩ kwarehĩtũkĩtio watho Nyandarua atĩ njohi ndĩrĩendagĩrio icagi-inĩ irabu itikeendie rĩu kũratuĩka ndathikagĩrĩria gavana rĩ Badilisha rĩ nĩ ũrenda ũmũhũrĩre atũtarĩrie ndaigua rĩu ta maregwatia kũrĩ na andũ maroimire kwanja maraugire nĩ andũ akwanyu Gĩkũyũ Kiambu marathiĩ na probox makaingĩra harĩa flyover magathi makiũrũragia njohi hwainĩ magacoka ku magacoka na gũkũ gwitũ kaĩ andũ acio matangĩkĩrũgamio tũrorere Business Daily. Gatheti ya Business Daily karatathi ka mbere ndeto iria ihetwo ritũ nĩ ũrĩa kũratindire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa ira biacara nyingĩ
itinahingũrwo tondu ona andu aria mararĩ na ũmĩrĩru wa kwenda gũka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi kũhũra biacara matingĩraingĩrire. Barabara ciothe Mombasa Road, Lang'ata Road, Waiyaki Way, Thika Superhighway, Gong'u, Kiambu Road oro hamwe na kũngĩ arĩa mararĩ na ngari cia mũingĩ marakinyaga harĩa nyambo irugamitio nĩ borithi magakorwo makĩrwo macoke na mĩciĩ. Ona barabara ya Bunyala kũrĩa City Stadium, Kenyatta National Hospital, mĩthungũko yothe nĩ kũrarĩ na nyambo cia maabitha borithi arĩa mararigagĩrĩria andũ. Maya marahanĩkire ona thutha wa thirikari kwĩra andũ mathiĩ wĩra o ta mũtugo. Ona mwaria wa thirikari Isaac Maigwa wa Mwaũra nĩanĩrĩire atĩ mũthenya wa ira tarĩki 25 Juni ũngĩrarĩ mũthenya wa wĩra o ta kawaida, no nacio thigari irarĩ na maũndũ mangĩ irecũranagia. Taũni cia Nairobi, Kiambu, Naikuru, Mombatha hamwe na Meru kamwe na kũngĩ. Ona no ũrĩigua mohoro-inĩ maitũ na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ahũri biacara maratara hathara materĩga kuona tondu ona agũri matirakĩhotaga kuma nyũmba. Ngathĩti ya Business Daily ũgĩikia maitho nĩ ũgũkora mbica ona tuona kũrĩa Taifa Leo yoria thigari irarũgamĩtie marandiroba barabara-inĩ gũtangĩrĩ na nduthi kana ngari ya mũndũ kĩũmbe kana ya mũingĩ ngĩrathire mũthenya wa ira. Nayo ngathĩti ya The Daily Nation ĩroiga na ngathĩti ona ya The Standard ĩroiga thirikari nĩ ta kwĩtigĩra ĩretigĩra raia ayo. No ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga lauga ati lockdown nĩ kũhingwo kwa bũrũri na maabitha borithi marekĩrire mĩgĩko barabara-inĩ iria nene cia kũingĩra mũciĩ wa Nairobi. Marakorwo makĩhithĩrĩra kana marakorwo makĩhingĩrĩria andũ arĩa marendaga gũthiĩ kũrĩa bunge-inĩ na marekĩrire kĩndũ gĩgwĩtwo thegenge na makiuga atĩ kũrĩ na mĩkora ĩrabangĩte gũkorwo ĩgĩthoga kĩririkano kĩa mĩaka 2 ya mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo mwaka wa 2024. Kũrerĩkana atĩ maũndũ maya megiĩ gũkoragwo gũgĩkĩrwo mĩgĩko nĩ magirĩtio nĩ igoti, ĩndĩ ũhoro ũyũ ndũnekĩka mũthenya wa ira nĩ amu andũ marokĩrire gũkoragwo kũhinga na gwĩkĩrwo mĩgĩko ĩno, na gwatuĩkĩte kũringana na watho wa igoti mĩgĩko ndĩkanekĩrwo mũciĩ mũnene wa Nairobi mũingĩ ũtamenyithĩtio kwĩtũkĩra njĩra iria mamenyithagio. Thutha ũcio nĩ kũrĩ na andũ marakorirwo magĩikio ngono, andũ 355 nĩo maraikirio, angĩ ao magĩkorwo makĩiywo indo ciao kũrĩa Gĩthũrai, kũrĩa maabitha a borithi arĩa metagwo Fanya Fujo maraguthũkire na marambĩrĩria gũthiĩ magĩikangagia tear gas nĩgetha gũkorwo makĩingata mbeũ njĩthĩ arĩa marakoretwo meyũmbĩte ikundi. Kuma hau andũ arĩa mararĩ kana maragĩthire gũkorwo makĩririkana andũ ao nĩ maroririe maabitha a borithi arĩa moragire ciana ciao makorwo magĩikio ngono na mabutwo mawĩra, ona thengia gũkorwo nĩ mekũnengererio mbeca. Kwĩrĩkanaga kũrĩ andũ 50 nginya 60 makorirwo makĩũragwo. Kũrerĩkana kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ kũratindire kwĩna thayũ mũingĩ, ona ũngĩrora kũrĩa gũkoragwo gũkĩorotwo na njĩra nene gũkerĩkana nĩ kuo andũ makoragwo makĩhũrwo kana gũkoragwo na mbũkĩrĩra nene. Mũthenya wa ira kũratindire gwĩ kũndũ kũhoreru na njĩra nene, nao maabitha a borithi marerĩkana mararĩ aingĩ mũno ona gũkĩra raia, gũkũ biacara na ngari cia ũkui wa mũingĩ ikĩrũgama na gũtirĩ kũndũ irathiaga. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ka mbere, no ũngĩthiĩ karatathi ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ka mũgwanja, ga 10 nginya ga 12 nĩ gũkora ndeto ici ciĩkĩrĩtwo ũritũ. Harĩ kabica kega mũno ke haha, no nĩ kabica ga kĩeha ka arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ na aciari manyitĩte mbica makĩũria thirikari yeherie maabitha a borithi arĩa moragire ciana ciao. Cia hau matongoretie ũyũ akoragwo etagwo ate mũthuri Khalid nĩ watongoretie aciari arĩa marathiĩte kũririkana ciana ciao. Page 2 na page 3 nĩ twamirora na page 4 na 5. Arĩ kabica ngwenda ũrore haga page 5 ka mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na Eugene na Mheshimiwa Martha Karua hamwe na David Maraga makuĩte mahũa maramaigĩrĩra harĩ hakuhĩ na mũkawa wa Serena, nĩho mareyumĩririe mũthenya wa ira hamwe na bamĩrĩ ciarĩa ciana ciao ciakorirwo ikĩũragwo nĩ honge cia ũgitĩri makĩrũrũngana kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Nĩ maracokire moima hau maigĩrĩra mahũa ma kĩririkano marathiĩ kũrĩa bunge-inĩ, marakora borithi maigĩte nyambo
na nginyagia waya matinetekerio kuingira no ni maracokire maraigirira mahwa mao ni gukora mbica ciore kuratindire kundu kuingi ta riu kuria mwena wa Thika Road na barabara itirakire na ngari andu nginya mbeu njithi marahuragira mibira kuo. Kanja wa Kirosho munene wa borithi ni aracokire kwiyumiria kuria mwena wa Gitengera akiuga borithi ni maraigire thayo no gitiri na njira nene hindi ya mirurungano ya muthenya wa ira. No hena mbica ya mundu uhuritwo haha anyititwo haria hakuhi na thiteji ya bathi ya Kencom mucii munene wa Nairobi hindi iria borithi materetekagiria ona ukuingira mucii uyu munene. Karatathi ka mugwanja niho hena uhoro wa kiha kinene pio gia aciari atumia aria morageirwo ciana ciao ni honge cia ugitiri. Ni maraumirire icigo-ini nyingi cia bururi mari na kieha na maithori makiririkana ciana ciao uria ciatunyukithirio meo ni njirungi hindi iyo ya tariki 25 miaka iri mithiru. Guku mucii munene wa Nairobi atumia aya matongoretio ni atongoria mung'ethaniro oro hamwe na ateteri ihoto cia muingi ni marathire kuria nja ya mwako wa bunge na maraigirira mahwa. Magitongorio ni mutumia uretwo Edithi Wanjiku wa Kamau ni araririkanire murio wake Ibrahim Kamau uria woragirwo nja ya bunge. Aroigire atiriri mutumia ugwitwo Wanjiku, ihoya riakwa ni rimwe tu kuri President William Ruto na ni ihoya ihuthuma. Borithi aria moragire ciana citu ni moekaine, manyite meheria utungata-ini wa borithi niguo kihoto kirugame. Ni arakorirwo akiuga mwana wakwa ndangeigananio na mbeca iria thirikari iraturiha ta ngarama ona tukirihagwo ni nginyagia kihoto gikorwo gikirugama. Hena mutumia uretwo Jacinta Anyango, uyu ni mutumia nyina wa kana ka miaka 12 Kennedy Onyango karia kahurirwo rithathi ni borithi kuria mwena wa Rongai Kajiado. Araiga kahi gake koragirwo na nginyagio mothe gutire mundu uri waikio ngono. Araugire we areyumiriti one muthigari uria woragire kahi kau gake. Ona nyina wa Rex Masai Gillian Munyao ona kenora teterithirie ndumiriri ya kwenda kihoto na njira ya guikia ngono thigari iria cioraganire. Kahi gaka gegwitwo Kennedy Onyango ni karia Ruto oragio ciuria ni andikia mohoro thingira-ini wa iregi ori uhoro wa Kennedy Onyango oragia kahi kau ke muoyo ni guoragia kironeka ikaini gakuire. Very unfortunate. Ni uri Gachagua nake page 9 ri arari nandikia mohoro na aroigire atiriri we mutina mona na atongoria aria angi a mung'ethaniro muthenya wa ira aria marari guku mucii wa Nairobi. Arari wa Munyoro na mathata maya Gachagua arari barabara mena mutumia wake Reverend Dorcas magitembea. Gachagua aroigire kurari na jama ya kumuikia ngono irathugunditwo ni honge cia ugitiri ni undu wa kumukuruhania na mirurungano na nikio aratindire kuria gwake mucii wa Munyoro mwena wa Nyeri na bene arakoretwo era mbeu njithi matikae kwiyumiria matikae kuragwo. Aroiga kuri na maabitha ruhonge rwa ugaceru thirikari-ini marakoretwo mamuhe ndumiriri makamwira ati ni kurari na mibango ya kurehe githagathago na njira ya gutuma thigari cikorwo ikiguraria andu matauni-ini ngurani muthenya wa ira. Na nokio we atana kiyumiria ni aritie karatathi-ini kau gakana na ka ngatheti yo ya The Daily Nation ati William nake muthenya wa ira arariku ati ndakiruguria tabarira cio thi wa na mbere hari na mikawa kuratwikera ko kuria gugwitwo Bomas of Kenya. Icio ni turi ciaria na ni ndeto icio ni ndeto mikawa ni au ni ya investor ni investors. By the way tondu irakona mbeca cia muingi kana irakona mbeca cia mundu kiumbe niri Gara page 16 ri page 16 hena cartoon ka muthenya wa muthi na haha ndakora borithi maigite nyambo cikaiganirirwo Nairobi yothe ni hinge kiria ungiona tu no githaa gikoragwo haria bunge-ini. Kanja wa Kirosho munene wa borithi mari na anini yake ni meyumiria maroiga bururi kai wina thayo no menya atiriri uyu moti munini wake one muguni ni kiguni ni kigundo ona gofia no gikira gikofia kihana kia kiria ni sio muguni huyo ni muguni na muthuri ucio ena wira muingi muno wa guthambia mbica ya maabitha a borithi kuonekana gatamari guns. Page ya mbere ya ngatheti ya Standard kurerikana ati muthenya wa ira kiririkano kia mbeu njithi
a Gen Z nä kä ronania thirikari ĩretigĩra andũ ayo na thengia gũkorwo thirikari nĩ ĩrereire mũingĩ atĩ ũgakorwo wĩ mũthenya wa kũruta wĩra kũririkana mbeũ njĩthĩ acio. Andũ aingĩ marokĩrire gũkora barabara ciothe ciĩhinge cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi na mataũni marĩa manene. Maabitha a borithi mararĩ aingĩ gũkĩra andũ, gũkĩonekana atĩ nĩ andũ marahinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩrĩa methurĩire. Marahingire barabara, marakorwo makĩhũra a Kenya arĩa matararĩ na maũndũ marekaga, na ningĩ horo wĩgiĩ kana andũ arĩa marakorirwo makĩhũrwo marahũragwo nĩ kwenda kũririkana andũ ao arĩa makuire. Ũguo thirikari nĩ thirikari ĩtathikagĩrĩria. Nĩ oririo nĩ mwandĩki wa mohoro, president nĩ wĩiguaga we kana we ũkoragwo wĩ gĩtaigua tone deaf wĩtiguo ĩnĩ rĩtwa rĩu ndi harĩa wakomba no nĩrĩo ĩrĩrĩ ha tone deaf nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ tone deaf nĩ gĩtaigua ĩnĩ mũndũ ũtaigua ũrĩa kũrathiĩ. Karatathi gaka narĩ nĩ ũrĩa Murkomen aracokire kwĩyumĩria hwaĩ-inĩ na arakiuga ũrarĩ mũthenya wa kawaida andũ no marathiĩ na mbere na biacara ciao, no ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirarĩ mawĩra mararutĩkaga, ona Kenya ingĩ kũrĩa nenda-inĩ nĩ marakorirwo makĩmũria atĩrĩrĩ, ũraugire nĩ mũthenya wa andũ kũruta wĩra, we ũrona wĩra ũkĩrutwo kũ? Na njĩra ũroiga atĩ gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100 kĩa andũ nĩ marathire na mbere na mĩhang'o yao. Tũigĩre ngathĩti yothe hau tondũ wore ithaa rĩhana nĩ ũndũ wa mũcaũdi na 100 kwa 100. Nĩguo tũkinyie hau. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi rĩrĩa watua itua na wamũra atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩma, nĩma no ũkorwo gĩka wega, no ũkorwo ũgĩteithĩka. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Embassy na Embassy ĩkĩeni nayo kĩeni Nyĩrĩ. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ atuire atĩ we arĩrĩmaga ng'ombe cia iria, na reke njĩtĩkĩre ona thĩinĩ wa Kenya ti andũ aingĩ mangĩrĩma take. Wona watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake na wone nĩma ũyũ ti ũrĩmi wa itherũ. Njĩtagwo Patrick Kago na ndĩmagĩra ng'ombe itũra rĩtagwo Embassy kana Eunice. Ndambĩrĩirie 2021 kũiga ng'ombe na ngũ. Mbere ya nyambĩrĩrie ng'ombe ndarĩ na biacara ya kamũkawa, ndaigĩte handũ ndendagia tũcai na kĩ. COVID ĩgĩũka ĩgĩtũma tũgĩkĩhinga, ngĩgĩciria ũrĩa ingĩambĩrĩria ũndũ ũngĩ. Na rĩu no ndambĩrĩirie ũrĩithi wa ng'ombe. Kago nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kwanjia kũrĩma ng'ombe? Nĩ ndarĩ na passion kuma tene. Gwitũ nĩtwarĩithagia ng'ombe, ndaroragĩra baba ng'ombe ciake na ikauma karia na agakena nini. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na gĩthomo kĩa ng'ombe ici njega, atĩ ng'ombe no ite lita nginya 40. Citũ ciarutaga karia kanini, njaũ nĩ ciakuaga mũno na atĩ nĩ ngai. Ti ngai, rĩu nĩ thiĩte njũhĩgĩte ngamenya ti ngai ciũragaga ng'ombe, nĩ mĩrimũ ĩngĩ tofauti. Mbere ya kwambĩrĩria ndathire he mũthuri ũngĩ warĩithagia na utetu, ngĩona ũrĩa mareka, ngĩthoma kidogo, ngĩona breed njega cia ng'ombe. Rĩu ngĩgĩa na interest ya ng'ombe kumania na hau. Kago hĩndĩ ĩno COVID yakorwo nĩ yaingĩra, nĩguonire nĩ kwarunda na hau akĩanjia kwanjĩrĩria kũrĩma ng'ombe, na ũrĩmi wa ng'ombe nĩ ũmũtwarĩte wega. Kago rĩrĩa watuire kwanjia kũrĩma ng'ombe rĩ, wanjĩrĩirie atĩa? Ngĩanjia ndarehire ng'ombe 6 kuma Kiambu, pedigree ng'ombe mori heiva ciĩna mahu ma mĩeri 7 cioka igĩciarĩra gwakwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndacirorire wega, kwĩna mwĩtagwo steaming, ng'ombe tigairie mĩeri 2 ciare nĩ ũkũmĩhe cumbĩ wa dry mwega, ũkamĩhe dairy meal, ũkamĩsteam ng'ombe ĩyo na indo iria ciothe ciagĩrĩire ciayo, cumbĩ mwega nĩgetha nginya ng'ombe ĩgĩciara ndĩgĩkorwo na thĩna wa kũruta thigira na ndĩkũnyitwo nĩ milk fever, ng'ombe gũciara yũkĩrĩte. Kago mahinda-inĩ maya rĩ, ũrakama iria ng'ombe cigana na ũraruta iria rĩigana atĩa? Ici ndĩrakama ng'ombe 11. Rĩrĩa ndĩrendia nĩ 300. Hĩndĩ ĩyo nĩ tweretie iria
iria rĩa njaũ na rĩa andũ akwa a wĩra. Iria rĩakorwo nĩ iria itheru rĩrakamwo kuma ng'ombe direct rĩkarehwo Milk Bar-inĩ yakwa. Ũguo nĩ hotaga kwĩyenderia iria rĩtarĩ na kĩndũ, rĩna impurity rĩtirĩ na maĩ, nĩ iria ithaka na mũndũ no ahe nginya mwana. Nyendagĩria hakuhĩ na Best Trade hau andũ atagwo Spring Ridge Dairy, iria ngatwara rĩothe na nĩ iria ũngĩhe nginya mwana. Nyendagia ciringi 55 kana 60. Macio nĩ mathabu mekĩte atĩ arakama ng'ombe 11 no iria rĩrĩa arendia nĩ ta rita 300, na hĩndĩ ĩyo ndatarĩte rĩrĩa rĩraheo njaũ na rĩrĩa rĩraheo aruti ake a wĩra. Ũguo nĩ ta kuga on average ng'ombe ĩmwe nĩ ta ĩramũhe lita 30, no ũyũ nĩguo wĩra. Bwana Kago, iria cina iria wega rĩ irathiĩ atĩa? Rĩu ng'ombe ĩraruta iria rĩingĩ nĩ ĩtagwo Beki, nĩ ĩraruta lita 42 o mũthenya. Ndĩmĩheaga Dairy Meal njega. Ũndũ wa mbere nĩ Dairy Meal, wambe ũmenye Dairy Meal ĩrĩa njega ya ng'ombe nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ũramĩhe silage na nĩ ũramĩhe ka green fodder nĩgetha ng'ombe ĩgakorwo nĩ ũrapurĩ no na kĩrĩa ĩrarĩa kĩndũ kĩega nĩgetha ona ĩgakorwo ĩrĩ ngenu na ĩgakorwo kĩndũ kĩega iria rĩingĩ. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake na ng'ombe we rũgamĩte hau ĩrĩ oika nĩ warakama lita 42 oro mũthenya. Nĩ wega kuga atĩ ng'ombe ciaku nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkoma wega, na cia Kago nĩ imwe cia iria ikomaga wega mũno na nĩ hurũku wega mũno, na ona wacirora hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona nĩ ng'ombe ngenu. Ng'ombe ciakwa tene ciakomagĩra kamatithi no ngona itirĩ comfortable, nĩ irarora macitis ng'ombe kaimba mũkamo tondũ ng'ombe no ĩna mũkamo mũnene. Ũguo yakomera nĩ ta mũndũ akomeire kamatithi karĩa kanina nĩ mũndũ mũritũ. Ng'ombe ĩyo yakomera kamatithi kau ndĩrĩ comfortable. Nĩ ndagĩra meciria ng'ombe ici ingĩkomera sawdust no hakorwo na ciĩnji ngĩheria matithi ngĩciakĩra kahiga ng'ombe igĩkomera sawdust. Ng'ombe icio nĩ ciongereire 15 mũthenya ũyũ ngĩciaria. Tũcaũ twaciarwo Kago wĩkaga atĩa natuo? Tũcaũ twaciarwo niĩ ndikoragwo ngĩrora kana nĩ gatume kana nĩ kamori, gothe nĩ njĩtĩkagĩra kĩrĩa Ngai ahe gakoya na ko nĩ karĩ kanyũmba gako harĩa gakĩirwo igũrũ, handũ hena handũ hega ũkaigĩra hay, handũ comfortable, handũ hatheru, handũ hatarĩ nginya na ngi. After thikũ cigana na wiki igĩrĩ ũkambĩrĩria rĩu ũkaintroduce tũmaĩ na kahĩ kĩndũ kĩũmũ nĩ ũndũ wa nda. Gategwo nako Ngai angĩteithia gaciarwo nĩ ndĩkareraga ta mwaka ũmwe, gakarera wega gakarĩa wega, gakinya mwaka ũmwe nĩ gũkendia mbeca njega nacio mbeca icio ugacokia o mwena-inĩ wa ng'ombe. Kago rĩu waria na thirikari kũrĩ ihoya ingĩhoya nginya thirikari teno ya Kenya, production cost rĩmwe no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ, yani nĩ ũrendia iria rĩingĩ na ũkaruta wĩra mũingĩ no mbeca icio ti nyingĩ mũno kũringana na wĩra, tondũ kũbatiĩ atĩ wĩra ũrĩa waruta ũbatiĩ ũkona nĩguo resort cia mbeca iria ũrona. Arĩmi aingĩ nĩ mararĩra Kenya. Ũndũ ũngĩ ũhoro wa dairy farm nĩ atĩ mũndũ nĩ ambe identify Dairy Meal ĩrĩa njega ya kũhe ng'ombe ciake, tondũ Dairy Meal nyingĩ Kenya ĩkoragwo ĩrĩ below standard, ona korwo nĩ kũrũmĩrĩrwo wega iganda imwe no kũhingwo cingĩhingwo kana andũ makĩnyitwo. No rĩu nĩ wonaga andũ acio nĩ metĩkĩtio gũthiĩ na mbere ku exploit farmers, which is very bad. Ũndũ ũngĩ naguo nĩ andũ aku a wĩra rĩ mũkorwo mũiguanĩte nao human resource, nĩgetha mũndũ ũcio akorwo rĩrĩa kĩndũ kĩu takĩrĩ gĩake. Rĩu andũ aku a wĩra no mahe gatume kamwe, ũmere gatume ka nĩ ndamũhe nĩ kanyu mũkarere rĩrĩa kaigana mũgakendia. Ũndũ wa mbere nĩ wanyita andũ aku a wĩra, andũ acio mũgũtũra nao hau o marora gatume karĩ rĩu naku wĩra waku nĩ ũkorwo ũkũrĩte na ũgathiĩ na mbere. Niĩ hau ndikuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona to gũkũ Embassy Kieni, no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Embassy, gũkũ nĩ Kieni, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru, koga, arati, bitiruti, ndotaicio. nä thaa ĩmwe rũcinĩ mũthikĩrĩria gũkũ nakuo nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro
onjoria mwena wa Moro na Ikuru gukungwira thayo uria uratindire uhunjite tauni iyo ona kuri muthe wa mirurungano. Atongoria makanitha ni marahinyiriria thigari iria ikuruhanitio na ciiko cia kuraga mbeũ njithi makiria ma 60 miaka iri mithiru cikiongono na irugamio mbaũ-ini na nja ya bũrũri kũrĩkia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela thutha andũ 235 gũkua kumana na mĩtino ĩrĩ ya gĩthingithia. Let us provide justice to our brothers and sisters ambao walilala. Those people ambao walifanya matendo haya maovu. Ombi letu ni kwamba washikwe na wapelekwe kotini. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wanadhulumiwa. Tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela. Vijana wa Gen Z walifikirie tarehe hii ya 25 ya kila mwaka waeke ni maombi kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao. Jokeria ndo Moro ngatho ni tondu matinaumira ugithukangia indo. Marakara maria a Kenya menamo reke tweterere muthenya uria munene wa githurano tukaiturura marakara mothe haria kugerera kura tondu kura iyo niyo ina hinya wa kuhota kurehe ugaruruku. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Onjoria kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marũhĩtie thutha wa thayũ na ũhoreru gũtinda ũhunjĩte taũni-inĩ yo mũthenya wa ira, kuona gũtinagĩa na mĩrũrũngano. Moigĩte nĩ mararũgama na bamĩrĩ ciarĩa moragĩirwo mbeũ njĩthĩ na ciana ciao kũrĩ mwaka wa 2024 nĩ honge cia ũgitĩri, no ĩndĩ matirendaga kuona kĩririkano kĩa mĩaka ĩrĩ gĩkĩgũmĩrwo nĩ ikuũ ingĩ na ũthũkangia wa indo. Maroiga nĩ makoretwo meharĩirie gũkanonania matũkoya mao kũrĩ thirikari ĩno ya gatano irebe-inĩ ĩrĩa ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Mũgarũ na hau gabere mũthenya wa ira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro gũtina tabanio mĩrũrũngano harĩa matuka maingĩ maratindire mahingĩtwo ĩndĩ gũkĩgĩa ũhoreri mũthenya mũgima. Na njokeria andũ a Moro ngatho nĩ tondũ matinaumĩra kwananga ona rĩu ningĩ gũgĩthũkangia indo, nĩ tondũ arĩa mekaga mĩtugo ĩyo nĩ arĩa makorwo marĩhĩtwo mũno nĩ thirikari manange mathũkangie na nĩgetha gũtuĩke andũ a thirikari ya opposition niwe rari handu kana magathũkangia. Nĩ ndeto ĩrĩa ikenereirwo nĩ aikari makiuga mĩrũrũngano ya nahau gabere ĩkoretwo ĩkĩrehe hathara ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ikuũ. Maandamano ona kana kĩririkano kĩa andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano mangĩ ta maya gũtuĩka atĩ macũngĩrĩro mohoro ũcio marigĩrĩrio marĩkoragwo arĩ ikuũ na andũ angĩ kũgĩa nguraro cia gũtũra na maũndũ me magigiri. Ũhoro ũcio no twende ũkinye mũthia. No nĩ twenda kuga atĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩkire Moro tũtona rĩngĩ tondũ gũtirĩ andũ tũronire o ta ũrĩa tuonaga hĩndĩ wengĩ tukona gunci barabara. Ũndũ ũyũ tũrenda gũcokeria timu ya security tongoretio nĩ DCC wa Moro. Mũno ndĩrenda gũcokia ngatho ingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa OCS wa Moro na nĩ arutire wĩra mũnene mũno na mwega. Morĩtie mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na ũhoreri ta wa mũthenya wa ira, makiuga no mahũthĩrire hinya wao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte nĩguo gũgatua matua ma bata harĩ gũcagũra atongoria arĩa makenda. Marakara maria a Kenya menamo reke tweterere muthenya uria munene wa githurano tukaiturura marakara mothe haria kugerera kura tondu kura iyo niyo ina hinya wa kuhota kurehe ugaruruku. Kuringana na muikariri gite wa ahuri a biashara tauni-inĩ ya Moro Charles Marioko, unyitanĩri gatagati-inĩ ka ahuri a biashara na maabitha a borithi nĩ ũrateithĩrĩirie harĩ kũiga thayũ tauni-inĩ ya Moro harĩa nduka citanakorwo igĩbunjwo ta ũrĩa kwanahanĩka na hau gabere. Nĩ ndacokeria ngatho ahuri a biashara, nĩ wega rĩmwe maũndũ rĩrĩa moka tutige kuoya sheria moko-inĩ maitũ tukareka thirikari ĩrute wĩra wao. Tũrĩthiĩ twĩrũtha kũgitĩrwo nĩ thirikari. Ikaria Moro makĩũrio gũthiĩ na mbere na gũikara na thayũ na gwĩthema kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya ũthũkangia wa indo ĩrĩa ikoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ ahũri a biashara handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na wateteri hoto cia mũingĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ marutĩte thirikari mahĩtia na makĩria honge cia ũgitĩri makiuga nĩ irakĩrũkire watho nĩ kũhinga bũrũri gũtarĩ notithi ta ũrĩa igoti rĩathanire.
moigite o marethugundaga kururungana na njira ya thayo ni undu wa kiririkano kia makumi ma andu ethi aria morageirwo moko-ini ma honge cia ugitiri magitia kihoto kiao na kuhinyiriria bururi wathanwo kuringana na gatiba na watho. Ni ndumiriri inyitetwo ni mbeu njithi inyitetwo mbaru ni mbeu njithi kuu mucii-ini wa Naikuru tore riu turamenyithio ni Robert wa Maina. Thayo munene niguo uratindire mucii-ini wa Naikuru, maabitha borithi makihura muriungo tuco tuothe turia manahahithania na arurungani. Muthenya wa ira ikundi cia mbeu njithi na ateteria ihoto cia muingi magitigirira ni marageire no ririkano wa aria mathinekaniire mirurungano-ini ya muingi mwaka-ini wa 2024. Undu umwe na mwaka muhituku uyu ari David Kuria muhuraniri wa ihoto cia muingi guku Naikuru. Thirikari ni ikoretwo ikihuthira excessive force thiini wa kugeria kukabiliana na maandamano kuringana na katiba ino tunyitite ngwiciria ni itikiritie andu makorwo mena uhuru ucio wa kwiyuga na kwaria. Ithuĩ ta andu a human rights defenders we are just watching and monitoring. Kuringana na mbeu njithi aria maraniirie na ceceni ya Inoro FM guku mucii-ini uyu wa Naikuru makiuga maingi ma maundu maria manacungiriria maumire barabara mirurungano-ini matigana guthikiririo ni thirikari maria ni hamwe na guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi guku bururi-ini, kugacirithia githomo na ugima wa mwiri bururi-ini wata kuhurana na ungumania indi maya mothe makoretwo makioererwo ni thirikari na muhuthia guku nao ambunge makirikana makoyaga ruria rwa-ini rwa thingira-ini wa iregi mategwicurania uria makinya mao na maria mekira watho uria mekuhutia mukenya wa gikiro gia thi. Uria tumirite bara tugiuka kuria haki itu, tugiuka kuria githomo kiria twathomire tukandikwo ofici iriku, and it's very unfortunate kuona nginya umuthi uyu kiria tumirite bara kuruira gitire kiahota kuhinga. Undu uria nguhoya thirikari ino iho ihinda riri ritigarite mahe anake aitu thayo na matikorage angi aria makuite ni maiganite. Kiriro kiria tukoretwo nakio as a country it's enough because of lack of work, accountability and corruption. Mbeu njithi aya makiuga uhuthiri wa thigari, micinga mirito ya bara na barathi kung'ethanira na mururungani ukuite ngacibũ, mai ma kwihura maitho na thimu kuonanitie thirikari itangithikiriria muingi wayo na handu-ini hoguo ikahuthira wihuri wa githuri na hinya muingi gwatha Kenya aria mamithurire. Ngeje kindu kimwe thirikari kwanja jito Mwangi Muthoni kindu kimwe thikete amenya ni riri ndungirigithani moyo wa mundu na mbeca. Serikali wonga inadhani ati ukilipa msee pesa like umemsaidia, wezi ngaisha maisha ya msee na pesa. Unajua like hatutaki kulipwa, thikiriria na inchi marenda atia weke uguo mundu uri waragirwo ithicio ngimuri hai gutethikana ki na kitetheka. So me against government inafaa kusikiza wase, everything is not all about money, sio pesa bro. Mimi sasa nikikufa leo nilipwe nitakule pesa bro, anisaidie. Sikiza wananchi wanataka aje. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ahujia a dini ya ithiramu ni moritie mbeu njithi ya ruciaro rwa Gen Z kuririkanaga aruna aria moragirwo ni honge cia ugitiri na njira ya guthaganagia mahoya ma mwanya. Makiaria kuria mucii-ini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite mirurungano ya o mwaka tariki 25 mweri-ini wa gatandatu yahota kuiga mio ya ingi hatika-ini makiria ni undu wa kuingirirwo ni ikundi cia mihuni na nyanake. Matongoretio ni Sheikh Abubakar Bini na Abdulaziz Mohamed ningĩ nĩ morĩtie andũ ethĩ gũthiĩ na mbere kũririkana aruna ao o makĩhunjagia thayũ. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Ritana rĩrĩa rĩrĩkĩtio gũikio nĩ atongoria a dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Abdulaziz Mohamed arĩa marauga atĩ mbeũ njĩthĩ acio no maharĩrie mahoya ma mwanya kũririkana andũ arĩa makuire hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano ĩyo, na ningĩ moe mweke ũcio kũhoera bũrũri nĩguo thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra. Kwa njia nyingine kama hii ya kuweka siku kama hii ya makumbusho kwa njia ya maombi, kwa kutumia nyumba za maabadi, wawe watakesha pengine usiku mzima kwa ajili ya kuombea waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, waliojaribu kutetea nchi yetu kama hii ya Kenya, ili angalau kuepuka yale madhara ambayo kwamba yanaweza kupatikana katika maandamano. Niomba vijana wa Gen Z walifikirie tarehe hii
ya 25 ya kila mwaka waeke ni maombi, kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao. Na maombi ni njia nyingi, unaweza kwa kuamua watu wafunge tu, na maombi hayo itakusanya hata kuyaombea nchi yetu tukufu ili kuwe na amani. Tukumbuke kwa kuwa mwaka unaokuja henda kukawa na vurumai zaidi, kwa sababu ni karibu na uchaguzi. Ningĩ atongoria acio a ndini nĩ maugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ acio no mahũthĩre mũthenya ũcio gũtwarithia mĩhang'o ĩtiganĩte ya gũteithĩrĩria mũingĩ, ĩrĩa nĩ hamwe na ũhandi wa mĩtĩ, na ĩrĩa marauga no ĩteithĩrĩrie kuerera marĩa matũrigicĩirie na ũguo kũguna mũingĩ. Vijana wanaweza kufanya shughuli za amani na zenye manufaa kwa jamii kama vile kutoa damu, kupanda miti, kufanya usafi wa mazingira, kusaidia wahitaji na kuandaa mijadala ya kujenga kuhusu amani, haki na maendeleo. Njia hizi zinaweza kuwa heshima kwa waliotangulia, huku zikichangia ustawi wa jamii na kuimarisha umoja miongoni mwa wananchi. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Muciĩ wa Tuginotana. Tuthie kuria mwena wa Kirinyaga, na mbeũ njĩthĩ erĩ nĩ maikirio ngono ũtukũ wa kũroka gũkĩo mũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gwakia mĩcuma nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa andũ ethĩ a rũciaro rwa Gen Z arĩa makuire thutha wa gũtunyũkithio mĩoyo yao nĩ honge cia ũgitĩri makĩregana na ndereti ya kĩgĩna mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Arĩa maranyitirwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa atumia kũrĩa taũni-inĩ ya Ngurubani gũkũ makĩyumĩria na kũmenereria na njĩra nene ciĩko cia borithi kũingĩrĩra mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ. Na wahũri biacara horo kũu mwena wa Kirinyaga matũngĩtio hathara nene kuona maratindire mahingĩte biacara ciao mũthenya wa ira magĩtigĩra ũthũkangia ũrĩa ũngĩroimanire na mĩrũrũngano no ndĩnahanĩka. Nĩ Johnson Mũrĩithi ũrĩ na ũhoro ũyũ. Thutha wa gutinda kwina mbũtũ nene ya borithi thĩinĩ wa taũni ciothe kaunti ya Kirinyaga, hwaĩ mbeũ njĩthĩ anini nĩ mareyumĩririe na gũthiĩ gwakia mĩcuma thĩinĩ wa stage ya Ngurubani nĩgetha makorwo makĩririkana ruo wao marĩa makorirwo magĩkua mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Mbeũ njĩthĩ nĩ marakorwo makĩmenereria thirikari na njĩra nene thutha wa korwo mũthenya wa ira mbeũ njĩthĩ 350 nĩ marakorwo magaikio ngono. Naitwa Jackson Mungai Mwangi aka Mwalimu Jack, and I'm a youth leader here, and as you can see we are not many of us. One, there is fear. The government has decided to instill fear amongst the youth. Today it was not about the government. Today we never wanted to fight. We were very peaceful. Gen Z were very peaceful. We were not goods. In order to tumesoma tunaelewa vitu. We have read the constitution. We understand. Njĩtagwo Valentine Waithera Kimani, nĩ mũtongoria wa youth kĩama-inĩ gĩa PLP, na ndĩaha kũririkana youth because they were pursuing their democratic right according to Article 37. Constitution inapeana rights ya anyone to be peacefully protesting and picketing on the street. Kogwo again nikio tweza tukiuga atiriri nturenda an independent and successful judicial process. No rĩrĩa marakorerwo magĩthiĩ na mbere na gwakia mĩcuma makĩinaga nĩ marakorerwo magĩthũkĩrwo nĩ mbũtũ ya borithi na ĩrĩa marakorwo magĩikio ngono marĩa maracokire gũtwarwo nginyagia thĩinĩ wa police station ya Wang'uru kũrĩa MC wa Tevere nĩwe Peter Karenga arakorerwo agĩthiĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na marakorwo makĩrekererio. Just because of fighting for our heroes. It's okay, means tulikuwa job mchana, hatujaandamana the whole time mchana. Hatujawasumbua, tulikuwa hadi na reporter. Tumewasumbua wapi manze? Tumewasumbua wapi? We were doing a very peaceful thing, very peaceful. Raisa sokora watu wangaisha usiku. Anake nimeciririe gwakia mĩcuma nĩ ũndũ wa ciana iria ciakuire. Noguo ti ũru kũmaririkana. Noguo ti ũru gwakia. Nacio borithi cioka ciamanyita cia interrupt kirekeu na make sure nĩ manyiteri. No nĩ twakiaria na borithi na matwĩra tundumishe peace. Tina thũkũma onakĩ. Mĩgomo ĩno nĩ ĩtiganwo nayo. Tondũ na twagoma-rĩ tũtirĩ na mwerekeo mwega na tũtirĩ na andũ a gũtũthikĩrĩria. Nĩ twamba gwĩka atĩ kũthimĩrĩra ũguo tuonera gũgũkorwo kũbana no tuona nĩ kwega twaumĩra. Ndĩrendia kanyamũ kanini nĩ ndĩracokia ngatho tondũ nĩ na gĩa kũrĩa kĩa hwaĩ-inĩ. Moragire ciana citũ na nĩ maratwĩra nĩ maratũrĩha ona gũkora kũrĩha gũtingĩganana na mwana. Riboti Inoro FM kuma Ngurubani mwe ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Tukiuma kuu mwena ũcio wa Kirinyaga rĩu tũtambũrũke nginyagia nja ya bũrũri na kũrĩ na kĩeha kĩnene kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩraingĩra nduko ya kerĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ya gĩthingithia kĩrĩa kĩragũmĩire bũrũri ũcio. Gũkinyagia rĩu nĩ andũ 235 makuĩte na angĩ 1,500 makahonokio marĩ muoyo. Mũciĩ mũnene wa Caracas hamwe na mũciĩ wa gĩcũa-inĩ wa La Guaira nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũragũmĩirwo mũno nĩ mogwati macio. Ataaramu kuma bũrũri-inĩ wa Amerika moigĩte gĩthingithia kĩa mbere kĩrarĩ na ũritũ wa 7.2 na sekondi nini thutha-inĩ kĩrarũmĩrĩrwo nĩ kĩngĩ kĩritũ makĩria kĩa ũritũ wa 7.5. Mĩtino ĩyo ĩrahanĩkire ũtukũ wa kũroka gũkĩa mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ maratindĩte mĩciĩ kuona kũrarĩ thigũkũ ya kĩbũrũri bũrũri-inĩ ũcio wa Venezuela. Mũtongoria wa thirikari yakuo mũtumia ti Delcy Rodriguez nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra watho wa wĩhũge gũkũ agĩcakaya na bamĩrĩ iria irakuĩrĩirwo nĩ endwa ao. Na mbica cia nyũmba cia mohoro cia kĩmabũrũri ironania andũ makĩgeria gwĩthara mogwati ma kũmomokerwo nĩ nyũmba ciao iria iragwaga kumana na ũritũ wa mĩtino ĩyo. Temblando. Wow. Claro, me agaché. Mira, te asusta, Riboti yo ya kĩeha nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro na njĩra ya matemo nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩyanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kija viginya githunguri tia nasho oginya thika na gatwenyaga Kiambu County yothe Moigaga urutagwo mweruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari ote nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Na kamũira tũthomeirwo kana matũroreirwo maũndũ megiĩ mathako nĩ ngũroraga maũndũ megiĩ ũrĩa njohi ĩkoretwo ĩrehete gĩthĩna na ũmũthĩ nĩ tũracũrania ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩngũcarania na mwarimũ ũmwe nĩgetha twarie nake oro ndagĩka ona akorwo nĩ ndagĩka 2 ĩndĩ he rũborũngũ nyuma na wendo mũno kũhũra haha.
wa mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrio igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno niĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ ona we ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno yapa gĩkana njĩka nayo ndĩkage marũrũ ũguo ndĩraigua ona we noguo ũkaigua ĩrĩmwo ndĩraturwo ona we ũgaturwo merĩ thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ kwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ no ngĩtene Gata kesa Seya Nidumbukaga na ngeyũria ciũria nyingĩ Aiya nĩ wameneire kĩmũnyendi wakwa kana nĩ wendo akĩrire ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe ndũkeyũria wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩndari geragia mũno gũtindania na ratakwa getha torangie ndoreka nawe wandiganĩra makae ciruga ngona toniĩ ndĩna thĩna no twatigana akiri ciakwa ikaicai mũno guo ndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage marĩa wanyandĩkire mamũico ona irumiria wanumira cia gũkũ ĩthĩna ĩnia mũico kanjĩra atĩ ngoko iki nyona gĩkĩrwo mbete menya ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte ona we ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo wega wa mundu na rwatukinyiria wega thaa 1 na ndagika 25 ni tukunyitanira na Wambui wa Muturi thiini wa tabarira ya ndagitari indi twacokereria ni ngucarania na miario hau ya mutumia umwe na muthuri umwe we haha uraria uhoro wigie kana gukorwo tugicurania uhoro wigie maundu ma ndawa cia kulevya ona arĩa maciendagia Ugima wa mwiri ukireherwo ni Equity Afya. Thibitari cia Equity Afya ni iheanaga motungata mega na magikiro morigitani kuri andu othe. Muthikiriria ni njitagwo Wambui wa Muturi na niguririkanagia maita maingi ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ningwiraga utongo uyu ndungigurika na ndungicenjanio na mbeca winaguo ugacokagiria Ngai ngatho. Ugima mwega wa mwiri tukireherwo ni Equity Afya na nguririkanie ati Equity Afya Medical Centers ni maheanaga urigitani wa gikiro kia iguru orondo mwe na marehi mabashirire undu mundu wothe kuhota kurorwo na kurorwo na njira igwete na makiria moguo mena medical centers makiria ma 140 kana 140 na ni maheanaga motungata matiganite ta consultation ya marigitari kana kurorwo ni marigitari motungata ma laboratory pharmacy kana wendia wa dawa uhoro wigie kurora magego kurora maitho ona nginyagia specialist uguo ni kuga atiriri marigitari a kurora kindu kina aria mohigireire tarwo gikorwo ni general physician wa kurora mirimo yothe aikorwo ni pediatrician wa kurora ciana gynecologist ni ndagitari wa kurora mirimo ya atumia urologist wa kurora mirimo ya athuri orodumwe no horo wigie mathugumo na maundu ma blada orodumwe na dermatologist ni marigitari ma ngothi na nigetha uhote gukorwo gicerera Equity Afya Medical Center o yothe etikira guthie rurenda-ini rwao ruria ni equityafya.co.ke ona kana umahurire thimo 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Mothe tugutwarithia na mbere uhoro wigie maini
na post delivery complications. Ugo ne kugatia ati atumia marikie kugia ciana ni magiaga na mathina matiganite after gukorwo matanahirwo na ciana. Twina gynecologist kuma thibitari wa Santa Mo kuri gumwena wake no etagwo Dr. Karanja Kimiri, na nigetha ahote gututariria uhoro wigemeine na mathina magi mutumia agigia arikie kuhoka. Dagitari tondu tinda na atumia aya ni complications iri kuingi atumia magukagira nacio marikie kugia ciana. Ni wega muno wa mbui ni undu wa uhoro ucio, tondu ni wega kwiraga na kuthomithagia andu maundu maria mangirehe thina wa ngiuka thina wa mundu agia mwana na he undu umwe ingienda ngiuginowagwo na ni bata muno uhoro wa kugia clot tugaga DVA andu mamiwe DVT, deep venous thrombosis. Clot ni ki? Clot ni undu ukaga ringi mundu ukaigua ni taru ni agia mwana na andu aingi magia ciana makoro matirahota kumoriri mundu ni kana ni athinjwo ni katia ni ikara ringi darathi ona hanini kana ona athi rathi hanini muno, koguo agakorwo kiria thakame ndiracera wega na kaingi ni ukaga ukakora kuguru ni kwaiba na ni kwajia gutura na ni kwajia kuhiuha ringi meciragia no kawaida ya kugwenitoni agire mwana no ringi ni koragwo ni kindu ni thakame ya ganda etagwo clot na riu mundu amenya no dalili cia clot ni kindu dangerous tondu kingiajia clot yengiuma hau ni waigua ni athie ngoro ni athi hakiri mundu ni agia ringi ni akua suddenly kana ni agia stroke ni undu wa clot uria tu tugaga ni twendaga mundu akorwo sensitive kana makemenya kwimenya mate mwaigua ongeigua taru kuguru ni kwaiba ngani kwaja gutura na ni raigua ni kwahiuha ndagirwo ni guikara uguo ni agirwo ni guthi kurorwo nigetha amenyeke kana ni kuguru kuu ri ni kawaida kana kuguru kuu kwina gathina kau ka kurotira iragia na muno mundu gikorwo ina mwiri munene ugiri kwa muno andu aria ringi mundu na mwiri munene na kana ni aremetwo ni guthie kana ni aria agia thina tocio ringi kana na ratiri nyingi niguo ndigari munene we na ratiri nyingi weight nene na ni akorwo ni after kana especially kana ni akorwo ni aragitwo surgery ogo ni ikarite urire mobile ta guthie ta thiko cigana wakwiki thiko 4-5 kiumia ni agirwo no gukorwo careful kiongiora ni getha kuroraga kuigua kuithikiriria kana undu tocio ndugoke tondu ni undu uragaga andu niguo koguo riu atumia aya ri mehatikaine nginya to hindi no marikie kuheo mwana ni nginyagia after kurikia kuheo mwana no ndocio no ukiagikorwo no ukenginya calculation meidara o the tu in time to hingo kiumia kia mbere no ukenginya kiumia gia keri ya gatatu ya kana na nikio nginya uiguaga ona mundu aheo mwana ndangiheo family planning na estrogen tondu estrogen itomaga clotio itomaga thakame clot koguo nikio tu avoidaga icio nginya after 3 months so do no urehe ukano mix problem yoke makiria no rutodo hindi no dagitari ni arogithia ri wite gynecologist kwenda oe family planning iriku ni family planning iria tugaga family planning ni thutha ciumia 6 tondu the earliest mutumia angitwika fertile ni thutha 47 days o ni ta ciumia 6 kuma hau riu niguo tuga mage na kindu itha exclusive breastfeeding tondu no family planning kana indo cia ta coil kana kindu kina progesterone gitari na estrogen nginya mieri 6 ethire good ni gatho cia mwanya na ithuĩ muthikire tugacokia gatho nginya ni kura ni tondu wa gututhikiriria 2989 na page iria muginyagira nacio cia mbui wa mutiri kundoro guthi thiini wa social media tote kunyitanira ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya ni tuheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagitari, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kumenya thibitari iria hakuhi nawe ya Equity Afya, sherera website ya equityafya.co.ke kana uhure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner.
Wamwira tuthiete kuria gwa Kenado Koe reke nyambe hiuke mwena uyu. Jeff Kuria kuma Inoro FM. Jetagwo SK Rore murutani wa Murang'a TTC mwena wa Makuyu na muteithuri wa aria mahahamitwo ni dawa cia kurebia na unyui wa njohi. Umuthi ni muthenya munene muno 26 June. Yes. Uria tukunguyagira kana tukoragwo na muthenya wa Idada, that is International Day Against Drugs and Illicit Trafficking. Na ni muthenya uria tuhunjagia mwihoko kuri aria mahatiriirio ni uhuthiri wa dawa cia kurebia na njohi, na oho tugakungwira aria mahimbiirie muturire mari sober, that is sobriety. Muthenya uyu ni munene tondu njohi na dawa cia kurebia ni ira present new challenges tondu ona ungitua kurora maundu ma mathukuru maitu where I am actually in, ni urakora dawa cia kurebia ni irateki maundu ciena uguciriria kuri ciana citu iria cie mathukuru, ironeka ta kaundu ka lifestyle karaguciriria ciana, while it is a lifestyle ire gucoka imahatiririe na imaikirie handu hatari hega. So we need innovative responses. Ni turabatara kumenya maundu maya uria mara present maroka na weru wamo, ona ithuĩ ni twagirirwo ni kuhitana namo na innovation na kumenya njira iria tungihota kuhurana na dawa cia kurebia o uria turaingira maundu-ini meru. Thank you very much. Ndirarutira wira ucio umuthi kuria Murang'a Teachers College na twina igongona rinene muno rira take place kuria mwena wa Kirinyaga kundu gugwitwo ACK where ni tugakorwo tugikungwira mwena muthenya ucio mwena wa Kirinyaga. So thank you very much. Ni ndirendera andu ihinda riega aria mahatiriirio ni dawa cia kurebia turamera kwina mwihoko. It is at the same time it is mental health month. Ndugetigire kwaria na mundu uria ungiona angiguteithia. At the same time aria matarahuthira dawa cia kurebia, it is possible gutura muturire utekuhuthira dawa cia kurebia. Thank you very much Jeff. Okay. Na athikiriria othe njitagwo SK Rore na ndi muini na nyimbo ciakwa ciothe ikoragwo icungiriirie undu ucio wa guteithura aria mahatiriirio ni dawa cia kurebia. Thank you Jeff. Asante sana mwarimu ucio ni murutani tukwaragia horo wigie gwicurania maundu megie dawa cia kurebia na hari ona kaundu kangi ndathikiriria mutumia we haha ndiramuthikagiriria hwae na ndiraigua kiaria horo wi wa njohi e haha. Njohi ino ri ina maretwa i ndui kuria rabatithio ni ngoma i ewe mweretwo gathuri kagui enwe ngene weretwo munyondoro anga munyondoro ni mucuba wigana uguo na ugura atua kunyua riu akinyua no gukome gwika atia gukoma ni tondu akoma ndarahota gukira ciega ciothe ni ikuire. Njohi yeretwo gathuri ngui na iwe ngiretwo mugondoro kiria rakondora ndirenda kugweta tondu ina ritwa riuru muno na njohi njuru ni tumite tuthike ciana nyingi muno. Njohi yoraga ciana hema cia mathiko na irio cia mathiko ire cama muno ikirio kwene. Menyerera kuhanda ukagetha riwe. Tonaria horo wigie dawa cia kurebia na nigukorwo ngethana na muthuri wa kuria Tetu twirigite gukorwo twinake guku Friday mwe na tukiaria horo wigie njohi ci tondu ni nyingi muno na tukiaria horo ria tungikorwo tukigiriria nacio na ni nyingi muno. Ndiui kana ni waigua miario ya mutumia uyu urari na mutumia mukuru urari horo wigie kanyamu kau. Njohi ino ri ina maretwa i ndui kuria rabatithio ni ngoma i ewe mweretwo gathuri kagui enwe ngene weretwo munyondoro anga munyondoro ni mucuba wigana uguo na ugura atua kunyua riu akinyua no gukome gwika atia gukoma ni tondu akoma
ndarahota gukira ciega ciothe ni ikuire njohi ĩyo ĩretwo gathuri ngui nawe ngĩretwo mũgondoro kĩrĩa ĩrakondora ndirenda kũgweta tondũ ĩna rĩtwa rĩũru mũno na nĩ njohi njũru nĩ tũmĩte tũthike ciana nyingĩ mũno njohi ĩyo yoraga ciana hema cia mathiko na irio cia mathiko irĩ cama mũno ikĩrĩo kwene menyerera kũhanda ũkagetha rĩwe kĩha mũno nĩ thaa 1:37 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Gĩkũra agacenjia acambithagia rika na Gĩkũyũ rika na nyũmba itirakagĩrwo nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku karikari matuĩkire nĩ ta wakĩgũrirwo nĩ njohi mũciĩ gwaku ũinũka gũciegera mũthuri ũyũ ta kũranĩte kũrĩa na kũiga na gũciara ciarĩte ta ciaonda na gũciara ciarĩte ta ciaonda karikari tũkũmenya na tũmenywe na ũgĩ nĩohaga njohi njega anyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri ndũkĩkoma nyũmbere ciringi bona mbeca niwaga tũranjwo kue kwaga mbeca hiũkagĩra ndũrũme gĩcegũ ũkahenania amĩendia ciana ithome ũkahenania amĩendia ciana ithome karikari mũtumia wakwetĩkire taci kũmara nĩwe mũtu na ciana rĩhe bici kũrĩa thuri na kĩmetagwo maiyũria ndua ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano karikari tũkũmenya na tũmenywe na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri thiraga baba njũru mararagia gĩthaka mũgũrũki nĩoĩ ndamenyage mũrwaru akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona karikari tũrĩ mwanju tũrĩ kĩgũta wĩ mwĩhagĩri no gĩtuĩka ngombo ya njohi naka mũkamwega na njohi hĩu thĩno itikaga mũndũ mũgĩ nĩonago gwakĩ ũgĩũka mũndũ mũgĩ nĩonago gwakĩ ũgĩũka karikari tũmũmenya na tũmenywe na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri mũgithi na njerike huruto mũnanakio kĩmũrĩ na wacuka ciana ciake cithome ciaku ciage gĩthomo magimara matuĩke ategia huko magimara matuĩke ategia huko karikari ici njohi ingĩtũranyua tũkora maitho ici ndawa cianina njiarwa citũ mwendia wacio ndakenda mwana wake aturume tondũ nĩoĩ nĩũrogiendagĩria andũ ici mbeca irĩkũ nina rũrĩrĩ karikari tũkũmenya na tũmenywe na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri
tugiake mathukuru maingi twake makanitha maingi tugie mbeca nyingi no hindi iria wacuthiriria rurire wona no guthira rurathira na maundu ngurani no wambe urugame wiyurie maundu maya mothe tureka ni maki anake itu matura mena kou mitaro nigwenda gwathana Simon Iguna ndiraiguire ekite rugano rwega muno na kura Nyandaro ati uraingira kuria kwendagio njohi ukamba ukeyuria ni atia gwathire kari kimatwekire tondu njohi no yaingihirie o ndakwira koroti undu ire muhetuke ni mahinda ni njohi akoroti njohi ni maundu maya megie ono horo wigie njuragano na migunda na ndui maundu maingi muno moru no njohi nikio kiambiriria kia mathina maya mothe na mario guku gwitu etagwo Joseph Karukwa kiarutara rwimbo rwa tukinyiria wega thaigire etigarite ndagika 17 ukire mwega muthikiriria eno ni ceceni hakwi nawe na ni rucini rwega rwa muthi reke riu nyambe njaririe mutwarithia wa boda boda na mutwarithia wa boda boda tugire bwana Kongo ni mutwarithia wa boda boda arutaga wira wa kuma point ino agathie point ino enge wira wake ni wa gutwara indo wira wake ni wa gutumwo haria tumwo ni akwenda kuguthuka hana ihenya no hindi iria gwakorwo ati wira wa Kongo ni gutindaga garage agika service wira wake ni gutindaga akirutanga nduthi yo yake heho wira wake ni wa gutindaga agicaria ciringi 300 thutha wa wiki igire eke service ucio ti wira araruta ko ucio ni wira wa kuhaka ngukurangi kana wa guthambia ngukumagura ni no ri karoguo ithie gakinyange na ku farafara na nikio riu kuria kambuni ya Shell maromboetie mutwarithia wa boda boda na uri okoragwo anyitirire economy ria bururi na njira nene kumunyihiria thafari cia guthianga gwika service kumunyihanyihiria mbeca iria ahuthiraga kumunyihanyihiria maguta maria akoragwo akihuthira manduthi yake ona akahonokia ciringi 11,000 mwaka umwe muthikiriria na nikio ndamurehera wiro tondu nduthi ni wiro performance ya nduthi ni wiro na performance ya nduthi kana gutheria kwa nduthi kana gwithambia ni gwikira wiro uria wetagwo Shell Advance AX7 imenyagirira negatheria nekagitira engine yaku na gicunji kinene muno ukiringithana na mawiro maria mangi Shell Advance AX7 ne kuhotithagia gutwarithia nduthi yaku utegutinda ugithie service ihinda iraya gukira wiro regi uguo ni kugo kuruta wira ihinda iraya no honokie mbeca makiria Shell Advance AX7 ne teithagia nduthi yaku no gakorwo wikaire wega nikio kambuni ino ya Shell iragwicira na njira ya mwanya na gukuhotithia we mutwarithia wa nduthi kuruta wira waku na njira njega na huthie makiria tondu ni makureheire wiro ya engine iretwo Shell Advance AX7 ira iuritwo ni mawega na hatiri undu ungi muthikiriria ni gwenda kwamba guthie moja kwa moja nginya kuria gugwitwo kwa kana ni gwenda kwamba kuhiuka imwe kwemwe nginya guku ndirakumenyithitie horo wa kundu gwitagwo Sendwave Wallet na Sendwave Wallet ni ndirakuririkanirie ati ni uri andu anyu maikaraga Uganda kana ni uri andu anyu maikaraga Tanzania na Rwanda na Nigeria hihi ni andu a family yaku ni arata ni andu murutithanagia nao biashara ni uri weciria uri ungiona njira huthu muno ya kumatumagira mbeca nja wa mihaka itu ya Kenya Dumiriri njega kuma gwa Sendwave Wallet ino ni njira njega ya kuhonokia gutumana kwamukira mbeca kuri makiria ma mabururi 100 na undu niguo mwega no wikire account yaku ya Sendwave Wallet mbeca kuma kwa M-Pesa no hote gukorwo wina mbeca iria tutaga cia USDC digital dollars iria cikoragwo tugaga ni 1:1 kuri dola ya America ugikorwo mundu aratumira mbeca ena Sendwave Wallet ndukuriha oro nake Sendwave to Sendwave ndukuriha oro nake na mbeca ikinyaga na ihenya ta imagine ugitumira endwa aku mbeca na magaciamukira kana makamukira uteithio kuma nja wa bururi utari na uhoro wigie gutithia hindira wafatara mbeca no guci convert no withdraw haria ha M-Pesa na ni njira huthu ya na ihenya na njira ngitire na maundu mothe mari thiini wa app iyo imwe na ningi to uguo tu agikorwo wi hinda kana ni hindi urahuthira rita ria kuria mbere kwina promotional offer athi na mbere wekira wallet yaku ya Sendwave mbeca $10 ucoke uhuthire promo code ya kiugo inoro ni ukuongererwo $5 iria ungihota gukorwo kiruta thutha wa thikũ 15 Sendwave Wallet ni tugaga your
your money your world. Na ningĩ Sendwave money ithondekaga mbeca kumanagia na kĩndũ gĩgwĩtwo exchange rate, ũrĩa mbeca iracenjania thĩinĩ wa thoko ya mabũrũri, na tugaga mawatho na mĩkana kũhũthĩka gũkũ nĩgwa Sendwave wallet, maũndũ magĩikara wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mahiũ makũrũ nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩ yongereire ihinda rĩa wĩiva ya gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩiva ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari, no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 10 na nĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 12. Thank you muno nĩ ndamũkĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ horo wĩgiĩ gwĩcũrania maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia. Ndawa ici kana thĩna ũyũ wa ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, by the way ndũrĩ o gũkũ kũrĩ andũ arĩa metagwo athĩni. Aca, ũhoro ũyũ wĩ across, wĩ kũrĩ andũ arĩa membeca mũno, wĩ kũrĩ andũ arĩa athĩni mũno nĩ marahũthĩra ndawa ici na rĩti nene mũno. Na andũ arĩa mendagia ndawa ici nĩ ndaigua Kariuki wa Kĩarũ tarakiuga kaciana ciao itihũthagĩra kaciana ciao itinyuaga no tũgũtũra na thĩna ũyũ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Aciari megũtũra nginya rĩ manegenagia moragia Ngai ciũria, mamũragia kaĩ mama twaumire ona gũciara ciana igaciarwo ikarerwo igathomithio ikarĩkia cukuru, mũndũ agacoka agaikara hau ahihagĩrwo kana hihi ahagĩrwo maini maitũ wao, athambagio, arugagĩrwo. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno kĩa mũciari? Aca, mũciari arĩ na gĩkeno kĩa atĩ nĩ agaciara mwana onakorwo ndagateithia nyinarĩ nĩ agakinya handũ ehote, onakorwo ndagateithia mũndũ rĩ nĩ ageteithia we mwene. Kĩu nĩkĩo kana rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩa mũciari, na nĩkĩo ũrona aciari matũraga marĩraga makayagĩra Ngai, mathiaga kwĩhinga na gũkũ Katoloni na gũkũ Naikuru na kũrĩa kũngĩ mahoere ciana ciao. Nake Gĩkũyũ akiuga mwana mũciare ndateagwo, na gũkĩrwo yumaga mũici nekauma mũrogi, nayo nĩ nda. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 10 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Tũrecũrania maũndũ megiĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia, ona arĩa maciendagia. Na ndawa cia kũrebia tũrauga cithiĩte ũguo nginya igakorwo ikĩhutia andũ aitũ, anake, airĩtu, andũ akũrũ, andũ ethĩ, na igakorwo irehete mwanangĩko mũnene mũno gũkũ, na nĩcio irongerera mathĩna maya ma meciria, nĩcio irongerera ikuũ nyingĩ mũno cia andũ matakinyĩte, na nĩ kĩeha mũno, na nĩ tũgũkũmithia ndeto ici na njĩra nene mũno. Inyuĩ mũciendagia ciendia biũ, no muthenya wanyu no ũgakĩa. Na mũthikĩrĩria ndagĩka ici 10 nĩ ngwendaga gwethana na mũndũ wĩtagwo Simon Ngure nĩgetha atwĩre kwao ũrĩa kũhana, tondũ anga nĩ nyingĩ mũno, njohi ici nĩ cingĩhire mũno, nĩ nyingĩ mũno, ndiramenya nĩ atĩ na nĩ njohi nyingĩ, njohi akĩoga makombe-inĩ na kĩaga bata wa rũciũ. Nĩ matwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake, nĩ matwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ, arĩa njohi
igega igũitarũtana no ciraĩtanake nĩ thaa ithatũ rũcinĩ na mwanake arĩ mũtaro ũkarigwo ine kũrarakana nĩ kũroka mwacemania ndarĩ ũndũ ũngĩnjinĩra ndĩgĩra ikũmi hĩndĩ ĩyo kanua mũruke no ta ciĩnji mũthurwa nĩ matwĩkire ũru nĩ matwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake nĩ matwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ arĩa Joyce Ibango Kenya Ngai aromũthũra na ndire ndaigua kwĩwari karĩa worire maitho nyũmba itũ ĩno ti Njohi no ngorogi wa rũrĩrĩ atĩ mũthuri mũgima nĩ wa gũthuguma ndũnyũ mũthenya riũa rĩthaa thita ciana imwĩroreire uĩci ũrĩte mũtwe na ndangĩciria gĩtĩo ũyũ ti mũthuri no anga kĩndũ kĩana mũthuri nĩ matwĩkire ũru nĩ matwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake nĩ matwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ arĩa Joyce Ibango Kenya Ngai aromũthũra ndũnyũ na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩbore gĩikũmi kĩa mũgũrũkia nĩ mwanake ũtarĩ nyama mwanake ũtarĩ nyitĩro Joy nĩ amũthorire nyama ĩgĩtigio mahĩndĩ nĩkĩo kuona airĩtu maiyũire bara magĩte athuri na nĩguo mathakarire na rũme marĩ ikombe-inĩ mũndũ ũrathiĩ agĩtwaragwo nĩ rũhuho angĩikia mũndũ ũraraga mũtaro amwĩhokera mwarĩguo nĩ matwĩkire ũru nĩ matwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake nĩ matwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ arĩa Joyce Ibango Kenya Ngai aromũthũra mũndũ ũyũ ũrathiĩ akĩinainaga ta thara riũa rĩnja ta njĩra hwaĩ-inĩ wakinya githĩ twakĩirio mwaki atumia no mĩgomo Kĩambu ndĩtũirie mwaki ta njĩra nĩkĩ kũgiria mũndũ aciarĩrwo nĩ ithe na tondũ ikinya rĩa mũkũrũ rĩkinyagwo nĩ mwĩthĩ mũrĩgu ũyũ wĩhũgũre wone ciana ikwĩroreire omenye no irerirĩria kũgĩa mũndũ wa gũtũkia kũgimara ti kũrua nĩ gatagatĩ etagwo Mũigai wa Njoroge rũmbo rwega rwĩtagwo Njohi Ibango na harĩ mũthuri tũkwenda gũtũmĩra ndũmĩrĩri kana tũkwendithĩria ndũmĩrĩri cia thayo na ndũmĩrĩri cia wega etagwo Mzee Kuria Tharao wa kũrĩa Kĩrenga agakinyia mĩaka 100 mũthenya wa rũciũ ndũmĩrĩri ĩno yauma kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Paul Ngoge Kimani Matawa kuma kũrĩa mwena wa Afuradi na geithie mũthuri ũgwĩtwo Faũrũ Gĩcana wa Gĩthuku na ithe wa Njoki na merwo bũrũri-inĩ mwega ũthiĩte o wega o tiga mathĩna macio ma mbeca na nĩgũgũkĩagĩra na nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa maikaire nyambe ngaribithia andũ kĩitwa mohoro tũmenye maũndũ megiĩ ũrĩa biacara ĩrathiĩ na mbere kuma hau twarie ciĩgiĩ ũrĩithia wa ngũrwe ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria namba nene ya onjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi na icigĩrĩra ciaguo maratara hathara na nĩ thutha wao kwaga gũtabania thũgũrĩ orona kana wonjoria oro wothe mũthĩ wa ira ũũ nĩ thutha wa biacara ciao gũtinda irĩ hinge mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa andũ ethĩ na arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 na mwaka mũthiru wa 2025 aya nĩ amwe a onjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi hamwe na mwena wa Raunda Kariobangi ya Rũgongo. Walituambia sikuwa na wasiwasi sisi kama raia, lakini kufika hakuna magari, wamedeploy mapolisi kila mahali, mashughuli na mabiashara za watu zimesimama. Hali
Hali imekuwa tulivu tangu asubuhi, hatujaona Afrika saa yote. Tunashukuru afisa wa serikali maana wametuwekea security yenye hatujaiona. Nimeathirika moja kwa moja na ningehimiza sana wananchi, sana vijana kwamba tuwe na subira kwa kila kitu, kwa sababu mimi nikiwa ni mfanyabiashara mdogo nategemea wale watu ambao wanapita pita hii sehemu ya hapa Raunda. Sasa nikifungua kibanda changu na hakuna watu, ni nini ambacho sasa mimi nafanya? Niko na school fees, kulipa madeni. Muadhiriwa na maandamano ya leo kwa kuwa mimi nimeketi hapa kwa TikTok badala ya kuwa nikiuza lunch. So uchumi wetu leo umeathirika pande zote. Hatujaona mambo yote, tuna kelele, hatuna ile vita ama kupora, na watu wanaendelea tu vizuri, wanafurahia na biashara zao. Kumekuwa na utulivu, kujakuwa na mikembezano, biashara kadhaa zimefunga, na hata zile zimefunguliwa watu wengi wako chonjo kuhakikisha kwamba kusitokee vurugu wakaenda hasara. No ona kuri ugwa huri biashara acio ni marerahira thayo uri uratindire hindi ya mirurungano eho amu mugaru na mirurungano iringia na hau kabere gutinagia na uthukangia wa biashara ciao. Ingawa biashara haijafanyika, lakini kufikia sasa tunafurahia kuona kwamba angalau hakuna mali imeharibiwa na hakuna wizi ambao umetokea. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa maguta thiini wa thĩ rĩu nĩ ũgwĩte na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa bara ya Iran yambĩrĩirie, kũrĩa rĩu ona mĩhang'o mĩingĩ gĩkĩrĩro-inĩ kĩa meri kĩa Strait of Hormuz yambĩrĩirie gũcokereria. Thogora wa maguta matarĩ mathambie ibuba rĩmwe ũtegetũkĩte nginyagia $72 na thendi 48 harĩ na ciringi 9,390 mbeca cia Kenya. Uyu arĩ nĩguo thogora ũrĩa maguta maya maumaga mbere ya Amerika na Isiraeli ciatharĩkĩire Iran tarĩki 28 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Thogora wa maguta maya ũkoretwo wambatĩrĩte na njĩra nene o kuma Iran nayo yambĩke tharĩkĩra cia kwĩrĩhanĩria. Macũngĩrĩro arĩ nĩ kũhinga gĩkĩrĩro kĩu kĩa meri kĩa Strait of Hormuz, na kĩrĩa nĩkĩo kĩhũthagĩrwo nĩ meri nyingĩ cia ũkui wa maguta. Rĩu mathogora maya makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũcoka thĩ kuma o rĩrĩa Amerika yekeranĩire ngirimiti ya ũiguano na Iran tarĩki 17 mweri ũyũ, ngirimiti ĩrĩa yarĩire mũtaratara wa thikũ 60 cia mĩario ya ũramati wa gĩceceni kĩa nuclear mũciĩ-inĩ wa Tehran, hamwe na mĩtaratara ĩngĩ ya kũnina mbara ĩyo. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie rũcinĩ rũrũ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorima gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Na kahinda gaka nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Nĩ mũhĩa wa Maina, nĩ tũgũkorwo tũgĩikara thĩ na mũgeni witũ tũcire ciĩgiĩ ũrĩithia wa ngũrwe. Tha uramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria a makanitha nĩ makomithĩtie ciĩko cia njũragano kiundutho iria ikoretwo igĩtabanio nĩ honge cia ũgitĩri, ikĩrĩkana kũrongoreria a Kenya matarĩ no cuke kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Atungatĩri moigĩte nĩ nginyagia bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ makinya 65 na arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mĩaka ĩrĩ mĩthiru hamwe na mwaka ũcio ũrathirire ikinyanĩrio na kĩhoto kĩao kĩrũgame. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ arĩa marenda thigari iria ikuruhanĩtio na njũragano icio inyitwo na irũgamio mbaũ-inĩ, ona bamĩrĩ ciao ikĩrĩhagwo ngarama nĩ thirikari. Kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, mwandĩki witũ nĩ Francis Madi.
kanitha-inĩ wa ACK gũkũ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ kuo mbeũ njĩthĩ magomanĩte na gũtabania igongona rĩa kũririkana aruna ao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Na thutha wa igongona rĩrĩ mũtungatĩri akĩũria thirikari ĩtigĩrĩre ihoto cia arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ciathingatwo nĩguo gũkinyia mũthia ciĩko cia njũragano gũkũ bũrũri-inĩ. Let us provide justice to our brothers and sisters ambao walilala, kwa sababu hakika tuna imani na matumaini pale ambapo patakuwa na justice then amani itapatikana. Those people ambao walifanya matendo haya maovu, kwa ombi letu ni kwamba washikwe na wapelekwe kotini. Tulikuwa na wao kwenye mstari wa mbele, wakapigwa risasi, wakauliwa, na wale ambao waliwaua si watu wengine, wale ambao waliwaua ni polisi wa serikali hii. Ndio maana rais ametoa compensation. Otherwise ingekuwa si polisi ambao waliwaua watu, rais asingetoa compensation. Makiuga he bata hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire ithurano nene, atongoria mahunjie thayũ nĩguo gwĩthema na ciĩko cia njũragano bũrũri-inĩ. Mbele yetu kuna uchaguzi mkuu unaokuja. Kwa hivyo uchaguzi huo tutaanza kujenga kuanzia sasa. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba ujengwe saa hizi, na wale ambao ni magunzi ambao hakika ambao wanatumika, ombi letu ni kwamba tafadhali serikali, muna nguvu na uwezo wa kufanya ambayo inakana tuyafanye. The best memorial service we can give to our fallen patriots is to demand for justice, and we continue to demand accountability and good governance for our country Kenya. Sisi wamama tumechoka kuzika vijana wetu. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wanadhulumiwa. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela. Wamewasha kandoli yao, wamekumbuka wale wamekufa, wamesema atumewakubalia na imeisha kwa njia ya amani. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nayo kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩyo ĩrahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ matikanoge kũhũranĩra ihoto ciao hamwe na gũthingata kũgĩa na mwathanĩre mwega ũrarũmĩrĩra watho na gatiba. Atungatĩri acio ningĩ marorie kũgĩa na waragania harĩ mũtaratara mũgima wa kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ cia andũ ethĩ matanyihĩire 60 arĩa matunyũkithirio mĩoyo yao nĩ honge cia ũgitĩri magĩtia ihoto ciao na kũregana na ndereti ya kĩgĩna mĩaka 2 mĩthiru. Maheanĩire ũhoro ũyũ kũrĩa Kiambu, tũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kanjũ ya makanitha NCCK Canon Chris Kenyanjui, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhe arĩa makuire hĩndĩ ya mũrũrũngano mĩaka 2 mĩthiru kĩhoto mbere ya marĩhĩtwo, na oho kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrekereirie kũrĩha arĩa makuire gĩthamio kuma kũrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na kũnengerwo komisheni ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ. Nĩ tũroria thirikari mbeca ici interior ciĩkĩrwo thĩinĩ wa Kenya National Human Rights Commission nĩgetha ona andũ arĩa marĩhwo na kĩhoto. Nĩ tũrauga mbeca ici itikahũthĩrwo kũhinga andũ maitho kana gũtũma kĩhoto gĩikio under the carpet kana kĩriganĩre. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya makanitha ndagĩtarĩ Elias Sagora akiuga kanitha ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra andũ anyinyi kũhũranĩra ihoto ciao, na kanitha ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũkira Kenya makĩhatĩrĩrio. We commend you for rising up to save and to serve your generation. Go ahead and create for yourself the Kenya that you want to live in, being assured that the church will always stand with you. The church will always stand beside you. Harĩ ũhũthĩri wa nyanake, kanitha ĩkĩenda thirikari gũtacũkĩria makinya atongoria arĩa mararĩha na kũhũthĩra nyanake ici nĩguo gũthũkia mĩcemanio, na borithi kwĩyeherania kaimana hamwe na nyanake ici kuona nĩ irahaka rũhonge rwa ũgitĩri rũrua rũrĩa rũratũma Kenya kwaga mwĩhoko na ũtungata waruo. No nginya thirikari ĩnyite andũ aya me thĩinĩ wayo, tondũ rĩu nĩ kuonania atĩ nyanake ici irarutĩra thirikari wĩra, na kĩu nĩ kĩndũ tũtangĩenda kuona ũmũthĩ kana rũciũ ona kana mwaka ũyũ ũngĩtũrorete. Kanjũ ĩno yarĩtie hĩndĩ ya kũrugũria na kũrekereria ũthuthuria ũrĩa marekaga wa ũrĩa mbeca cia ateti cithaĩtie na kuna moko etĩkia, na ũrĩa ateti mathahĩtie kĩgongona makĩenda kwĩyaka kĩũteti. Nĩ matũmaga
ashirika kana aria marumagira kanitha iyo handu ha kuruta mbeca uria mararutaga mbere makanyitia na turona makanitha mamwe kuringana na ripoti ino ati ona ni marathie makera mutungatiri mbeca icio uraneirwo ona ithuĩ tugaire kana ona uria waheo ukauga ehe urahetwo ngiri utuhe ngiri 10 uratuheire 5 niki gukagia ngarari na gukagia bara makanitha-ini maitu handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga. Riboti ĩno ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 ĩrĩa ĩrahĩtũkio ndagĩka 7 nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ tũnyitanĩre rĩngĩ thutha wa ndagĩka iroka 53. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Kohana atia munene ndukinginyia hashifu. Hau uri una hinya ndithino yakwa ndingĩhota kwambata karĩma karĩa gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam uka tuthie. We no atirire Jemo. Ke utari urage na upgrade ya power. Ni utarore ma customer marakurira we. Aturoigire yo nayo ni iriku? Ni Shell Advance AX710W40. Wiro mweru wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku. Yongagirira mileage na igasave maguta maingĩ. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe. Kumaire maine na tuthunguri twa kahũa na macani guthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Shesheni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Nĩ thaa 2 nĩhetũkĩtie ndagĩka 10 na mũthenya wa ira nĩ tũrambĩrĩirie kwaria ciĩgiĩ faulu na tũraria horo wĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra nene we mũthuri kana mũtumia kana we ũkoragwo thĩinĩ wa biacara. Nĩ tondũ mĩaka mĩingĩ tũkoretwo tũkĩaria ciĩgiĩ faulu yũĩkaine na gũkombithia. Andũ aingĩ nĩ mamĩhokete gũkombithia, no rĩu faulu nĩ matuĩkĩte bengi. Faulu Bank maraheana motungata ma bengi nĩ tondũ wa gũkorwo maikaranĩtie na customers ao makanyita mathĩna mao na makenda gũkorwo makĩmanyitĩrĩra thĩinĩ wa biacara ciao cia o mũthenya. Na tũkwenda gũkũririkania atĩ we mũthikĩrĩria wa Inoro FM na customer wa faulu atĩ motungata mothe ũngĩenda ma bengi nĩ ũkũmamũkĩra. We mũhũri wa biacara nene kana nini, we mũrĩmi ũrutaga wĩra wa transport, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa matatũ-inĩ, andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa marori, andũ arĩa makoragwo na matatũ na marori na andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa sekta ya ũkui, ona kũndũ kũngĩ guothe o harĩa biacara yaku ĩngĩbatara kũnyitĩrĩrwo, bengi ya faulu nĩ makũhete mweke ũyũ. To ngombo tu, faulu nĩ rakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa mothe wĩkaga na bengi, nĩ tondũ nĩ marakũgitĩra na magatigĩrĩra atĩ we nĩ wakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkoragwo tũrĩ na maũndũ ma gũkũnyitĩrĩra thĩinĩ wa biacara, maũndũ marĩa wĩkaga o mũthenya. Nĩ twendaga gũkorwo tũgĩkũnengereria motungata mangĩ o thengi ya gũkorwo nĩ tũrakũhe ngombo, na rĩu ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ gũkũnyitĩrĩra biacara kuma harĩa thĩ nginya ũkĩorĩkĩrĩrie. Faulu makoragwo marĩ nawe mahinda-inĩ marĩ mothe hĩndĩ yothe ũrĩ thĩinĩ wa biacara yaku. Ũguo karibu sana, no twende ũthiĩ kũrĩa gwa faulu na ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Mũthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni ũrĩa tũgũkorwo twĩnake nĩ tũkwaria horo wĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrwe kana
pork farming twari horo wigie ngurwe ni ngwiraga ungithie kuria Ruiru hari kundu kwendagio nyama cia ngurwe kou ungithie Thika mekuo ni mari pork center nene muno ungithie kuria gwa Kamau wa nyama ni mari pork na kundu kungi kuingi na ni urakimenya riu ni turaragia horo wigie pork power pork safi ni tugukorwo tukiaria na andu a Farmers Choice nigetha magitwire horo wigie urimi wa ngurwe uguo karibu sana muthikiriria woe karamu na karatathi na tondu andu aingi aitu ni wira wao ni kurima ri ndureke tukiigue horo wigie ndumiriri no njega karibu sana. Asante sana. Kwero atia ni kwega muno bwana Jeff. Yes sir. Na ndagikena ni goka studio cianyu guku ni wakinya mbere yo ni njukite Inoro TV na Citizen no ndire ndoka Inoro FM neno niyo yakiambiriirie acio angi magoka thutha no ni wega ni gugioka nikio ndi guku riu. Yes karibu sana ni tukwenda we introduce wega nigetha andu magikumenye mamenye muthe ni turi na kambuni yothe guku. That's true. Yes. Asante sana nindakugeithia muthikiriria haria hothe uri njitagwo Laban Kapiro. Laban Kapiro arutaga wira ta general manager kambuni ya Farmers Choice na nyumete kundu gwitagwo Muranga Kangema. Njiaritwo ni mundu witagwo Reverend Wangui wa Kapiro kore irema-inĩ cia Abadeas na njũĩ nĩ marathikĩrĩria na ndamageithia. Karibu sana. Riu ngwiciria hĩndĩ ya yothe andũ maigua ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ngũrwe kĩrĩa gĩũkaga gwitũ nĩ kwarĩ mũthuri wetagwo Rasta na Rasta arutaga wĩra wa kũrĩithia arĩ mũrĩmi. Rasta wĩra wake warĩ gũthiĩ Nairobi town na Gĩkũyũ na Limuru na Matoo agathie akaihũria irio marĩa matigario kũu mothe akamekĩra agatwara gwake na nĩ twetigĩrĩte na kũu gwake tondũ nĩ gwakoragwo kwĩna ngũrwe nyingĩ mũno ciagambaga mũno. Ũrĩmi ũcio ũrarĩmagwo hau kabere mĩaka ya 90s rĩ na mĩaka ya 2000 early 2000 rĩ nĩguo tũrarĩma thaa ici kana ũrĩmi nĩ ũrĩkũ twĩnaguo thaa ici? Aca na nĩ waria ma tondũ na ithuĩ tũgĩkora ngũrwe ciakoragwo ikĩrĩa takataka-inĩ kona iria ndonaga kũu buroti-inĩ ciakoragwo ikĩrĩa takataka na koguo nĩ tuonaga ũngĩoririo nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩgĩko ũngĩugira nĩ ngũrwe. Yes. Na rĩu nĩ tũcokete tũkona ũrĩmi ũyũ nĩ ũcenjetie tondũ rĩu ngũrwe irarĩmwo na njĩra ya commercial. Yes. Commercial farming. Na methi ĩmwe ingĩamba kwamba gũkĩrarify nĩ atĩ ngũrwe nĩ nyamũ ĩrĩa theru mũno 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 gũkĩra nyamũ iria ingĩ. Ũngĩrora nginya ngũrwe ũcigĩte harĩa nyũmba-inĩ yacio iria twĩtaga pens ona harĩa ĩrathi kĩoro tiho ĩkomaga. Aca. Ti ta ng'ombe ĩgũthi kĩoro hau na ĩkome oro hau na mbũri o taguo. No ngũrwe nĩ separateaga koguo ĩthiaga kĩoro handũ hamwe na ĩgakoma handũ na handũ kando koguo nĩ nyamũ theru. Na ũrĩmi ũrĩa tũraruta wa ngũrwe hamwe na arĩmi aitũ nĩ ũrĩmi turamathomithia tukamahe knowledge. Yes. Kuma ũrĩa nyũmba ĩrakwo na ngũrwe iria ũraiga. Yes. Tukamathomithia nĩguo mahote gũkorwo makĩrĩithia ngũrwe theru. Yes. Na tukamatarĩria irio iria yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩa koguo ĩrarĩa irio commercial. Yes. Na nĩguo ĩhote gũkora wega na ĩkũhe nyama njega harĩa mũico-inĩ. Koguo nĩ ũrĩmi commercial rĩu arĩmi arĩa othe tũraruta nao makĩria ma arĩmi 4,000. Yes. Mararuta wĩra ũyũ gĩ commercial. Ũcio wa kũhe takataka nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ tondũ wa mbere o ta ũrĩa mũndũ ona ithuĩ tũrĩaga irio balanced diet. Yes. Ona ngũrwe no mũhaka ũmĩhe balanced diet. Na icio ciana kũu nja no imehe nginya mĩrimũ na koguo ũhote gũkorwo ũgĩte ngũrwe ciaku ciothe mũgũnda waku. Koguo tũtaragĩria arĩmi aitũ maruta wĩra ũyũ kĩbiacara ĩrĩa twĩtaga kilimo biashara nĩguo ĩhote ona gũkũhe faida. Yes.
na reke twarie horo wigie ngurwe iria irarĩithio nĩ kũrĩ andũ nyonaga makirekereria ngurwe ikorũraga na gũkũ barabara ndiũ kandi umenyete ũguo na nĩ tuonaga kwĩna ngurwe ici cia mwĩrĩ ũmwe na nĩ kũrĩ ikoragwo na matũrĩ hihi ngurwe iria ithuĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩrĩithia nĩ irĩkũ ta arĩmi? Genetics nĩ ĩrĩ bata mũno. Yes. Tondũ torĩa ndauga ũrarĩithia ngũrũ ici nĩguo ikũhe mbeca. Koguo ũndũ wa mbere nĩ ũrenda ngũrwe yaciara nĩ gũkũhe ciana nyingĩ na ĩkũhe ciana ciĩna hinya. Tugaga ĩkũhe ciana kuma kĩndũ 14 15 na tũkorwo nĩ twana twĩna hinya. Breed ĩgakorwo ĩna bata mũno. Yes. Koguo nĩ tũkoragwo ithuĩ twĩna mũgũnda witũ ũrĩa tũthondekaga genetics kana tũgaciarithia breed cia igũrũ na tũkoragwo tũciimpotĩte tondũ tuga ũrĩmi ũyũ nĩ biacara. Koguo tũrenda mũrĩmi wa mũhe ngũrwe ĩyo nĩ ngũrwe gũciara ciana nyingĩ. Nĩ ngũrwe ciana icio nĩ igũkũra na ihenya atĩ ikĩni na mĩeri 6 nĩ ikinyĩtie kiro 100. Koguo hau nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka mbeca. No ũngĩgũra ngũrwe kũndũ o guothe ndũĩ history ya ngũrwe ĩyo, ndũĩ kana yaciarithanĩtio na ciana cia mwena ũmwe, koguo tũmĩtaga na gĩthũngũ inbreeding, nĩ ũgũkorwo wĩna gathĩna tondũ ĩrĩciaraga rĩngĩ twana tũmwe tũgakorwo tũtirĩ na hinya tũgakua, ĩgagaciara twana rĩngĩ 5 na nyina no ũramĩhe irio. Kwa angĩkorwo ũramĩhe irio ĩgakũhe ciana 5 rĩ handũ ha 15 rĩ no ona ndũrĩ biacara-inĩ. Koguo breed nĩ ya bata mũno na nĩ tũkoragwo nacio na nĩ tũciendagĩria arĩmi, nĩ tũkoragwo nginya na twana nĩ twendagĩria arĩmi, nĩ tũkoragwo na AI ya genetics icio cia igũrũ tũkenderia arĩmi nĩguo makorwo makĩ-improve breed iria mararĩma. Mũrĩmi ũragũthikĩrĩria thaa ici na nĩarenda kwambĩrĩria ũrĩmi wake wa ngũrwe rĩ, ekwambĩrĩria ha ikinya rĩake rĩa mbere? Tondũ ngũkwĩraga kũrĩa gwitũ Kĩambu nĩ ndĩrona tũraheo tũraikara ũguo tũkagũthwo tũtatũ kana kamwe o mũndũ wakorwo ũrenda kũrĩma ngũrwe ũgakĩhĩtũka hau na gaku kamwe. Hihi mũrĩmi egũbatara kũrĩithia cigana a starter? Wa mbere tugaga tũrutaga wĩra kana tũnyitanagĩra na arĩmi kũringana na kĩwango kĩao. Tũti-separatanaga atĩ no mũhaka ũkorwo na ngũrwe 100 kana ngũrwe 500 tondũ nĩ tũĩ ona wĩ mũrĩmi mũnini wambĩrĩria na ciaku 5 no ũkũre na ũkorwo wĩna ngũrwe 1000 ta arĩmi amwe twĩ nao. Koguo tugaga mũndũ eciria kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ nĩ arie na ithuĩ ndakambĩrĩrie kivyake atatwarĩirie tondũ agwaka nyũmba rĩngĩ ĩkorwo nyũmba ĩyo harĩ ũrĩa atanaka wega na tuoka baadaye rĩngĩ he handũ akabatara rĩngĩ kũmomora, rĩngĩ maĩ matiraburo wega, rĩngĩ kwĩna rũhuho twana tũkaigua heho tũgakua. Koguo twendaga mũndũ agoka kũrĩ ithuĩ tũkamũhe gĩthomo kĩa ũrĩmi wa ngũrwe free of charge. O wiki 2 mweri on Mondays nĩ tũkoragwo na arĩmi gwitũ kũrĩa Farmers Choice, tũkoragwo harĩa Kahawa West na tũtirĩhagia. Koguo tũheanaga knowledge ĩno free of charge. Koguo tugaga ũtanambĩrĩria amba ũkewaria na Farmers Choice, tũkũhe gĩthomo kĩa bure, tũgũconnect extension officer witũ nĩguo athi nawe ikinya gwa ikinya kuma mwakĩre wa nyũmba nginya kũgũra breed na nĩ irio ĩrĩkũ ũrĩheaga na nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩũka ũrĩa ũngĩhota kwĩgitĩra etc. Very good, karibu sana. Na nginya Kiambu ũguo auga tũkũrwe tũu tũraheagwo nĩ county, nĩ tũraria na Kiambu county government na nĩ tũkoretwo twĩna collaboration ĩrĩa tũrathi na mbere nao nĩguo nginya arĩmi arĩa maraheo ngũrwe icio rĩ tũgakoragwo twambĩte nginya onao kũmathomithia gĩthomo kĩu tondũ thoko no ithuĩ makarehera. Koguo kaba twambĩrĩria nao harĩa mbere. Koguo twĩna collaboration tũraruta nayo na county government nĩguo success kana
mubango uyu wa kuheana ngurwe kugacira kwa mubango ucio ukorwo iguru tukorwo na chance ya iguru ya success. Okay. Koguo mundu ndakaheo gakurwe kamwe after mwaka umwe ri ari ona gakurwe kau kamwe gatire gaciara nona. Yes. Koguo tugateithia murimi ucio niguo nake heo kamwe ri akamenya nani jagirirwo ni gukorwo ngicaria kange kamwe na tukenina mieri iri 3 kana 5 ni gukorwo ringi igiciarana na ni genetics iriku magiheana. Kwa ni tora collaborate niguo tuhote gukorwo gituika success. Very good. Twina muthuriti Kabiro kuma kuria gwa Farmers Choice niwe general manager no muthe turari horo wigie pork power, pork safi, life safi, na tukwenda gutigirira ati we ni wamenya uhoro wigie pork kana nyama ya ngurwe. Hihi nyama ya ngurwe koragwo na uguni uriku? Hihi ni mawetekio mariko andu makoragwo namo? Hihi cio ciothe ni tugucokeria muthenya wa mothe ni general manager. No ngenda kumenya horo wigie urithia wa ngurwe kuria Kahawa West ni twerwo ni makoragwo kuo na ne gukorwo agitutigira namba nigetha marie nao mahote gukorwo magikwariria wewe murimi. Tugukorwo tugicokereria Kenyambe yuke imwe kwemwe nguririkanie ati riu maundu maku ni maroretwo wega. Tareke ngurie kiuria ni uri andu a nyumba yaku maikaraga nja wa bururi, arata ona andu murutaga nao biashara maikaraga Uganda, Tanzania, Rwanda, oro ndumwe na mabũrũri ma Nigeria, ni uri wakorwo kenda kumaikiria kindu no nduramenya uria ugwika, kana hihi ni urenda gutuma mbeca no ndurahota gukorwo wina mutambo ungitumira andu acio mbeca narua na mituki. Uhoro mwega ni ati riu turi na Sendwave wallet, ni njira njega ya gutuma na kwamukira mbeca na kuhonokia thiini wa makiri ma mabũrũri 100 na o niguo ndu uria mwega. Tamenya no hote gukorwo ugikira account yaku mbeca kuma kwa M-Pesa na no hote gukorwo wina mbeca na USDC tuga horo wa digital dollars ira tugaga ni horo wigie 1:1 iguru rigie American dollar. Ningi toguo tu mundu ratumira mbeca angikorwo ari na Sendwave wallet na wewe na Sendwave wallet kumutumira ndukuriha oro naki na mbia igakinyanirwo na mituki. Ta imagine ugitumira andu aku mbeca kumanyitirira wija wa bururi utegutinda ukimakate ni iratithia wenda mbeca no ku convert no withdraw kure kwa M-Pesa ni njira huthu narua na njira egite na toguo tu ikoragwo ire app imwe na ningi angikorwo ni hinda ria kuria mbere kana rita ria kuria mbere ri no hote gukorwo ukiheo mbeca cia nyongerera wona wahuthira promo code kana download Sendwave wallet omothe kuria kwa Google Play Store, kwa App Store na wamukire mbeca utekomaka. Huthira promo code inoro na ndora marahuthira rita ria mbere muthikiriria wekira $10 ucoke wekira promo code inoro ukongererwo $5 irio ngihota gukorwo withdraw thutha wa thikũ 15. Sendwave wallet, your money, your world. Na tugaga mawatho nimekana kuhuthika mbeca cia Sendwave ithondekagwo kwitukira kindu gitagwo exchange rate. Noguo niguo tungienda wikare ukimenyaga icio cia Sendwave wallet na njira njega. Na kuma hau ni ndacoka thutha ndathie kuria gugwitwo mwena wa kana kuria twitaga gwa Faulu wira wa munene ndakwira urari wa gukombithia no riu ni matuikite fegi fully functional na ni kuga riu fegi no ni ragutungatira we murimi we muhuri wa biashara na touga Faulu to kundu ungithie uheo roni ni fegi iranyita maundu maku mothe na gukura hamwe nawe. We ukoragwo wina mbeca o muthenya urenda gukorwo gikuria biashara yaku, urenda gukorwo ugithemana na mathina maria magomagira biashara, urenda gukorwo ugitwarithia biashara yaku ya ukui na njira njega, urenda gukorwo ugitwarithia kambuni yaku na njira yagiriire, weciria fegi tienge turameta Faulu. Na Faulu ni gukorwo buye na njira njega na nikio ndakwira ni twikite fegi ta guthuka branches ni ciao wone ukiamukira mbeca kana wone ukiamukira motungata mothe ma fegi kuma kuria gwa Faulu. Na tukwiraga ni kuhota gukorwo gitorania muturire-ini wina Faulu ni tondu riu ni makinyukite ikinya ria gukorwo makiheana motungata na ni motungata ma fegi. Thaa 2:26 mathaa kana thaa 2:26 turathio na mbere na ndereti ino egie urimi na ureithia wa ngurwe.
thaa 2:26 wona twacokereria twina muthuri ti Kabiro twari ici cia urimi wa ngurwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no igashina Mungu. nä twacokereria twina muthuri ti Laban Kabiro kuma korea gwa Farmers Choice niwe general manager na turaria horo wigie urimi wa ngurwe. Muthuri ti Kabiro, hari mawitikio tukoragwo namo ma ngurwe na ndiyo kana mawitikio mo tukoragwo tukimacokera no no nyende utheratheria ha tondu twi mawitikio maingi muno oria twagikurire tukimenyaga maundu maingi ukaigua anga tutiikago anga netwikago anga tigo hihi ureithia wa ngurwe ni uri mawitikio maingi muno ni mama maundu macio mamwe twiragwo urimi wa ngurwe ni urimi mwega na ngurwe ni irio njega. Yes. Toria ngogwetete hau mbere ni hari myths imwe cia kuga ngurwe ni iri giko kana nyama ya ngurwe no ikorwo hihi na igunyo na indo ingi cingithukia mundu. Na hindi ria ngurwe yari ciaremagwo tene na kou na cikaria takataka uguo ni kwahanikaga no riu urimiri uria wikuo wa ngurwe yes turahakikisha ngurwe eno ni theru kuma kiambiriria nginya mwisho koguo twateithia murimi uria ambiriria kurima tukahakikisha uria kanyumba tukahakikisha extension services citu na mavets menake igoka igathinjirwo githinjiro gikitwo inspection igathondekerwo factory itu iria certified na food safety irio ici igakorwo irio theru muno koguo ngurwe ni irio njega na especially ngurwe rauma Farmers Choice inspect to nginya ni andu a thirikari metagwo Directorate of Veterinary Services makahakikisha ndire na gathina handu ngwiciria methi iria ingi ikoretwo ho na hau kabere ni maundu ta madini hihi mundu akauga ehe ngurwe ti nyamu njega tutiriaga ithue tutiriaga ithue no riu ni turona uri wa ngurwe uthiete na iguru muno na mabururi nginya maya mangi ungithie nginya kundu ta Europe ta riu bururi wa Denmark ni heanaga example muno nao o mundu umwe ariaga kilo 50 hari mwaka mundu umwe kilo 50 mundu umwe kilo 50 haya ithuĩ turaria gramu 400 mwaka mundu umwe haui nona twi haraihu hi gramu ngwiciria tumithi tuu ni twikite uria muno turehete githina kidogo Uganda o mundu umwe hari mwaka araria kilo 4 nona Uganda mari maita 10 gutukira uri wa ngurwe na ni njui twathiathia hau mbere ni tugukorwo tugitariria faida iri andu acio mekuria Denmark monete hari ngurwe igatuma marie kilo 50 maita ta 100 gutukira koguo no njira wa Kenya ati industry no ni industry njaga thaa ici irahe Kenya kindu bilioni 20 20 billion industry no ya ngurwe Kenya na nie no njuge tungicokaniriria meciria hamwe turi a Kenya no tuhote gukorwo industry no igituhe bilioni kuma 50 by the time turakinya 2030 niguo mbeca ici cingire mihuko ya arimi
no problem reke twire riu uhoro wigie ni ndirakorirwo ni ndirekaga campaign ino guku ngiguithia andu uhoro wa vitamin B1 uhoro wigie proteins uhoro wigie parts cia ngũrwe iria njega ndiramaiguithagia na ni wega ni woka ta twire kiria kingituma mundu arie gramu mwaka gramu magana mana na niguo gina pork centers nyingi muno bona Kabiro taru Thika ni kuri Ruiru ni kuri na gugu Kiambu ni kuri Rwaka ni kuri no riu andu mararia mukawa-ine no mucie matiraruga kana maruga araruga rita rimwe hari mweri no ngirora kindu ta beef mesie meingi around Nairobi mararuga hakuhi hwaine hena kanyama ka beef nona na beef eno hende no iri hakuhi riu 1,000 na no twendagia beef na ithwe koguo ti ate turauga beef ni njuru ni njaga no turauga ni undu wa ginya economy ria ehiuhite muno kanyama ka ngũrwe ni affordable ni kindu 30% cheaper kuria ng'ombe na no kororo koguo andu nimambiririe kuria ngũrwe haya uga tatwire horo wigie B etagwa B1 nyama ya ngũrwe nyambiririe itanamba gukinya ha B1 njuge ni undu wa gukorwo igikura na ihenya tondu mieri 6 kuma gaciarwo ni gukorwo ya machua na gathinjwo ng'ombe ni miaka 3-4 ethinjwo niguo ethinjwo nona koguo ona kira kiratuma ng'ombe igie na goro ni ati ginya namba citiraigana tondu ni rateki kahinda karaihu igika machua na ringi ginya maso iyo nyama iyo igeka ati ikoma ngũrwe ni soft tondu irakũra na ihenya koguo ginya mundu utari na magego mena hinya ni akuria mwana munini ni akuria na hote ginya gutauka wega tungioka horo wa faida hari mwiri ngũrwe ni iri pork ni iri protein ya iguru muno hari gramu igana rimwe 28 grams ni protein na nitoe umuhimu wa protein hari gwaka mwiri bodybuilding koguo mwana urakura 28% protein haha mundu we active na mwiri ni arabatara protein mundu mukuru tondu nacio maso wakinyia miaka kuma 45 guthie na iguru hau maso ni ciambagia co-waste koni urabatara replacement of the muscle repair of the muscles koguo na mundu mukuru bado ni ramuteithia muno mundu urarikava murwaru ni ramuteithia muno ucoke ukere uhoro uyu uragweta wa vitamin B's specifically vitamin B1 vitamin B6 vitamin B12 ikoragwo iri iguru muno hari ngũrwe na nĩ iteithagia na maundu maingi wa mbere ni kuhe mwiri energy tondu vitamin ici wona taru waria ngima na mboga vitamin ici iteithagia mwiri kuhota go convert irio icio cituike energy ende gatuike stored energy ituike active energy niguo we hote gukorwo we active na kuruta wira uhoro wa keri na B vitamins ni nervous system na brain development koguo mwana urakura meciria make ni marakura ngũrwe ni iteithagia muno na ni ndonaga na haria tene tugikora ni twaheagwo tumaguta twa thamaki to ni twakiragwo maguta ma thamaki ni mega mari tumaundu tuingaingi twega tumaundu tuingi twega tugutuma hakiri ciake ikure na uhige na ngũrwe noguo tondu vitamin B's ci iguru koguo ginya brain development hari ciana ni irateithia muno wa gatatu ni uhoro wa ku boost immunity tondu vitamin B cio no iteithagia uhoro wa we mwiri kwigitera kuma kuri mirimu koguo hena benefit nyingi muno cia kuria nyama ya ngũrwe
harĩ ũgima wa mwĩrĩ, harĩ gũkora mwĩrĩ, harĩ muscles, harĩ gũkorwo we active, harĩ kũripea kĩrĩa muscles. Koguo nĩ ũkuona kuma mwana mũnini othe we nginya mũndũ mũkũrũ nĩ magĩrĩirwo makĩrĩa ngũrwe. Koguo tũngĩkĩrĩa ũguo rĩ, ona tũtigũkĩrĩa kiro 4 nĩguo o wiki haya harĩ kĩũndũ watwĩra na nĩ watwĩra horo wĩgiĩ ngũrwe mĩeri 6 nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gũthĩnjwo, nĩ gũkorwo ikinyĩtie kiro njega. Harĩ kĩndũ gĩtagwo ratio ya feeding. Ngũrwe ici citũ nĩgetha mĩeri 6 tũhote gũkorwo weka mathabu maku wega, ndũnathiĩ hathara, na nĩ yakorwo nĩ andũ arĩa mokaga na kĩrori kĩarĩa kĩanyu nĩ megũka na mauge nyamũ ĩno nĩ njega rĩ, ratio nayo yũkaga atĩa ya kũfeed ngũrwe? Nĩ gũkũringana na ũraruta irio kũ, tondũ kũrĩ andũ marethondekera irio ciao, kũrĩ maragũra commercial kuma supplier aingĩ, tondũ kwĩna feed suppliers aingĩ. Na ona ithuĩ wĩra ũmwe witũ nĩ tũrĩ kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ngũrwe, na nĩ tũheaga arĩmi irio icio cirĩ subsidized, akĩrĩ tũtithondekaga baida nacio, ikoragwo cia gũteithia arĩmi, nĩ tondũ ngũrwe ici cirĩcoka ciũke kũrĩ ithuĩ. Koguo ũngĩka mathabu wega, ũkorwo na breed njega, ũkorwo na irio njega cigũtũma ngũrwe yongerere kiro wega, actually within 22 weeks kana 24 weeks yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkinya thoko, na nĩ yagĩrĩire nĩ ĩkorwo ĩgĩgũtigara baida kũringana na calculation ĩyo. No mũhaka twĩke calculation wega, tondũ no mũhaka tũrore mathaa ciĩmwe rĩ ya kũhete ciana cigana. Angĩkorwo ya kũhete 14 na nĩ wahe irio wega, nĩ gũgũtigara kanyamũ kanene, probably kĩndũ 20% hau ũguo. No angĩkorwo breed yaku rĩngĩ ti njega, kana twana twaciarirwo tũgĩkuĩra njĩra tũingĩ, ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũracirehe thoko na mĩeri 8, rĩu hau ndũngĩthondeka baida. No njuge wĩra ũyũ ũngĩrutwo wega, biacara ĩno ĩngĩrutwo wega, nĩ biacara ĩngĩhe mũrĩmi mbeca, na nĩ ĩrahe arĩmi mbeca arĩa mararĩma wega. Na nĩ toguo ndauga twĩna arĩmi kĩndũ 4,000 tũkoretwo tũgĩpartner nao mĩaka mĩingĩ, na no marathi na mbere na kuongerera ngũrwe, magathi na mbere na gũkũra, kuonania nĩ biacara ĩramahe baida. Mũndũ wa Denmark nĩgetha akinyie kiro icio watwĩra rĩ, kararĩa kiro cigana on a daily basis? Kiro ĩrĩa ngũrwe ĩrĩaga kũringanaga na age. Koguo gakĩambĩrĩria ge kanini gekũrĩa grams nini. No ĩgĩũka rĩu gũkinya maturity, nĩ gũkorwo ĩkĩrĩa kiro 3, 4, 5, ũthiaga wongereire kũringana na age ya ngũrwe ĩno. Harĩ na ũndũ ũgũtwĩrĩte atĩ thikũ ici nginya nĩmo mostly nyonaga andũ aingĩ mathiaga gwetha ndume cia ngũrwe. Njiguire ũkiuga atĩ nginya kwĩna AI. Kwĩna AI. Na ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno, tondũ gũcaria njamba tũciĩtaga na gĩthũngũ boas kana ndume nĩ njĩra risk mũno, na nĩ tũrarĩria arĩmi aitũ ũhoro wa gũthi gũkombora kana kũhoya ndume kana kũhithia nĩ ũndũ very dangerous, tondũ ndũĩ kana ĩna mũrimũ, no yũke na mũrimũ na ngũrwe ciaku ciothe cione mũrimũ ũcio na ikue. No kũrĩ andũ makĩigaga ndume yao ona ĩtarĩ ya kĩrĩa, tondũ ithuĩ no twendagia nginya ndume, na ndume nayo ndũĩ no cost, tondũ nĩ mbeca, tondũ wamĩgũra na mbeca na no ĩrarĩa irio. Koguo nĩ tũmĩtaga continuous improvement, ũgaikara ũkĩimprovaga ũrĩmi waku. Tũrera arĩmi rĩu twĩna AI, na nĩ tũrageria ũrĩa kũngĩhoteka AI ĩno ĩkinye mashinani,
koguo nitugukorwo tugitariria arimi aitu yes even through social media location iria mangiona AI itu nijue kuria aria magiraga kuria gwito Kasarani to ni twendagiria ku yes kana kuria mugunda wito wa Plads Lemuru na kuri andu aria metagwo vets aingĩ ao ni private to nĩ tũmathomithitie koguo nĩ tũrathiĩ tũgĩcaragia vets aingĩ tũmathomithie ũhoro wa gwĩka AI ya ngũrwe nĩguo mũrĩmi angĩenda AI no ahote kũmĩona na ihenya ũrĩa kwahoteka no AI nĩ njĩra njega ya gũcut cost ku improve breed yaku na koguo to mũhaka wĩige ndume nyingĩ hau nĩ ũndũ wa gũciarithia very good nĩ thaa ithatũ mũthikĩrĩre tũtigarĩtie ndagĩka 18 twĩna mũthuri ũgwĩtwo Laban Kafiro kuma kũrĩa kwa Farmers Choice nĩwe ũkoragwo arĩ general manager na nĩ waigua gĩthomo kĩrĩa tũrathoma ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩgiĩ ũrĩithia wa ngũrwe mbere ndaya nyambe thiĩ kũrĩa gwa Sendwave Wallet na angĩkorwo nĩ ũrĩ na andũ a nyũmba yaku arata oro ũndũ ũmwe na ahũri a biacara arĩa me mabũrũri-inĩ ma Uganda, Tanzania, Rwanda nginya kũrĩa Nigeria angĩkorwo nĩ weciriria gũkorwo ũkĩmatũmĩra mbeca na ũkarigwo nĩ njĩra ĩrĩkũ kũmatũmĩra nayo njĩra ya narua na haraka njĩra ya narua na mĩtũkĩ oro ũndũ ũmwe na njĩra ngitĩre wega nĩkĩo twakũrehera Sendwave Wallet njĩra njega ya kũhonokia gũtũmana kwamũkĩra mbeca mabũrũri-inĩ igana rĩmwe o nĩ ũhoro mwega tamenya Sendwave Wallet ũkũmĩkora kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store na ningĩ no ũhote gũkorwo ũgĩtũma mbeca kuma kwa M-Pesa directly nĩ makoragwo na USDC digital dollars ĩrĩa tugaga nĩ 1:1 harĩ American dollar na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ wĩna Sendwave ndũkũrĩhio oro nakĩ mbeca ikinyaga na ihenya ta imagine ũgĩtũmĩra andũ aku a nyũmba ũmasupport na mbeca hatarĩ gũkorwo igĩtithathithia kana delay hĩndĩ ĩrĩa wabatara mbeca no kũi-convert no withdraw kũrĩa kwa M-Pesa tugaga nĩ simple fast and secure njĩra hũthũ njĩra ya narua na toguo tu njĩra ngitĩre na maũndũ mothe mahanĩkaga o hau app-inĩ yao na ningĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrahũthĩra rita rĩa mbere mũthikĩrĩria hena promotional offer ĩrathiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa wona wa download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store wa download ũcoke wĩkĩre promo code ya Inoro kwa download wekĩra mbeca washoka wekira promo code ya Inoro we muthikiriria ne washoka wongererwo $5 iria ungihota gukorwo ukihũthĩra gwa kahinda ga thikũ 15 Sendwave Wallet your money your world tugaga Sendwave Money kana Sendwave Money ikoragwo kana Sendwave Wallet ikoragwo igithondeka mbeca ciao na kĩrĩa twĩtaga nĩ exchange rate na tukauga mawatho na mĩkana kũhũthĩka njĩtĩkĩria thiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Faulu kana bengi ya Faulu nĩ koretwo cenjetie mwĩkĩro wayo wa maũndũ kuma gũkombithia mbeca nginya gũtuĩka bengi kũna kũnyitĩrĩra ahũri a biacara nĩ tondũ wa maũndũ marĩa macemanagia namo o mũthenya nĩ ũgũbatara mũndũ ũkinyũkithanĩtie nawe ikinya mũndũ ũrakũnyitĩrĩra na akanyita mathĩna maku na kĩrĩa ũbataraga na nĩkĩo makoragwo marũmbũĩtie customer wĩ biacara-inĩ kũrogota na kũrĩha oro rũmwe na kũgitĩra na gũkũra to gũkomba tu mũthikĩrĩria no nĩ motungata mothe ma bengi orora we mwega nĩ atĩ nĩ kũguthũka kũrĩa gwĩtagwo gwa Faulu no hote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega wetereire kĩ Faulu tugaga growing with you na nĩyo njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra njega rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 45 wewe na biacara nini ona kana nene mũruna wa gũgũtirithia biacara-inĩ yaku rĩu nĩ bengi ya Faulu to gũkũhe ngombo no nĩ bengi ĩrarũmbũiya biacara yaku tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506 Faulu Bank tu Faulu leo Inoro gene motare Inoro FM Inoro Wamaina nĩ egũkorwo agĩtũthomera mohoro na njĩra ndaya thaa 3 rũcinĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda airĩtu erĩ gũikio ngono mwena wa Kĩrĩnyaga magĩakia mĩcumaa ya kũririkana Gen Z arĩa moragirwo nĩ maabitha borithi mbeũ njĩthĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru gũtetia thirikari makiuga nĩ ĩrakĩrũkire watho nĩ kũhinga bũrũri gũtarĩ na ũtithi
na watho wa wĩhũge kwanĩrĩrwo bũrũri-inĩ wa Venezuela thutha wa magana ma andũ kũragwo nĩ gĩthingithia. Macio na mangĩ maingĩ ona cihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Faulu Bank niyo bengi ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgasevu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nĩtwacokereria na twĩna General Manager wa kũrĩa gũgwĩtwo Farmers Choice, no gũthi tũrathi na mbere na harĩ o mĩarĩrie ĩyo ya ũrĩi wa ngũrwe. Harĩ campaign twambĩrĩirie ĩtagwo Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Ũhoro ũcio naguo rĩu ũrathiĩ ũrona ũgĩthianga atĩa? Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega na ta Farmers Choice nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ namba ĩmwe ũhoro wa kwendia na ũrĩmi wa ngũrwe Kenya na even the region. Koguo campaign ĩno twamĩambirie ĩkĩrora program ya ũrĩmi wa ngũrwe, kũruta wĩra hamwe na arĩmi na kũ-inspire arĩmi, na tũgĩcoka tũkĩũria kĩũria atĩ angĩkorwo Kenya tũrarĩa gramu 400 tũngĩhota atĩa gũkinyia ona kilo ĩmwe. Body ĩmwe ĩtagwo World Health Organization nĩ ũndũ wa nutritional value ya nyama cia ngũrwe nĩ ĩkĩrĩte minimum recommendation ya 0.8 kilo kana gramu 800. Koguo rĩu tũrarĩa nuthu ya ũrĩa World Health Organization ĩra recommend. Koguo tũkiuga campaign ĩno tũkorwo tũkĩarĩria Akenya o harĩa marĩ na njĩra tofauti, tũkĩmera ũhoro wa value, nutritional value ya pork, na tũkĩambĩrĩria nginya tũkĩrehe nutritionists nĩguo mahote gũkorwo magĩcia research kana nutritional value ũrĩa ĩkĩtwo research na ĩgakorwo ĩprovetwo. Koguo tũkoretwo tũkĩdrive campaign ĩno ya kwĩra Kenya marĩe ngũrwe, marĩe mĩkawa-inĩ, marĩe mĩciĩ, stage ciothe cia maica harĩa marĩ, kuma nini nginya arĩa akũrũ. Na thĩinĩ wa campaign ĩno no tũracoka tũkonia nginya a Kenya atĩ ngũrwe nĩ theru, ngũrwe ĩna value harĩ mwĩrĩ, na ngũrwe bado ĩna mĩrugĩre mĩingĩ ũngĩmĩruga nayo, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ kũruga ngũrwe. Koguo ngĩmĩikia ũguo thaburia-inĩ, ndigũkĩenda kuga nĩ andũ amwe no ũrĩkũ mekaga ũguo, ũcoke wĩkĩre mũtũngi ũmwe thubu no yage gũka ũrĩa ũngĩenda. No ngũrwe no ũmĩruga na mĩena mĩingĩ na mĩthemba mĩingĩ. No wĩkĩre dry fry for example, no ũmĩgrill, no ĩkorwo ĩrĩ choma, no ĩkorwo ĩrĩ stew, na ĩrĩ na pati nyingĩ mũno ũngĩrĩa. No ĩrĩ value added, value added ndĩrauga indo ta sausages, indo ta bacons, indo ta hot dog. Koguo tugaga na gĩthũngũ nĩ a very versatile meat, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka na nyama ya ngũrwe ũtangĩhota gwĩka na nyama iria ingĩ. Koguo andũ nĩ marĩe ngũrwe, na nĩkĩo twĩ haha nĩguo na ithuĩ tũkorwo tũkĩmathomithia ũhoro wa value ĩrĩa mekũ gain na kũrĩa ngũrwe. Nĩ ndĩroragĩra ĩrĩa ndamboa koguo nĩ ndĩroragĩra tũ TikTok kũrĩa ngona kũrĩa China nginya nĩ marĩaga mũtwe wa ngũrwe. Gũkũ nĩ gĩthĩna gũkũ andũ matirĩaga mũtwe, ngona mekĩra biribiri makaũbanga wega,
hau na wa atia horo wigie party cia tatutari horo wigie party cia ngurwe hari na he kogoro he baru he kogoro tumetaga na githungu legs yes na nä ithondekaga må no nginya nyamå twä taga ham harä guoko yes magå rå ma mbere na marä nyama njega må no na no tå thondekaga namo nginya bacon imwe twä taga kora bacon yes nä harä må gongo na gä thångå wä tagwo loin nä å thondekaga tå nyama twega må no twä tagwo loin chops yes tå comagwo gakauma wega må no gega chop nä kå rä mbaru woka na mwena å yå wa nanda yes karuta nyamå twä taga berry spare ribs na tuo ngeka gacoma tucomokaga wega må no pork ribs woka kĩanda biũ nda nĩ kĩndũ twĩtaga berries berries icio ciathondekwo wega ciumaga ka bacon getagwo stirke bacon atiga ka bacon getagwo stirke bacon gakoragwo na tũmaguta ũngĩkarora ũguo gakoragwo ta karametameta na gakoragwo na cama mũno aha na of course nĩ gũkĩrĩ tũmagũrũ na no tũrĩagwo yes nĩ gũkĩrĩ mũtwe no ũrĩagwo no gũkũ Kenya ti common mũno gũkũ Kenya ngana mawĩtigĩrĩte no nĩ magũraga tondũ twathĩnja ngũrũ iria tũthĩnjaga o mũthenya tũgĩũka rũcinĩ rũrũ rũngĩ ciongo ikoragwo ithiĩte ciothe koguo na gũkũ andũ no maracirĩa no nĩ wauga ma na gũkũ China nĩ delicacy ona nĩ mokaga rĩngĩ makagũra mĩtwe tũka export mĩtwe okay na matũ aya nĩ mekũrĩa nginya matũ nĩgetha mahote kũigua wega koguo hatirĩ kĩndũ kĩa ngũrwe kĩũragĩra thĩ aca nginya mara harĩ handũ njĩrĩgĩte gũtwarwo nĩ anake makĩnjĩra marĩaga mara hau ma ngũrwe nyama ya ngũrwe everything almost everything nĩ hũthĩkaga by the way tũra export nyama ta igana atĩa mabũrũri-inĩ ma nanja nyama ya ngũrwe ĩrĩa tũra export ti nyingĩ tondũ wa mbere ona ithuĩ enyewe tũtiĩhũnĩtie koguo mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru actually Kenya nĩ kũ import ĩra importaga nyama ya ngũrwe kuma na nja kuma mabũrũri ma na nja kũrĩ andũ marĩmaga ngũrwe nyingĩ mũno andũ ta Brazil na mabũrũri mangĩ koguo nĩkĩo tũrauga tũrĩe na tũkũrie ku export to exportaga most value added products nginya mabũrũri ta UAE to nĩ gũkĩrĩ andũ nĩ njũkũ nĩ andũ mekũria kaĩ marĩaga ngũrwe na nĩ itheramu nĩ kũrĩ a lot of expatriate community makoragwo Dubai na nĩ mendete nyama ya ngũrwe ya Kenya koguo nĩ tũmendagĩria na tũkamenderia sausages na tũkamenderia bacon na magacienda mũno yes ũguo ngũrwe tũngĩthondeka wega maũndũ nĩ mekwagĩra tũngĩthondeka wega nĩkĩo tũrauga campaign ĩno tũthondeke mũgũnda arĩmi marĩme na marĩme wega tũnyitanĩire hamwe nao tũmahe breeds tũmahe irio tũmahe AI tũmathomithie na mongerere ũrĩmi ũcio tũcoke tũrĩe ngũrwe nĩguo aya marĩma na guo tũkorwo twĩ na thoko kwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa gakũrwe andũ arĩa ũrateithia to ũcio wa kwenderia hena mũrĩmi harĩ mũndũ wathondekire irio icio cia ngũrwe harĩ mũndũ wakuire ngũrwe ĩyo na lorry transporters he mũndũ ũrĩa wakũreheire nĩ value chain nene mũno koguo hĩndĩ ĩyo ũragũra kilo ĩmwe ya nyama ya Farmers Choice ya pork hena chain nene mũno ya andũ ũrakorwo ũgĩsupport kwa bado nĩ ũrasupport economy ya Kenya yes kĩa mũico kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ arĩmi aitũ na ahũri aitũ a biacara kũmera atĩ ũhoro wĩgiĩ pork power pork safi life safi ũgĩtiria ngũmera Farmers Choice haha kũnyitanĩra nao through campaign ĩno koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na arĩmi aitũ
county-inĩ ciothe. By the way, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ counties, nĩ tũthiĩte Murang'a, nĩ tũthiĩte Nyeri, nĩ tũrathiĩ Kiambu, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũnyitanĩra na counties na county government nĩguo ũhoro ũyũ tũrathomithia arĩmi tũkorwo ithuĩ tũrathomithia tũrĩ ithuĩka tũrathomithia nginya counties tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao na bado nĩ mwena wa consumption bado nĩ tũranyitanĩra na mũndũ ũngĩenda kũiga mbucĩrĩ tondũ nĩ tũrenda nyama ici itika gũkorwo cirĩ Nairobi peke yake cikinye mashinani koguo mũndũ young people women mũndũ ũngĩenda kũiga mbucĩrĩ kana mũndũ wĩna mbucĩrĩ na no ende akorwo arĩ na franchise ya Farmers Choice no twende onake atwarĩrie tũkorwo tũgĩpartner nake tũthondeke biashara yake na andũ marĩa ngũrwe biũ. Alright. Nĩ gũkoragwo hihi na namba andũ mangĩenda gũkĩhũra na watwĩra andũ mokaga rĩ gũthoma gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi kũrĩa gwa Farmers Choice? Every other Monday. Koguo twaruga Monday ĩmwe ta rĩu Monday ĩno yathirire twarĩ nayo. Last Monday. Koguo Monday ĩno tũtigakorwo ĩrĩ ĩngĩ nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩu. No twendaga mũndũ ambe atwarĩrie. Nĩguo tũkabanga kĩrathi gĩtigakorwo gĩkĩnene mũno tũga spread out. Na mũndũ angĩenda kwaria na ithuĩ no atwandĩkĩre email customer service @farmerschoice.co.ke customer service @farmerschoice.co.ke kana atuhurire thimo 0745 083 153 0745 083 153 kana erehe kuria gwitu Farmers Choice tutihingagera mundu nginya gate-inĩ auge arenda franchise ya butchery ni agoka na twarie kana akorwo arenda guteithio no mwena wa urimi orie pig procurement department ni egoka na ni tukwaria nake na tukinyukuthanie kinya riu ringi. Thank you very much. Asante sana. Nitwacokia ngatho muno bwana General Manager Kabiro na wagicoka kuria gwa Farmers Choice ukigeithia andu acio muno nitwirigite gucemania nao tukiambiriria World Cup na tugikegana ihinda riega muno ria ku-interact na understand makiria na gukigura product icio cia Farmers Choice. Hari mutumia ndahaire gift hamper ndahetwo ni akenire muno araikaikaranga kahurira kanjuria mugacoka ri no ni ndagicokia ngatho. Karibu tukufanyia replacement. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Tumana muthuriti Kabiro kuma kuria kwa Farmers Choice niwe General Manager na mundu rawe na matune igwa muthuri ucio atutwara kahora kuma oharia introduction ohoro wegie urimi wa ngurwe ohoro wegie mithi iria andu makoragwo nacio atutwara bururi-ini wa Denmark atutwara bururi-ini wa Uganda atwira kuria kurarimwo kana kurarimwo ngurwe ici na njira nene muno atwira mawega ma ngurwe ohoro wegie vitamins ohoro wegie proteins atwira andu aria marateithika uguo we ni waigua atwira horo wigie githomo gia kureithia ngurwe kuma gwaka kiugo guthie kugura nyina guthie gucaria ndume guthie gucaria nginya mbego ici turauga ni cia kiriu nicio citagwo AI we muthikiriria riu githomo wina kio kiingi na ni waigua uri ungienda kumariria ungienda kumacerera muthikiriria na ni waigua ati arimi aria mekuo aingi ni marathukuma ciringi o igukinya bilioni 20 na ureithia na urimi wa ngurwe wina matune waigua riu hau hangi ni gukinyuki ikinya riu ringi tondu uguo niguo kwagirire na ithu hatiri no ndungi muthikire ni gugucokeria ngatho ni tondu wa gututegera matumaku uhoro ucio tutiwoyaga na itheru tukwamba riu guthie mwena uyu ungi tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina ari thaa 3 cia rucini ngai akurathime na akumenyerere na weekend riu ni yambiriria wagithie haria wetagia kindu mere ukwamba kwendaga pork wariaga pork gacuruga giuka baadaye ugagikorwo wi mundu wikarite wega thaa 3 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda
rũcinĩ. Airĩtu erĩ gũikio ngono kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga magĩakia mĩcumaa ya kũririkana mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z arĩa moragirwo nĩ borithi mĩaka 2 mĩthiru. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru hamwe na ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ matetetie thirikari makiuga nĩ ĩrakĩrũkire watho ũrĩa waheanirwo nĩ igoti nĩ ũndũ wa kũhinga bũrũri gũtarĩ na notithi. Na kuoja ya bũrũri watho wa wĩhũge ũrĩ kwanĩrĩrwo bũrũri-inĩ wa Venezuela thutha wa magana ma andũ kũragwo nĩ mĩtino ĩrĩ ya gĩthingithia. Just because of fighting for our heroes. Fanya mchana kusema kweli. Tulikuwa job mchana, hatujaandamana the whole time mchana. Hatujawasumbua, tulikuwa dina report, tumewasumbua wapi manze? Anake nimecidirie gwake mecuma ni undu wa ciana iria ciakuire. Nacio borithi cioka ciamanyita. Undu uria nguhoya thirikari ino iho ihinda riri ritigarite mahe anake aitu thayo na matikorage angi aria makuite ni maiganite. Kiriro kiria tukoretwo nakio as a country is enough. Jokeria andu a Moro ngatho ni tondu matinaumira gugithukangia indo. Marakara maria a Kenya menamo reke tweterere muthenya uria munene wa githurano tukaiturura marakara mothe haria kugerera kura tondu kura iyo niyo ina hinya wa kuhota kurehe ugaruruku. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro mwega na nĩ atĩ onjoria kũrĩa mwena wa Moro Naikuru nĩ marũhĩtie thutha wa thayũ na ũhoreru mũingĩ kũhunja taũni-inĩ yo kuona gũtinagĩa na mĩrũrũngano mũthenya wa ira. Moigĩte nĩ mararũgama na bamĩrĩ cia arĩa moragĩirwo mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2024 ĩndĩ matirendaga kuona kĩririkano kĩao gĩkĩgũmĩrwo nĩ ikuũ ingĩ, ũitangĩki wa thakame kana ũthũkangia wa indo. Merĩte Inoro rũcinĩ atĩ o makonania matũkũya mao kũrĩ thirikari ĩno ya gatano irebe-inĩ hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Mũgarũ na nahau gabere mũthenya wa ira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro gũtinatabanio mĩrũrũngano harĩa matuka maingĩ maratindire mahingĩtwo ĩndĩ gũkĩgĩa ũhoreri mũthenya mũgima. Na njokeria andũ a Moro ngatho nĩ tondũ matinaumĩra kwananga ona rĩu ningĩ gũgĩthũkangia indo nĩ tondũ arĩa mekaga mĩtugo ĩyo nĩ arĩa makorwo marĩhĩtwo mũno nĩ thirikari manange mathũkangie na nĩgetha gũtuĩke andũ a opposition niwe rari handu kana magathũkangia. Nĩ ndeto ĩrĩa ikenereirwo nĩ aikari makiuga mĩrũrũngano ya nahau gabere ĩkoretwo ĩkĩrehe hathara ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ikuũ. Maandamano ona kana kĩririkano kĩa andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano mangĩ ta maya gũtuĩka atĩ macũngĩrĩro mohoro ũcio marigĩrĩrio marĩkoragwo arĩ ikuũ na andũ angĩ kũgĩa nguraro cia gũtũra na maũndũ me magigi ũhoro ũcio no twende ũkinye mũthia. No nĩ twenda kuga atĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩkire Moro tũtirona rĩngĩ tondu gutire andu turonire o ta uria tuonaga hindi wengi tukona gunci barabara. Undu turenda gucokeria timu ya security tongoretio ni DCC wa Moro muno ndenda gucokia ngatho ingi cia mwanya ni undu wa OCS wa Moro na ni arutire wira munene muno na mwega. Moretie mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na ũhoreri ta wa mũthenya wa ira makiuga no mahũthĩrire hinya wao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte nĩguo gũgatua matua ma bata harĩ gũcagũra atongoria arĩa makenda. Marakara marĩa a Kenya menamo reke tweterere muthenya uria munene wa githurano tukaiturura marakara mothe haria kugerera kura tondu kura iyo niyo ina hinya wa kuhota kurehe ugaruruku. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa ahũri a biacara taũni-inĩ ya Moro Charles Marioko, ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka ahũri a biacara na maabitha a borithi nĩ ũrateithĩrĩirie harĩ kũiga thayũ taũni-inĩ ya Moro harĩa nduka citanakorwo igĩbunjwo ta ũrĩa kwanahanĩka na hau gabere. Nĩ ndacokeria ngatho ahũri a biacara nĩ wega rimwe maundu riria moka tutige kuoya sheria moko-ini maitu tukareka thirikari irute wira wao tũrĩithio twĩrutha kũgitĩrwo nĩ thirikari. Rĩu aikari a Moro makĩũrio gũthiĩ na mbere na gũikara na thayũ na gwĩthema kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya ũthũkangia wa indo ĩrĩa ikoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ ahũri a biacara handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.
Airĩtu erĩ nĩ maikirio ngono kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gwakia mĩcumaa nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa Runao. Rũciaro rwa Gen Z arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri mĩaka ĩrĩ mĩthiru magĩtia ihoto ciao na kũregana na ndereti ya watho. Igongona rĩu rĩgũtabanagĩrio kũrĩa taũni-inĩ ya Ngurubani no ĩndĩ borithi meyumĩria makiuga mbeũ njĩthĩ acio nĩ megũthogaga thayũ wa mũingĩ. Erĩ acio Margaret Wambui na Doreen Mworia maraire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Maya marahanĩka nao rĩrĩ nao onjoria taũni-inĩ ngũrani cia kũu Kĩrĩnyaga marathiĩ na mbere gũtara hathara thutha wa gũtinda mahingĩte mawĩra mao mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa hahũ ya mĩrũrũngano. Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Thutha wa gũtinda kwĩna mbũtũ nene ya borithi thĩinĩ wa taũni ciothe kaunti ya Kĩrĩnyaga, hwaĩ mbeũ njĩthĩ anini nĩ mareyumĩririe na gũthiĩ gwakia mĩcumaa thĩinĩ wa stage ya Ngurubani nĩgetha makorwo makĩririkana Runao marĩa makorirwo magĩkua mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Mbeũ njĩthĩ nĩ marakorwo makĩmeneria thirikari na njĩra nene thutha wa gũkorwo mũthenya wa ira mbeũ njĩthĩ 350 nĩ marakorwo magaikio ngono. Naitwa Jackson Mungai Mwangi aka Mwalimu Jack and I'm a youth leader here, and as you can see we are not many of us. One, there is fear. The government has decided to instill fear amongst the youth. Today was not about the government. Today we never wanted to fight. We were very peaceful. Gen Z were very peaceful. We were not goons. Sini watu tumesoma, tunaelewa vitu. We have read the constitution. We understand. Njĩtagwo Valentine Waithera Kimani, nĩ nĩ mũtongoria wa youth kĩama-inĩ gĩa PLP na ndĩaha kũririkana a youth because they were pursuing their democratic right according to Article 37. Constitution inapeana rights ya anyone to be peacefully protesting and picketing on the street. Koguo again nikio twĩja tukiuga nturenda an independent and successful judicial process. No rĩrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere na gwakia mĩcumaa makĩinaga nĩ marakorwo magĩthũkĩrwo nĩ mbũtũ ya borithi na ĩrĩa marakorwo magĩikio ngono marĩa maracokire gũtwarwo nginyagia thĩinĩ wa police station ya Wang'uru kũrĩa MC wa Tevere nĩwe Peter Karenga arakorwo agĩthiĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na marakorwo makĩrekererio. Just because of fighting for our heroes. It's okay, means tulikuwa job mchana, hatujaandamana the whole time mchana. Hatujawasumbua, tulikuwa dina report, tumewasumbua wapi manze? Tumewasumbua wapi? We were doing a very peaceful thing, very peaceful. Raita sokora watu wangaisha usiku. Anake nimeciririe gwake mĩcumaa nĩ ũndũ wa ciana iria ciakuire. Noguo ti ũru kũmaririkana. Noguo ti ũru gwakia. Nacio borithi cioka ciamanyita cia interrupt kĩrĩa kĩu na make sure nĩ manyita eri. No nĩ twakĩaria na borithi na matwĩra tundumishe peace. Tina thũkũmona kĩ. Mĩgomo ĩno nĩ tiganwo nayo tondũ ona twagoma rĩ tutirĩ na mwerekeo mwega na tutirĩ na andũ a gũtũthikĩrĩria. Nĩ twamba gwĩka atĩ kũthimĩrĩra ũguo tuonera gũkorwo kũbana no tuona nĩ kwega twaumĩra. Ndĩrendia kanyamũ kanini nĩ ndĩracokia ngatho tondũ nĩ na gĩa kũrĩa kĩa hwaĩ-inĩ. Moragire ciana citũ na nĩ maratwĩra nĩ maratũrĩha ona gũkorwo kũrĩha gũtingĩganana na mwana. Riboti Nuru FM kuma Ngurubani Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire kũrĩa Naikuru kũrĩa ateteri ihoto cia mũingĩ marutĩte thirikari mahĩtia makiuga nĩ ĩrakĩrũkire watho nĩ ũndũ wa kũhinga bũrũri gũtarĩ notithi torĩa igoti rĩa thanire. Moigĩte marathugundĩte kũrũrũngana na njĩra ya thayũ nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa makũmi ma andũ ethĩ arĩa makuĩrĩire moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri magĩtia mwathanĩre mwega, na nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ mũciĩ-inĩ ũcio makiuga kĩrĩa makoretwo makĩhũranĩra gĩtirĩ kĩahinga kumana na ũhinyanĩrĩria wa thirikari ĩno ĩrĩ kuo. Robert Wamaina nĩwe mwandĩki witũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Thayũ mũnene nĩguo ũratindire mũciĩ-inĩ wa Naikuru, maabitha borithi makĩhũra mũrĩongo tuco tuothe tũrĩa manahahithania na arũrũngani. Mũthenya wa ira ikundi cia mbeũ njĩthĩ na ateteri a ihoto cia mũingĩ magĩtigĩrĩra nĩ maragĩire na ũririkano wa arĩa mathinĩkanĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ mwaka-inĩ wa 2024. Ũndũ ũmwe na mwaka mũhĩtũku ũyũ arĩ David Kuria, mũhũranĩri wa
ihoto cia muingi guku Naikuru. Thirikari nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra excessive force thĩinĩ wa kũgeria gũkabiliana na maandamano kũringana na katiba ĩno tũnyitĩte ngwĩciria nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ makorwo mena uhuru ũcio wa kwĩyuga na kwaria. Ithuĩ ta andũ a human rights defenders we are just watching and monitoring. Kũringana na mbeũ njĩthĩ arĩa maranĩirie na ceceni ya Inoro FM gũkũ mũciĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru makiuga maingĩ ma maũndũ marĩa manacũngĩrĩria maumĩre barabara mĩrũrũngano-inĩ matigana gũthikĩrĩrio nĩ thirikari, marĩa nĩ hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũgacĩrithia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ wata kũhũrana na ungumania hĩndĩ maya mothe. Makoretwo makĩoererwo nĩ thirikari na mũhũthia gũkũ nao ambunge makĩrĩkana makoyaga rũrĩa rwainĩrwo thingira-inĩ wa iregi mategwĩcũrania ũrĩa makinya mao na marĩa mekĩra watho ũrĩa mekũhutia mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Ũrĩa tũmĩrĩte bara tũgĩũka kũria haki itũ, tũgĩũka kũria gĩthomo kĩrĩa twathomire tũkandĩkwo obici irĩkũ, and it's very unfortunate kuona nginya ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa tũmĩrĩte bara kũrũĩra gĩtirĩ kĩahota kũhinga. Ũndũ ũrĩa ngũhoya thirikari ĩno ĩho ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte mahe anake aitũ thayũ na matikorage angĩ arĩa makuĩte nĩ maiganĩte. Kĩrĩro kĩrĩa tũkoretwo nakĩo as a country is enough because of lack of work, accountability and corruption. Mbeũ njĩthĩ aya makiuga ũhũthĩri wa thigari, mĩcinga mĩritũ ya mbara na mbarathi kũng'ethanĩra na mũrũrũngani ũkuĩte ngacibũ, maĩ ma kwĩhura maitho na thimũ kuonanĩtie thirikari ĩtangĩthikĩrĩria mũingĩ wayo na handũ-inĩ hoguo ĩkahũthĩra wĩhũri wa gĩthũri na hinya mũingĩ gwatha Akenya arĩa mamĩthurire. Kĩnjia kĩndũ kĩmwe thirikari kwanja njĩtwo Mwangi wa Muthoni, kĩndũ kĩmwe thikĩrĩte amenya nĩ rĩrĩ, ndũngĩringithania moyo wa mũndũ na mbeca. Serikali wonga inadhani ati ukilipa msee pesa like umemsaidia, huwezi ngaisha maisha ya msee na pesa. Unajua like hatutaki kulipwa, thikĩrĩria wananchi marenda atia weke ũguo mũndũ ũrĩa waragirwo thicio ngĩmũrĩ hai gũteithĩka nake na gĩteithĩka. So me against government nafaa kusikiza wasee, everything is not all about money, sio pesa bro. Mimi sasa nikikufa leo nilipwe, nitakuleo pesa bro, anisaidie. Sikiza wananchi wanataka aje. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert. Tũingĩre mũciĩ-inĩ wa Eldoret na ahunjia a dini ya Ithĩramu maroria mbeũ njĩthĩ rũciaro rwa Gen Z kũririkanaga arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri na njĩra ya gũthaganagia mahoya ma kĩbũrũri na ũhoreri makĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Moigĩte mĩrũrũngano ya o mwaka tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ yahota kũiga mĩoyo ya aingĩ ao hatĩka-inĩ makĩria, magĩtongorio nĩ Abdulaziz Mohamed na Sheikh Abubakar Bini. Ningĩ nĩ morĩtie andũ ethĩ gũthiĩ na mbere kũririkana arunao o makĩhunjagia thayũ. Sarume Murugi nĩ aratarĩria. Ritana rĩrĩa rĩrĩkĩtio gũikio nĩ atongoria a dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Abdul Aziz Mohamed, arĩa marauga atĩ mbeũ njĩthĩ acio no maharĩrie mahoya ma mwanya kũririkana andũ arĩa makuire hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano ĩyo, na ningĩ moe mweke ũcio kũhoera bũrũri nĩguo thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra. Kwa njia nyingine kama hini ya kuweka siku kama hini ya makumbusho kwa njia ya maombi, kwa kutumia nyumba za maabadi, wawe watakesha pengine usiku mzima kwa ajili ya kuombea waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, waliojaribu kutetea nchi yetu kama hini ya Kenya, ili angalau kuepuka yale madhara ambayo kwamba yanaweza kupatikana katika maandamano. Niomba vijana wa Gen Z walifikirie tarehe hii ya 25 ya kila mwaka waeke ni maombi, kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao. Na maombi ni njia nyingi, unaweza kwa kuamua watu wafunge tu, na maombi hayo itakusanya hata kuyaombea nchi yetu tukufu ili kuwe na amani. Tukumbuke kwa kuwa mwaka unaokuja henda kukawa na vurumai zaidi kwa sababu ni karibu na uchaguzi. Ningĩ atongoria acio a dini nĩ maugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ acio no mahũthĩre mũthenya ũcio gũtwarithia mĩhang'o ĩtiganĩte ya gũteithĩrĩria mũingĩ, ĩrĩa nĩ hamwe na ũhandi wa mĩtĩ, na ĩrĩa marauga no ĩteithĩrĩrie kuerera marĩa matũrigicĩirie na ũguo kũguna mũingĩ. Vijana wanaweza kufanya shughuli za amani na zenye manufaa kwa jamii kama vile kutoa damu, kupanda miti, kufanya usafi wa mazingira, kusaidia wahitaji na kuandaa mijadala ya kujenga kuhusu amani, haki na maendeleo. Njia hizi zinaweza kuwa heshima kwa waliotangulia, huku zikichangia ustawi wa jamii na kuimarisha umoja miongoni mwa wananchi. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro Rushine.
Muhea wa Maina. Nayo kanjo ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩrahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ matikanoge kũhũranĩra ihoto ciao hamwe na gũthingata kũgĩe na mwathanĩre mwega. Mwandĩki mũnene wa kanjo ĩyo Canon Chris Kinyanjui aroiga kanitha no gũthiĩ na mbere kũrũgama na Kenya magĩtia ihoto ciao. Ningĩ no mathingatĩte thirikari ĩigĩrĩrĩke na njĩra ya kũng'ethanĩra na ikundi cia mĩhũni kana nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ. Maheanĩire ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa mwena wa Kiambu. Riboti ya mwandĩki Charles gĩkuga nĩtũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ĩndĩ tũingĩre Embu na ateti nĩ marutĩtwo mahĩtia nĩ ahunjia nĩ ũndũ wa kũhũthĩra magongona ma mathiko kũhũra ũteti wa kambeini mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 kũrĩa Embu. Mũhunjia wa kanitha wa Angirikani Lucy Wanjiru oigĩte mũtugo ũcio nĩ wa kwagĩra itĩo bamĩrĩ iria itigĩtwo nĩ endwa ao hamwe na mũingĩ. Na nĩ Anthony Ndwĩgori na ũhoro ũyũ. Nĩ mũkana ũrutĩtwo nĩ mũvunjia Lucy Wanjiru wa kanitha wa ACK Kathũngũri bingo ya mathiko ma Njerũ Kirasi na ũrĩa mwene gĩtĩ wa gĩkundi gĩa kũrĩa ivoto cia mwena wa Kabĩci na kũrĩa kwa akũmĩte ateti nĩ ũndũ wa ũkwama gĩtũmĩra mathiko na macakaya kũvenia mwengi na mbere ya atungatĩri. Mũtungatĩri ũyũ nĩ gũkuonania mũku yake ya mũtugo ũyũ wa atongoria ateti arĩa marekinyĩtie mathiko ni mamo wa mũteti agaterwa ndagĩka ciake gũkũ akiuga ateti maina mĩtugo mĩcoku ya gwetagĩra andũ kwa magĩkwa nĩ gũtũmĩra mathiko maeta njukua cia kampeni. Ngoja mfiwe tena kuitishwa kura. Unajua kitambo tukilelewa that people have to wait for our people to die to come and ask for kura. What happened? Kenya ilipotea njia wapi? Nyinyi ndio mlitupa njia ya Kenya, mkapeleka wa Kenya Rivatana. Sasa wanaogelea wapi? Indian Ocean. Tunaogelea. Mũtungatĩri wa Wanjiru auga ateti nĩo kĩambĩrĩria kĩa mathĩna marĩa maragũmĩra Akenya kuona matindĩkĩtwo nĩ ngarama ya ũtũũro nĩ ũndũ wa cianĩro icio matarakwa makĩvingia. What we are saying is this. Please, Kenyans, we are a problem to our own problems. Don't entertain this so many politics. Wacha mkubwa. Sio watu wamesoma, wengine ni doctors, wengine ni professor. Wacha watuonyeshe masomo yao. Na kuitisha tu kura na maneno gapi? Sasa si tunaanza na aspiring, si ndio? Ndiye mwenyekiti aongea. No tuanakuona aĩ wa ũguo nĩ ũravecanire kamweke kũrĩ ateti no atĩ akĩmatarĩra ndagĩka. Seneta wa Embu Alexander Mwandigi akiuga ngai wake nĩ ũkũvũra kĩama nĩguo kwake thurwo tena ria kairi. Hapo ikifika 2027 ule Mungu wa Abraham, wa Isaka, wa Yakobo ambaye aliwezesha mimi kuwa seneta, tukifika wakati huo mimi najua Mungu atafanya miujiza yake. Ateti aria enge marekinyitie mathiko ri mama nĩ vamwe na Pithon Mushoki ũrĩa wa MC wa Mumenje Newton Kariuki na MC wa Kithukio Mori Nyaga nao maina wa kuga tondu ngĩtagwo Mucoki na Mucoki nĩ mũndũ wa gũthiĩ na gũcoka na acoka 2027 nĩ mũkanyitĩrĩra okete ta former MCA nĩ tondũ oyana ndiciara aregete kwandĩkwa kansora nĩ kĩbare ahe kansora mĩaka 15 nani nĩrathurĩtwo mĩaka 15 3 terms na gĩathurĩtwo 3 terms za kansora mundu rakwa device ndugekerecia Salvaro ndugaye gũgakua rucio. Ngĩripotera kuma kaũntĩ ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Tũthiĩ nja bũrũri na thirikari ya bũrũri wa Venezuela nĩ yanĩrĩire watho wa wĩhoge kũrũmĩrĩra mogwati marĩa maumanĩte na mĩtino ĩrĩa ya gĩthingithia ĩrĩa ĩragũmĩire mĩciĩ mĩnene ya bũrũri ũcio. Nĩ mĩtino ĩcũngĩrĩire hathara ikuũ cia andũ 235 gũkũ angĩ makĩria ma 500 makĩhonokio marĩ muoyo. Mũciĩ mũnene wa Caracas na mũciĩ wa gĩcũa-inĩ wa La Guaira nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũragũmĩirwo mũno nĩ mogwati macio. Ataaramu kuma bũrũri-inĩ wa Amerika maroiga gĩthingithia kĩa mbere kĩrarĩ na ũritũ wa 7.2 na sekondi nini thutha wakĩo kũhanĩka kĩrarũmĩrĩrwo nĩ kĩngĩ kĩritaritũ makĩria kĩa ũritũ wa 7.5 na mĩtino ĩrahanĩkire ũtukũ wa kũroka gũkĩa mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa aingĩ maratindĩte mĩciĩ kuona kũrarĩ thigũkũ ya kĩbũrũri. Mũtongoria wa bũrũri ũcio mũtumia ti Delcy Rodriguez anĩrĩire watho wa wĩhũge gũkũ agĩcakaya na bamĩrĩ iria irakuĩrĩirwo nĩ endwa ao na kwĩranĩra mĩhang'o ya ũhonokania no irathiĩ na mbere. Riboti yetu hingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra mohoro na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na waina-inĩ wa Kamũkwa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ tuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukuge iharo-ini tunaretha kimarathi na mbere na kwigarika thiini wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Kocha wa Nyarari Harambee Starlets Beldino Demba ni arĩkĩtie kwanĩrĩra timu ya athaki 29 arĩa magathaka mbĩtĩka cia AFCON mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Morocco. Mbĩtĩka icio igathakwo kuma tarĩki 26 mweri wa Mũgwanja nginya tarĩki 16 mweri wa Kanana. Timu ĩno ĩgĩkuua athaki arĩa marĩ na ũmenyeru hamwe na arĩa mareyũkĩrĩria arĩa hamwe na athaki a Trinity Starlet, Lilian Adhiambo na Elizabeth Muteshi. Kenya igathaka na Morocco tarĩki 26 mweri wa Mũgwanja, icoke thake na Senegal tarĩki 30 mweri ũcio, na kũrekereria na Algeria thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩkundi kĩa A tarĩki 3 mweri wa Kanana. Igoti nene nĩrĩrutĩte watho wa ihinda wa kũrũgamia gũkinyanĩrio kwa watho wa kũrũgamia mũikarĩri gĩtĩ wa Gor Mahia Ambrose Rachia na ũrĩa wathĩtwo kũrũgama wĩra wake akĩrĩkana kwaga gũkinyanĩria mĩtaratara ya bata kĩrabu-inĩ kĩu. Rachia araikire ihoya rĩa gĩgatiba akĩregana na itua rĩa kũmũgirĩrĩria gũthiĩ na mbere kũrũgamĩra kĩrabu kĩu. Cira wake ũkĩgwetwo tarĩki 15 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Mwandĩki mũnene wa irabu cia Kenya Police na Nyarari cia Kenya Police Bullets Chris Oguso augĩte marĩ na matanya manene kĩmera-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2023-2027 akiuga marenda kũhiũkia ũhotani wa ligi nene ya arũme na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ Nyarari cia Police Bullets ithanyĩtwo gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CAF Champions League mwena wa airĩtu. Lakini kwa msimu unaokuja, kwa maana tutakuwa tunashiriki katika mchezo wote wa CAF, tutakuwa na wakati mwingi ili concentrate na kuchallenge Gor Mahia for the title, FKF Premier League title msimu unaokuja. Na ndoto yetu imekuwa kwa jumla kwamba tuweze kuwakilisha Kenya katika CAF Women Champions League. Na kufikia hapo lazima mwanzo tuende Rwanda kuweza kushiriki katika mtananga wa Sekafa tournament, tuweze kuishinda ndio tupate ile tikiti ya kwenda kuwakilisha ukanda huu wa Sekafa kwenye Women's Champions League. Ihinda-inĩ rĩu Oguso no hithũrĩte marĩ ihenya-inĩ rĩa kwandĩkithia athaki erũ thĩinĩ wa kĩrabu kĩu arĩtanjire moya gũkĩnora mbere ya kĩmera gĩũkĩte. Kwa upande wa Police FC tulikuwa tumeweka tuweze kushinda at least taji moja kama ni ligi kuu taifa ama ni FKF Cup, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufikia viwango hivyo na tukapoteza katika finali dhidi ya Tusker. Tumeweza kukaa chini tukiongeza na mwenyekiti wetu Mzee Nyale Munga tuweze kuangalia makosa yalitokea wapi, na tumeita kocha wetu na fundi lake la bench waje tujadiliane tuone kwamba katika timu hii tutaweza kuongeza nguvu katika sehemu gani ya uchezaji. Na tukimurika mbĩtĩka cia World Cup thĩinĩ wa Group F, Netherlands ĩrainũkirie ũhotani thutha wa kũrumia Tunisia na bao 3-1. Tunisia magĩikio nja wa ngucanio icio thutha wa kũhotwo mbĩtĩka ciao 3. Netherlands rĩu magĩcemania na Morocco ikĩrekanĩria timu 32 ngũthi. Ihinda-inĩ rĩu Japan na Sweden maraumire draw ya bao 1-1. Draw ĩrĩa ĩraikirie timu icio ikĩrekanĩria timu 32 njorua, Japan magĩthaka na Brazil. Shabiki Sport. Ni game gani ambayo imekufurahisha saa hii kwa World Cup? Game zote za Argentina zimenifurahisha. Wasema hata wewe ni goti yako ni Messi? Messi paka kesho bro. Huyu mwingine goti matata. Goti matata kwa nini? Ifagesi. Si alifunga 2? Bahati mbaya. Mbona uko hivyo? Si hata niko hivyo. Kwanza amefunga timu gani? Uzbekistan. Timu imekuja saa hii. Mbona DRC ile yashindwa? Wanasema amefunga World Cup 5 zikifuatana. Sita by the way. Sawa, amefunga, ameshinda nini? Niko vipi bro, na nasema kweli? Sawa mzee. Game gani ambayo imekufurahisha so far? Sijaangalia. Hata game moja? Usingizi. Ngoja, hata game moja hujana wote. Majukumu baba, majukumu. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Hagaria Metaboinĩ ya Inooro FM. mathaa uramenyithio ni Inooro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM _official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM.
Inoro. Mushie watu ginotana. Inoro. Inoro. Makerumo Kenya wao Roero wa Ewa Sonyiro Origero wa Nyamuru wa All Pajeta Weru wa Muthaka wa Doldol Naru wa Kinaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Okinya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga One People, One County, One Destiny No guothe wathikiriria No gemishia Inoro FM Wasomora ke mindo jora neke na wakonja megotha yaku yothio na wakora maitho waimbia miromo muhiki waku ndamuinia ndasi kainda mwikatea sokia ke mindo jora mwana ke gutiri undu njikite sokia ke mindo jora mwana ke gutiri undu njikite Gokone pateine gutiuranagio Narora wakwarainio ni Kamau Wakamau maraina na Njuguna Muhiki waku ndamuinia ndacindi na muhura kisi Cokia kimindo Jora mwana ke gutiri undu njikite Cokia kimindo Jora mwana ke gutiri undu njikite Wakukorwo ningo mwendaga Hindere ogukomete giti-ini Githire nake ndongiamuona ringi Ndiramwenda Ona keine wiki ndamukipa misi Tiga gutheca Ndamurie wigue gutiri undu ndamwira Tiga gutheca Ndamurie wigue gutiri undu ndamwira Donge ota we muriu uratogogo gaita njohi ciene taroro ria utahikiire thuti yaku na guthuguma iwe thugumeire gutiri undu ngihota tiga gutheca ndamurie wigue gutiri undu ndamwira tiga gutheca ndamurie wigue gutiri undu ndamwira Muhiki waku ni muthako wega na kwihumba ni ehumbite wega no ndari na mwene na ndari utheri coka toro ninie muhiki ni egugwita muinuke tiga inegene niukunyararwo no hetwo gitio tiga inegene niukunyararwo no hetwo gitio Thukio hiki igongona riri ritetwo andu othe narora nyakenyua maraino hega coka giti-ini manyua wario ndugaitio kionoria tiga inegene niukunyararwo no hetwo gitio tiga inegene niukunyararwo no hetwo gitio Wasomora ke mindo jora neke na wakonja megutha yaku yothio na wakora maitho waimbia miromo muhiki waku ndamuinia ndasi kainda mwikatea
cokia kĩmindo ndora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte cokia kĩmindo ndora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Nĩ thaa 3:31 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Waigua rwaruruma ũguo kamenya nĩ kwa mũgithi. Hihi wĩikaire atĩa, maũndũ maku nĩ mega? Gũkũ nĩ kwega mũno, nĩ kwa Inoro FM, ceceni yaku nawe ĩtagwo Friday. Ĩni na ũmũthĩ gũkĩrĩ Friday, maũndũ makĩrĩ maingĩ maya twĩna mo haha, na nĩ ngũcũthagĩrĩria ngakĩrora ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ andĩki a mohoro kũrĩ maratharĩkĩirwo nĩ maabitha borithi, na marakorwo makĩmũrĩkana na mũborithi ũcio nginya ndagĩka ya mũico kũrĩa mararagia na OCPD nĩgetha ahote gũkorwo kana akĩhoya kũrekerwo kana akĩhoya ũrekeri, nĩ tondũ mũthigari ũcio nĩ aragonekanire agĩtindĩka andĩki a mohoro na andĩki a mohoro makamwĩra rĩu rĩ, we ũratũtindĩka, we ũratũhũra, na ithuĩ tũteithanagia na inyuĩ, ũngĩkorwo ũgĩka gĩko ta kĩu atĩa? Ũhoro ũcio nĩ ũrakĩrehire gĩthĩna kĩingĩ. Nĩtũronire nginya mũndũ wĩna thĩna kana mũndũ wĩna mathĩna, tugaga andũ arĩa metagwo mũndũ wĩna disability akĩoywo agaikanio kĩrori-inĩ, ndarĩ na mũcinga, ndarĩ na thimbo, otiga mĩtĩ ĩyo yake ya gũthiĩ, na ũkarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ũkarigwo maabitha borithi marakara maya menamo nĩ manako, nĩ marakara makuma kũrĩ anene ao, nĩ marakara ma kwaga kũrĩhwo mbeca, kana nĩ marakara ma andũ aya mararũngana tondũ nĩ mokaga gũthũkia bũrũri. Nĩ kĩũria kĩega, nĩkĩo ndikarire ngĩririkanagia mũthikĩrĩria atĩ Muthuri ti Inspector General wa borithi no nginya eherie kabica kau koru kegiĩ maabitha borithi atĩ nĩ makoragwo makĩnyitanĩra na andũ arĩa megwĩtwo mĩkora, manyitanĩra na mĩkora magakorwo makĩhũra andũ. Tarekenjeri na mũndũ wĩtagwo Simon Ngure nĩgetha twĩre horo wĩgiĩ njohi kũrĩa mwena wa Nyandarua County, tondũ tũkwĩrire ũmũthĩ nĩ nyingĩ njohi na nĩ ngũkwĩrĩte ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũtirathiĩ wega. Ndagũthaitha kabande kiume kĩndũ ndũkanjuke kwĩ watĩrĩ mũnyeni, nĩwatuona tũkĩaria na mũthoni tondũ wamwĩra niĩ ndiũĩ gũkorwo kũ, nĩ maithori na inegene hwaĩ-inĩ ndũkamumbũrĩre, ndũkamwĩre kabande kiume kĩndũ ukamwere ici tuonetwo nake tũrũgamĩte handũ atĩrĩ agĩũka ahana rũrĩrĩmbĩ, mũthoni akĩũra gĩtonyera mbembe-inĩ, kĩratũ gĩake gĩgĩtigwo hau ndĩ, na niĩ ngĩmuohera na ngĩhitha handũ nĩkĩo ngũmũreheire, ndũkamwĩre kabande kiume kĩndũ, ndũkamwĩre ici ndathomeirwo hakuhĩ ndutwo ritho, ĩkĩita ngĩenda watĩrĩ akĩmenya ici, ingĩangamuona na mũkago ũcio waku, mũthenya ũcio nĩ mũkameria ngwĩre. Etagwo Salim Junior, mũrũ wa maitũ athiĩ na kũrĩguo nake ũgwĩtwo Ngure. Masema shikilia bwana, wewe umeenda? Nĩndĩrakũigua Jeff. Wĩ hau? Kũragĩthiĩ atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ngũhũre na WhatsApp ĩno yaku ndĩraiguĩka wega. Wĩna WhatsApp? Hũra na WhatsApp. Ke ngũhũre na WhatsApp ĩyo ndaiguĩka nĩenda kũrehe matharau kidogo. Nĩ thaa 3:35 reke twarie na mũthuri ũgwĩtwo Simon Ngure nĩgetha twĩre kũrĩa kũragĩthiĩ atĩa, tondũ anga njohi nĩ ingĩhire mũno
he ndaigua iretwo ndiu kana iretwo gotora kana iretwo atia iragotora kugotora tene. Hello. Simoni. Yes, Jeff. Kuhana atia? Wega fiyo. Riu hey ndaiguire wikite ruganoi. Ruramakia muno niki Nyandarua yaku ndu uguo na ndaiguire governor akinegena uhoro wigie njohi ati kwina ndu maruma na guku Kiambu na ma pro box. Neguthiete uguo kwe njohi irendio kuu iretio iretwo Gathuri Ngui. Kai. Oro cio rirathekia muno. Na rĩngĩ iretwo Kĩgotoro. Ati Kĩgotoro? Ehe. Kũratuĩka njohi ĩrauma kaunti ya Kiambu. Na so far mwena wa South Kinangop nĩcũngĩrĩire ikuũ cia imwana kĩndũ mũgwanja. What do you mean? Mũgwanja. Na gũkũ mwena wa engineer nakuo gũtiagĩte andũ ta atatũ makuĩte. Na ona nĩkũrana mũthenya wa iyo nĩkwarĩ na mũcemanio wa mbao na cinemekĩtwo nĩ andũ a public health na national administration hamwe na kĩrĩa management ya municipality ya engineer. Tondũ njohi ĩyo wathi kĩrabu ndũramĩkora. Nĩ ta sorry nĩ ta andũ marathiĩ kamamo-inĩ kenderio hau. Nona rĩu mbao naci makaburemwo ĩroka ĩrendio tarĩ gũthimwo ndĩraigua ĩrambĩrĩria ciringi 20. Na rĩu mbao naci hĩndĩ ĩyo nĩmakĩrithirire makiuga no nĩmekĩte investigation yao na makamenya ĩrarehwo nĩ pro box igĩrĩ kuma kaunti ya Kiambu. So magĩkĩrwo mateithanie na thirikari nĩgetha gũkĩmenyeke ciũkaga thaa cigana na kũrĩa ĩrenderio ũguo. No andũ nĩmanyuire biũ kwanja nginya airĩtu. Ai, airĩtu nĩmarakunda nyamũ? Mamenyuĩte mũno. Ngai, ala na airĩtu amarika marĩkũ ũguo? Around the 30s, 20 something. What do you mean? Makarokaga kuria andu manyuaga njohi irabu-ini? Maranyua kunyua. Ne maranyua fiu. Na wamorio tondu ni gukiaria nao ta mwandiki wa mohoro marauga thina ni ki ni starehe ni mathina maingihite kana kurathi atia? Aingĩ ũkũigua nĩ marauga nĩ mathĩna no warora no ũkarora rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arokire kĩbarũa no rĩu gũkũ wĩra andũ ibarũa mũndũ mathiaga rũcinĩ tene. Ũgakora rĩu ngorwo nĩ ta mwanake ũgakora rĩngĩ nĩ atumire waru. By thaa ithano mũndũ ũcio ena mbia. Rĩu handũ hathio na ũrĩa mũndũ athiaga ũkona rĩngĩ gĩcagi mũndũ aumĩra athia arĩa kamũtwe ka mbũri handũ ũcio nĩ direct kĩrabu arĩkia kũnengerwo ciake nĩ gũthiĩ kĩrabu ambia kunde. Marakunda gũkunda. Marakunda gũkunda rĩu na one of the items ĩrĩa ĩrarereirio nĩ mathaa. Tondũ ũrakora rĩngĩ ũgakora irabu nyingĩ nĩ hinge na mbere no wagũthagũtha na thutha no nginya ũhingũrĩrwo. Rĩu nĩ marerirwo mathaa ũhoro wa mathaa ta rĩu ona nĩ county government nĩ ĩrahingire irabu igĩrĩ harĩa mwena wa Kangũĩ na andũ etagwo Kanyagia nĩ harahingirwo kĩmwe na marakanjĩrwo license. So I think mangĩthiĩ na trend ĩyo rĩ wahota gũthiĩ ũguo gũcenjia no andũ nĩ manyuire biũ. Na njohi ĩno ĩnyuagwo nĩ mbeũ njĩthĩ? Nĩ mbeũ njĩthĩ kũndũ njĩrĩga kuona rĩngĩ ũkona rĩngĩ andũ manyuĩte hwaĩ-inĩ athuri nĩ ngũrika no nĩona nĩ gĩtiribũ gĩkĩ gĩa campaign. Kũu na kũndũ mbeca nĩ ikĩrĩ nyingĩ. Kũu nĩ gũkora athuri manyuĩte piũ na kuo makagwo nginya mũtaro kahwaĩ-inĩ.
na county government ona gikihingaga githitio ikoragwo ina committee kana niwe ikoragwo iri na committee ya gwithurima ni amaraheo marwa ma kwendia njohi na magakiendia njohi ona ni maraburemirwo ni undu wa kindu kimwe ni merega gwika inspection ya irabu ciothe yes kindu ta 2 months ago no up to now kwena irabu nyingi muno itahetwo license tondu wari hari matiheanaga license ona meka inspection matiheanaga license immediately ona riu kawindo magakirite kawindo ka mundu akauga ndena receipt ni ndihite no muthigari athie ona ngone kunyita nake ro nie ni ndihite njetereire license riu ni marakirirwo at least mweka inspection mutiga mugeterera ringi ta wiki imwe mugagicoka mukaheana license iria mutarahe mugakiuga nigetha gokakimenyeka icio ni cia imo andu agukite kawindo kau na no akimenya Nyandarua niyo yari ya mbere gukihitukia watho wigie njohi niyo yari the first county government thiini wa Mount Kenya na riu tajira nigi tondu njohi oe gwikorwo iri okuo njohi ci tungitigana atia nacio tigugitiga biu tondu tugaga andu matige biu magacoka makauga mena mathina ma ku withdraw wathikiriria ataramu tondu na kuni gukira ataramu ingi marauga ni kihonia kia njohi ici niki kana tungitigana na njohi ici atia gwiciria I think haria akinyete Jeff gwiciria no kaundu ka mundu ga gwitikira from within tondu riu warora ngone ta guku wira ni uko wi muingi piu Nyandarua wira ni muingi mundu wa kwenda kuruta wira ni akuruta wira na nikio tataru na ta thaa ici ona karauriria uria kwena campaign nyingi riu aiki ona arakora mundu ndarathi aria marathi ya gibarua urakora mundu ndarathi gibarua ni aramenya ni nguthie micemanio itatu ya campaign nego no nginya ndarie kindu ngigiri kana ithatu aya nguthie micemanio itatu ne ngiri ithatu muthuri ndona ni unyihitie haya ndeo ni unyihitie tondu riu ri ko ni ukuma odie no gathie ri gibarua guthie urarie 350 kana matano ri ona ngithie ibarua nyingi ri ukona riu mutumia areka ithabu kana muiritu akona kabathiite kiri ari guo kabathiite campaign ari guo kabathie ndinde na kuu ngiororana ni nguona makwa matano kana ngiri okorwo ni anake ari urakora ni waru igitumagwo kuma thinacara 11 na kuu baetha inya guku anake makoma ungiona mundu urota kario handu akomete ri ai gamfuti ungemuikia guoko hau uguo ndungiaga mbia basi makoragwo mena mbia uguo ni change no mundu etikirire gucenjia we mwenye uthi gwiciria kigwatio kiu kia muno ri guku Nyandarua no kiaga gukorwo ki applicable guku wira ni muingi muno mundu wa kwenda kuruta wira no arute okay tukiaria we ni tukiaraniria na wakinyona ndagitari uria wetagwo ndagitari munene no aturaga ndagitari munene uria wakwa ngothi ari okuo no mothe tukiri ona mugeni mothe naigua mwina mundu gwitwo ni Shirishiri mothe twina mugeni turambiriria kuria Kinangofu turonji barabara hau ya kuma Rwanyambo guthunguka uguo nginya Kinamba nirega ku advertise na tugethie pre-site visit igicoka kiri advertise ringi uguo ciana hindi riu wikirora kuma hau hari barabara ĩrĩa ĩgĩtũrĩte ĩkĩte campaign karau ĩtagwo Kanyerere Ngũrika gũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Nyaitũga gutoka Kanyerere Nyaitũga Ithagani Ngũrika rĩu nĩ aroka kũronchi kuma hau no arĩthiĩ nginya Ndaragũ ũmũthĩ ũyũ haya chini ya miezi 6
mukire mo to etinda nako na ira mutirake na andu ingi Tuesday mwatindite nao Tuesday nä må ndå ogwätwo Kabogo warä kå na no kwarä na må PS wa social services Windows Day na no kwarä na kwa iganjo må ciä nä kwarä na å rä a marä kå andå magwätwo Sabina Chege no marä na Windows Day kå kugu kwa araheirwo wira wa development araheirwo advisor wa president wa maundu ma development nake no ake hostete andu kuu okay he ithu tu ku host ore muthuri tondu ndo akaiguika kuu kwina mitaratara miega muno every now and then nini aingira ke tuma welcome niguo andu marauga ndiramakire muthenya umwe njiritwo ni muthuri murata wakwa wana kuu wa family ati hari mutongoria orokite kuu arera andu marerainia maguthe ngiri aracoka ngwiciria thuri marakiuga nyamu ni mukondo moja ati arametire ciugo ona tutangihota kugweta haha ni tondu uria ararakitwo kwarä iyo ngwiciria nake gabeti karä kahå no nake nä akionire karaå andå nä marathi mongererekete mbei tondu ũrathiĩ ũguo kwambĩrĩria na matatũ gwĩthiĩ matano ngiri rĩu makinyĩte kĩndũ igĩrĩ kũmarĩria nĩ ngiri igĩrĩ anyway we tũrorera kũrathi na kũu na mbere nĩ tũgwetha atongoria acio nĩgetha magĩtwĩre nĩkĩ kũrathi na mbere kũrĩa kana tũhota gũgoka kũu kĩrĩrĩmbĩ mweri 5 Ngai atũkinyanĩria. Asante. Thank you very much. Ucio nĩ mũndũ wĩtagwo Simon Igure aranjĩra kũrĩa Olkalao nĩ kwega biũ. Na nĩtũrarĩ na mheshimiwa wĩ haha mũrata wakwa na arakĩnjĩra kwao rĩu nĩ wĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ wĩra na kũhingia ciĩranĩro. Thaa 3:48 ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Aikaria Gatero nginya Gitero Gatarakwa nginya Mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Murimi mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa ha Excellency Governor Susan Kihika nĩ ongereire ihinda rĩa wĩva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩva ĩno ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Ngwetereire kumo hĩndĩ ĩrĩa wathire rũraya rĩrĩa wacoka ndoka gũkũgeithio kanjĩta citipĩtio koiga ndũkwenda ngoma ngũkũhoera Ngai ngũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ njua-inĩ kana rimbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa
tũiguanaga nĩkũrĩ tũngĩtũtangĩnyua njohi ona nyũkwa ti mũthomu na nĩagũthomithirie ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo nyenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa wendo wakwa ndigũkwĩringĩrĩria nĩngwetha wakwa mũgunyũ kuotanie ũrĩa tuaga kahũa kwĩna imeti Ngai ndarumirio tonga hana mũbira ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa wendwa wakwa gĩtongana mũthĩni ona mũici hamwe na mũrogi na mumuoneire hamwe na mũgũrũki ithuothe tũrĩ a Ngai ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa ndaririkana rĩrĩa wanyendaga gĩthomo gĩkĩ ndotaga gũthoma rĩrĩa wanyita marũa ngũtũmĩire wonagia cukuru ng'imo kiugaga ndĩ kĩndũ waku ngũkũhoera Ngai gũteithie na nĩandeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciawa ndaririkana rĩrĩa wanyendaga gĩthomo gĩkĩ ndotaga gũthoma rĩrĩa wanyita marũa ngũtũmĩire wonagia cukuru ng'imo kiugaga ndĩ kĩndũ waku ngũkũhoera Ngai agũteithie na ndeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana limbo kenero kana iherero tondũ twĩ ciũmbe ciake Tumwitaga Salim Junior madaraka mawe do rini tune Pius Kĩhingo Nyambura na Pius handũ agũragĩra gacai harĩa hawaweru harĩa etagwo Awesome Cross Butchery ndirĩgĩte gũthiĩ kũrĩa gĩthambutha tũrĩaga hau mũndũ agakoma taenda hapo siku moja. Pius Kĩhingo Nyambura rwĩmbo rwega rwa tũkinyĩria thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 5 na ũmũthĩ twĩna DJ Ranjos nĩ mũkinyu karibu sana. Thank you. Kwa rotia. Tena huru. Yes, kwa salama. Pole sana. Thank you. Shoshuru muhurukirie. Ira.
na umuthe ndakiuga ngeingire matura muramuhurukirie ko kundu gwetagwo Waithaka. Ha Waithaka. Ani oyo Waithaka? Waithaka ndigekuwa tutiagithianga kanitha haria Gacui. Iro ni handu hetagwo Ruthimitu. Ruthimitu ndi hoi. Ni njui Kirigo. Kou ndaguriti ri. Tugirite nyama muno mayanko. Ru ni matura macio. Turari kou yesterday. Na turakiaria na Wakarende. Ira around 7 PM ngeinuka. Okay. Ndaramero muthe ni ngukiroka tukiringe kawaida. Kawaida. Na ndiramenya ngwiciana maraugire magome goti mundu ukinyite mena muruno uria wake. Ndametha parking. Ndametha. No mundu no itonga ikugia ngari ni ciarangagirwo. Riu mundu yugaga leo sina haraka juu. I'll just drive. Yes. Gatoki mwete na karibu sana. Thank you muno. Ndiramenya uria utubangeire. Umuthe no kawaida, umuthe tukwabi na gospel, tugicokie maombi kwa tugicokie ne ngatho. Tobie Friday etagwo in a style and fashion. Ogekaga ma setup makwa omdogo haha uguo magikinya ri sini muziki juu ukoro we fagite ukoro de fagite atiri udoge magore de set atiri udoge na ndakira nigukuona na once again pole sana asanti na shosho akihurukio horo tondu ithuĩ nĩ tugathie wendaga he mundu ranjirire atiriri ni njira ito ithuothe by the way tutikamake acha tondu ni hinde rake turirakinyire otherwise ni njia yetu sote kabisa na kila kitu itakuwa sawa. Thank you very much. Asante sana muthikiriria ri ucio ni mundu etagwo Ranjos, DJ Ranjos, mugokora mugitwarana hamwe nake mena we mwega. Hello bosi. Kuragithia atia munene? Ni kwega. Ndikira tondu ndagikuona na ni uraroria muno. Ni uraroria muno. Uroritie ko ndaigua andu makio no kuhura andu marahurira. Marauga atia? The Commandes family here. Mwena your brother oyo gwitwo etagwo atia? Brother oyo waku ti oyo winaga. Brother oyo waku huraga ngita etagwo atia? Odonge. Odonge agiete nyarirete. No ne tugiukite wega. Kabisa. Ni kimundu kiega. By the way behind the scene tigano no kire by the way ona behind the scene akoragwo uguo. Sege. No mwire riu maundu macio na kone acting ri. Riu ni arigite kuhe report andu ari uba. Amahete report muno. Mwire atiriri opinion ciake ikaikaraga nacio. Tafuta utapata, bisha utafunguliwa, asema Bwana. Yeye ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Haye, bisha utafunguliwa, omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa, asema Bwana. Yeye ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Bisha utafunguliwa. Yeye ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Bisha utafunguliwa. Yeye ni mwaminifu, ameshasema nafanya. Bisha utafunguliwa. Usikate tamaa. Mungu ameshasema bisha usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu, ameshasema bisha etagwo Dr. Sarah K
roboro tukinyiria wega thainya cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhe ni muhia wa maina jitagwo Jeff Kuria riu kuma haha Friday Saturday gakinya guku o muthenya wa Sunday thiini wa Kirebe Keinoro tucoke ngai atuteithie tuturithanie nawe kiumia kiu gigi gukorwo gigiuka tukiingira mweri mweru mweri wa mugwanja thainya rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 na ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ hinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ matikanoge makĩhũranĩra ihoto ciao hamwe na gũthingata kũgĩa na mwathanĩre mwega gũkũ Kenya. Mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩyo Kanoni Chris Kinyanjui aroiga kanitha nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrũgama na Kenya magĩtie ihoto ciao. Oho nĩ orĩtie thirikari ĩigĩrĩrĩke na njĩra ya kũng'ethanĩra na ikundi cia mĩhũni kana nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ. Aheanĩire ũhoro ũyũ Kiambu ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũringana na mwandĩki munene wa kanjũ ya makanitha NCCK Canon Chris Kinyanjui, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhe arĩa makuire hĩndĩ ya mũrũrũngano mĩaka 2 mĩthiru kĩhoto mbere ya marĩhĩtwo, na oho kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrekereirie kũrĩha arĩa makuire gĩthamio kuma kũrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na kũnengerwo komisheni ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ. Nĩ tũroria thirikari mbeca ici interior ciĩkĩrwo thĩinĩ wa Kenya National Human Rights Commission nĩgetha ona andũ arĩa marĩhwo na kĩhoto. Nĩ tũrauga mbeca ici itikahũthĩrwo kũhinga andũ maitho kana gũtũma kĩhoto gĩikio under the carpet kana kĩriganĩre. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya makanitha ndagĩtarĩ Elia Sagora akiuga kanitha ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra andũ anyinyi kũhũranĩra ihoto ciao na kanitha ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũkira Kenya makĩhatĩrĩrio. We commend you for rising up to save and to serve your generation. Go ahead and create for yourself the Kenya that you want to live in, being assured that the church will always stand with you. The church will always stand beside you. Harĩ ũhũthĩri wa nyanake, kanitha ĩkĩenda thirikari gũtacũkĩria makinya atongoria arĩa mararĩha na kũhũthĩra nyanake ici nĩguo gũthũkia mĩcemanio na borithi kwĩyeherania kaimana hamwe na nyanake ici, kuona nĩ irahaka rũhonge rwa ũgitĩri rũrua rũrĩa rũratũma Kenya kwaga mwĩhoko na ũtungata waruo. No nginya thirikari ĩnyite andũ aya me thĩinĩ wayo, tondũ rĩu nĩ kuonania atĩ nyanake ici irarutĩra thirikari wĩra na kĩu nĩ kĩndũ tũtangĩenda kuona ũmũthĩ kana rũciũ ona kana mwaka ũyũ ũngĩtũrorete. Kanjũ ĩno yarĩtie hĩndĩ ya kũrugũria na kũrekereria ũthuthuria ũrĩa marekaga wa ũrĩa mbeca cia ateti cithaĩtie na kuna moko etĩkia na ũrĩa ateti mathahĩtie kĩgongona makĩenda kwĩyaka kĩũteti. Nĩ matũmaga ashirika kana arĩa marũmagĩra kanitha ĩyo handũ ha kũruta mbeca ũrĩa mararutaga mbere makanyitia, na tũrona makanitha mamwe kũringana na ripoti ĩno atĩ ona nĩ marathiĩ makera mũtungatĩri mbeca icio ũraneirwo ona ithuĩ tũgaire, kana ona ũrĩa waheo ũkauga ĩhĩ ũrahetwo ũtũhe 10,000 ũratũheire 5 nĩkĩ. Gũkagĩa ngarari na gũkagĩa mbara makanitha-inĩ maitũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nakuo Embu ateti nĩ marutĩtwo mahĩtia nĩ ahunjia nĩ ũndũ wa kũhũthagĩra magongona ma mathiko kũhũra ũteti wa kambeini cia ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka.
wa 2027. Mũhunjia wa kanitha wa Ngirikani Lucy Wanjiku oigĩte mũtugo ũcio nĩ wa kwagĩra itĩo bamĩrĩ iria itigĩtwo nĩ endwa ao ona ningĩ mũingĩ. Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũyũ. Nĩ mũkana ũrutĩtwo nĩ mũvunjia Lucy Wanjiku wa kanitha wa ACK Kathũngũri bingo ya mathiko ma Njerũ Kĩraci na ũrĩa ũrarĩ mwenegĩti wa gĩkundi gĩa kwa ivoto cia mwena wa Kabici na kũrĩa kwa akũmĩte ateti nĩ ũndũ wa ũkwama gĩtũmĩra mathiko na macakaya kũvenia mwĩngĩ na mbere ya atungatĩri. Mũtungatĩri ũyũ nĩ kuonania mũku yake ya mũtugo ũyũ wa atongoria ateti arĩa marekinyĩtie mathiko ni mamo wa mũteti agatĩrĩ wa ndagĩka ciake gũkũ akiuga ateti maĩ na mĩtugo mĩcoku ya gwetagĩra kwa magikwa ni gutumira mathiko maeta njukua cia kampeni. Ngoja mfiwe tena kuitishwa kura. Unajua kitambo tukilelewa that people have to wait for our people to die to come and ask for kura. What happened? Kenya ilipotea njia wapi? Nyinyi ndio mlitupa njia ya Kenya, mukapeleka wa Kenya Rivatana. Sasa wanaogelea wapi? Indian Ocean. Tunaogelea. Mũtungatĩri wa njĩra ya ugateti nĩo kĩambĩrĩria kĩa mathĩna marĩa maragũmĩra Akenya kuona matindĩkĩtwo nĩ ngarama ya ũtũũro nĩ ũndũ wa cianĩro icio matarakwa makĩvingia. What we are saying is this. Please, Kenyans, we are a problem to our own problems. Don't entertain this so many politics. Wacha mkubwa. Sio watu wamesoma, wengine ni doctors, wengine ni professor. Wacha watuonyeshe masomo yao. Na kuitisha tu kura na maneno gapi? Sasa si tunaanza na aspiring, si ndio? Ndiye mwenyekiti aongea. No watu wanakuona hai wa ũguo nĩ ũravecanire kamweke kũrĩ ateti no atĩ akĩmatarĩra ndagĩka. Seneta wa Embu Alexander Mwandigi akiuga ngai wake nĩ ũkũvũra kĩama nĩguo kwake thurwo tena lia kairi. Hapo ikifika 2027 ule Mungu wa Abraham, wa Isaka, wa Yakobo ambaye aliwezesha mimi kuwa seneta, tukifika wakati huo mimi najua Mungu atafanya miujiza yake. Ateti aria enge marekinyĩtie mathiko ori mama nĩ vamwe na Pithon Mushoki ũrĩa wa MC wa Mumenje Newton Kariuki na MC wa Kithukio Mori Nyaga nao maina wa kuga tondu mbĩtagwo Musoki na Musoki nĩ mũndũ wa gũthiĩ na gũcoka na soka 2027 nĩ mũkanyitĩrĩra okete ta former MCA nĩ tondũ kũheana ndiciara aregete kwandĩkwa kansora nĩ kĩbarĩ ahe kansora mĩaka 15 nani nĩrathurĩtwo mĩaka 15 3 terms na kĩathurĩtwo 3 times as a kansora mundu ũrakwa device ndũgekerecia Salvaro ndũgae gũgakua rũciũ. Ngiripotera kuma kaũntĩ ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Ndwiga. Riboti ĩno ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa 4 na ĩrahĩtũkia oro ndagĩka 7. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra harĩa ũgũkorwo rĩcikĩrĩkia kwĩhanda thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njũgũna, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.